weza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, Rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Aikaria Gathega, nginya Mũthega, Gakũrwe nginya Mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Bũrũri gĩkũndũ respect kũtũ ndari. Ũcio ti bũrũri. In fact nako gũgũaga. Tondũ one, gwĩ kĩndũ gĩtaga sovereignty ya bũrũri. Kera. Na nĩkĩo devolution yokire. Nĩguo nangĩkorwo we ũkoragwo wĩ Mũrang'a, wĩ Nyĩrĩ, wĩ Naikuru, wĩ kũrĩa kũngĩ guothe. Tondũ mathoko rĩu nĩ moka-rĩ. Ũrĩa mũndũ wothe arĩkagia kauga reke thiĩ Nairobi ngethe indo rĩu ciĩ matũũra-inĩ. Tũkeraga marĩa matinda makĩhanĩka bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Tũkamathagumia nĩguo tũmahinyie, nĩguo tũtaũkĩrwo nĩmo na kinyi. Kwĩragwo atĩ na gĩkũyũ kĩega karagũthwo nĩko koĩ ũrĩa karĩgita nĩko koĩ ũrĩa karĩgita na harĩa ikagia tiho ikaga Tiho ĩgũaga. reke tũnyitithanie bũrũri na bũrũri ũtũragio nĩ thayũ. Kera ũkĩreherwo nĩ Jeff Mũga wa Waithĩra. Shesheni hakuhe nawe.
aya rwimbo rwega muno rwa Jane Lea atumia mwibere na wikuigwa rwimbo rwo kamenya umuthi ona itegutinda ngiutariria andu aria ndi nao studio kana ageni akwa muthenya wa umuthi ni atumia na muthenya wa umuthi turamurika uhoro wigie utongoria wa atumia guku bururi-ini tabarira-ini ya Kera. Tuona korona atongoria aingi atumia manatiga mark nene muno thiini wa utongoria wa bururi uyu ni ukuririkana andu ta Wangari Maathai tuli na mutongoria ta wa kiama gia PLP Mathakaro wa Charity Ngilu Beth Mugo, just to mention but a few. Atongoria aingi muno manakorwo mamikite mark nene muno thiini wa utongoria wa bururi uyu na to uguo tu ihinda-ini ritu na magavana maigana ona mathuritwo kurugamira county itiganite atumia twina anu wa iguru wa kure county ya Kirinyaga Susan Kihika Naikuru, Cecily Mbarire Embu, Fatuma Achani wa kure county ya Kwale, Wavinya Ndeti wa Machakos na mutumia wiraga kwa hagoro kure Meru Kawira Mwangaza. Mari atumia mugwanja ara mathurirwo 2022 uguo iyo ti achievement nini orona hanini na toguo tu Chief Justice kana mucirithania munene guku bururi-ini ni mutumia Martha Koome, Attorney General munene wa watho Dorcas Oduor na mutumia, Auditor General kana muthurimi wa mathabu ma muingi no mutumia Nancy Gathungu na Controller of Budget kana muthurimi wa budget ni mutumia Margaret Nyakango. Acio no amwe a atumia ara makoretwo makinyita itemi nene hari utongoria wa bururi uyu na nikio njugaga utongoria wa atumia ni ubatio huhiririo manyitwo baru masapoti kuragwo rabatarania nigetha tugie na atumia aingi orona makiria ni tondu ni ukumenya ona tutiri tuhota kuhingia watho wa 2/3 gender rule ona thengia gukorwo ati gatiba ni yaheanire itura 47 cia atumia iria itangihuranirwo ni arume. Ukoraga atumia thiini wa nyumba cia iciriro kana bunge-ini citu marugameirio hari gicunji kia 22.5 hari igana. Uguo mari othi ni kuonania utongoria wa atumia ni urabatara usupportwo manyitirwo uria kungihoteka nigetha tugie na atumia aingi nyumba-ini citu cia iciriro ni tondu hindi iria mutumia anyitiriire gituro kia utongoria kana hindi mutumia ehokerwo kaundu nikahota guthie wega. Aikorwo atumia ni mahota kurugama na family ciao, hihi angitigwo ni muthuri kana muthuri ehere, ciana ciake iticoka gutuika cia kunyamarika ati tondu ni eherwo ni muthuri. Mutumia ucio ni ang'ang'anaga na ciana icio agatigira ni cia thoma ni ciona gia kuria na kunyua na igatuika andu a bata muno. Ni aciari aingi single mothers marerete ciana ciao igatuika ciana cia bata, igatuika atongoria bata na tutigwite aingi muno ma single fathers marerete ciana ciao githemba kiu, but atumia ona ikorwo kwina single fathers mahotete ku make achievement teo atumia ni manyitiriri kombe gia gukorwo ati ona matiganeirio ni athuri ao kana ni spouses ao ni mahota kurugama na family ciao, makarugamia mici yao na ona makarugamia society. Na niguo kwiragwo ati ungienda society thie na mbere wega kana kugie na ugaciru, empower mutumia, tondu hĩndĩ mutumia tuika empowered ni ahotaga gutambia utana wake na agasupport angi aingi na agatigirira andu aingi ni marahota kuigua utongoria ucio wake kana uhoti uria ari naguo. Na nikio hoine wa muthi tune tutikite muno gukorwo turi na atongoria atumia amwe mari utongoria-ini angi maramatha iturwa cia utongoria na gutiri undu mwega tungika tiga kumahe platform teno nigetha moke tucire ni tondu mari no hoti maita maingi ni platform ciagaga. Twina mheshimiwa Liz Bogwa one MC wa guthurwo kure Kenyona county-ini ya Murang'a na aramatha gituro kia woman rep kana Maitwa county. Twina Karo Mushiri une muteti kuma kure Kirinyaga ni egutwira ni gituro kire kwa aramatha. Na twina Ndungari wa Muchai une mumemerekia ni mundu thomeire uhoro wa umemerekia gacokaga venture thiini wote tino utongoria na kene muteti kura county-ini ya Kiambu na keno egutumenyithia ni gituro kiriku aramatha. No mbere nene nyambe ninge nguririkanie tukuragwa cheza kuri na mbeca cia kura hinya *779# waingira kuwa gikorwo ri muthaki urathaka rita ria mbere ni ugucoka ni ukwamba ucagure ceceni Inoro FM tondu gukora hara hena ceceni nyingi Citizen, ceceni ciothe cia Raw Media, ucagure ceceni ya Inoro tondu ni urathikiriria na niyo igutuma ngutumire ciringi 10,000 cia bonathi. Ici ti cia kuhotana, ni bonathi ya mundu wothe ukorwo yandikithitie kugira *779# we waingira kuria ni ucoka ukore hara option ya mbere ya cheza box. Waingira hare hacheza box ni ukora mathanduku macio mana hena mathanduku meri mena mbeca ni karata ukahenio ha hena meri na ha hena meri matari. Riwe ni munyaka waku ucagura ithanduku ria rina kindu
no na wacagura ithanduku ritari kindu no uraria mbeca kugera in game ni tondu mbeca iria turaheanaga hau kabere cia bonathine nyingi turacidistributire kuria kwa in game nigetha mundu wothe ingira kuria ndakae kuma atari na kindu tondu no woe box itari kindu rita ria mbere ugithaka ria keri ndungithi maita meri matatu utegucagura box ina mbeca na ni mwana uyu ungi niguikirio ciringi 10,000 andu cheza makanjira ndarikia gwika draw ritwa ria mekundumira na namba ya thimu heana ciringi 10,000 icio ti cia kuhotana ndakwira ni mundu uria ukugwirwo ni munyaka ucio ahote kuona mbeca cia guthii na mbere na kuingira kura gwa cheza abe ari tumathire turi na tuo acoke atigire ngita 1,000 kana magana maigana ona athii na mbere na kuingira kuria gwa cheza ningi kuri ona cheza jackpot kuna kuraigirira kigina kiri urenda kuma ciringi 99 no igire ciringi magana meri kana magana matatu ori uraigira stake nene noguo wina chance ya kuhotana mbeca nyingi makirie kuria gwa cheza jackpot oguo ungiingira ku tugithia ngogu na ndereti itu na atongoria tumia muthenya wa umuthi ni gukorwo ngigwitira mbeca ciringi 10,000 haria tuguikeria hanini na Gordon korota moga utina kaurwe umuthi gwatinda atia ndui no wega itumenyithie ni tumaundu turiku twatinda bururi-ini umuthi gutina kuma na maundu maingi ni gwatinda na kuma na pressure Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agikiruta thirikari mahitia ni kwa gukinyanira iriko gukomba gukirukia abductions na maundu mangi maingi na mwaho wa thirikari ri ni rokerirwo ni President William Ruto kwa matirahota gukosoa thirikari umuthi makima na pressure ya gukosoa Rigathi wa Gachagua mabona akiri ari party ni ya thirikari niyo ona akirute track record ya miaka 2 ningiri koratuka transfer window riu ni rikinguku tere ya mufira riu ni korabia kuoneka mubunge wa kuria Gatunda ya Muhuro ni athamite ndaugite kuria athiite na mubunge wa kuria mutumia wa kuria Lamu muthoni wa marofu macio nimo maundu maria manene matinda magitrend guku twirore uria uguikara twatige mwako magithurano riu githurano kira twikite gibati gukorwo kirikio muthi it is exactly 1 year tunore uguthie kingira tabanirio muthi ri tungira kundire ruo ruingi muno kwira tondu matathi maria mari ho nginya umuthi no moria we ma mundu umwe no nake Ngai no aya thank you muno karibu sana Mheshimiwa Liz muriganio ni uritha egeithia a Kenya othe ucoke ugitamburukie wega tondu ndahota gukora heka undu ndatigirira gakwigi. Thank you very much. Nigwenda kugeithia muthikiriria witu na muno njokie ngatho kuri Jeff ni tondu wa gwitikira tuke nigetha twaranirie na andu aitu niguo na ndimele andu aria maratuthikiriria mundu wothe wiguaga ruthiomi ruru rwitu ni njitagwo Liz Muthoni wa Mbugua na njugaga nĩ tha cia Ngai nĩ tondu nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha na ngĩkĩrutaniria akĩndeithia ngĩthurwo itũra rĩrĩa ritũ rĩtagwo rĩa Kĩnyona na koguo nĩ njokagia ngatho ndathi kũrĩa mbunge ya Murang'a ndĩ mũtumia ningĩ ngĩng'ang'ana kũrĩa atumia na athuri ngĩthurwo ngĩtuĩka deputy leader majority na nĩ ngũcokia ngatho mũno onokorwo nderwo ngũgeithie hena mũtungatĩri mũrata wakwa wahũrĩra thimũ ngĩũka wa kũrĩa Gacoco wa kanitha wĩtagwo Exodus na mũgo wa Bidan nĩ shabiki witũ mũno shabiki wanyu na nĩma nginya ũtukũ ndakomaga harĩa haitũ nĩ njiarirwo itũra rĩtagwo Gĩkoĩ hau mũrĩmo hetagwo Mũthiria na ndirakenio nĩ mbeũ njĩthĩ anake arĩa mahotete kũrũgama matekwenda kũnyua njohi na matigĩte na makauga nĩ tũgũtũria Brian ndenda gũgũtambũra tondu nĩ koretwo kiruta wĩra mwega inyuothe mũkũnjĩrĩte ngeithani no nĩmo nĩ kũgweta mũndũ o mũndũ no ngiuge nĩ ngenaga kũrĩ andũ a Murang'a ningĩ niĩ Lizo na thurĩtwo na tondu Ngai nĩ andeithĩtie ngakĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie mundu ona ngikorwo ndurutite igana kwa igana ungikorwo kinyĩtie max 75 iyo ni ikiririirie na ndagithukio uguo ngahoya Ngai ngamwira ndeithie tondu kioneki mundu athia akiambambatagiria ukioneki giakwa Jeff Ngai atuiga muoyo 2027 ni ndirahuranira kana ni ndirahoya wira wa giti kia mama county wa Murang'a kana woman rep representative wa atumia nondo koragwo kirugamirira atumia ukoragwo we mumbunge wa the whole county no hari ukoragwo we mutumia tondu gitumi gia etwo mutumia ni ati twathie thiini wa bunge nene ya bururi
atumia nĩ magire guthurwo muno then na nĩguo gwathire gugietwo undu uria ungituma guteithia handu ha gugĩa na nomination nyingĩ gugikirehwo giturwa kiu kia Mama County na kwoguo muikari wothe wa Murang'a na muthikiriria kuma Gatanga tugagithii uguo tukahingira kuria Mathioya ni ndiramuhoya kura cianyu cia maitu na ni njui ni njukite matura na ndathii ngithia kuria itakinyete no nguka nigetha ngiendie kioneki ngakimera uria njikite Kinyona ndina wigiririki ni ndehokekeirwo kiria ndatumirwo ni andu a Kinyona na wandu a Kinyona no makihote kutwambia ndumiriri kuri neighbors makimere mwiritu ucio kana mutumia ucio ni witu na ni tukumuhe kura wakeri ndi mutumia ndi muciari na ndina family ndina muthuri na ni anjira ngingira haha ndukakiriganirwo ukimenya gio kiuma ni nguheaga rutha koguo ndimo ni turathie by the way funny enough tene ndiegwa maundu makaratiriri weri we muiretu kana we mutumia wekanyoni muthemba uriku ngakimwira ndi mutumia ni haria ni na ningwenda kwira andu aitu ni tondu watha cia Ngai ni njikarite siasa ni runo njuge ndina miaka 10 na kindu ndwikite mundu gutwika mentored kana ndutithanitie wira na ateti na kiria thomete muno na my sister no ngari no auge okoro kwi undu wa bata ungika wi muthuri wi siasa-ini geria kweheria mutumia waku na ciana ciaku siasa-ini tondu we niwe wititwo siasa-ini nie taru nie Liz ndina muthuri ndina ciana ndina andu aitu ni ngeragia muno ona ngikamicamanio nie ndiendaga kuiga my brother haha kana njige mwaru wa maitu haha tondu nie Liz muthoni ni ndetirwo tungata-ini ucio wa siasa koguo kiria omekaga ni kuhe backup na mahoya nigetha ngakihota gutungata na ru ndagitungata ndikiama-ini kia DCP kiu nikio kiama giakwa gia 2027 na munene wakwa ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tukiuma kuria head office na ngiria andu agwitu onokorwo ndekuhota kugeithio mundu wothe ni aratugeithia na ngakena muno tondu wa kugia na muthuri njamba muthuri ukuhota kwaria muthuri ukuhota kurugama na akosoe bururi nigetha andu aria me thirikari-ini andu aria mamumaga andu aria maumaga munene witu wa president uria wikuo thutha makamenyaga ti thuothe kana ti andu othe mangikira na guku kwina Ngai ni ari matigari Ngai ni arahuraga andu na this time as we are speaking mundu uria warahuritwo ni Ngai ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na tuguka tumurike mama mari augire na he kairitu ndionaga kurugamira wega muno kuria karauga ati ni waya njeke no ni rakiria mwaki uhitukaga ta wa 3 face no commentete that is my girl ona ndina kangi ni haria ringi tugithi macinani riu ringi gekuoyo kau mwiritu uria PA wakwa uria Kinyona etagwo Wangari wa Njihia Wangari rimwe ni athia magongona-ini na ndire kuo one impartation ndiyo na gikuyu etagwo atia ko impart nita kugwatia mundu kwa kiria wina kio ni tore muhunjo ngithie utugana na muhunjia wina kirathimo kia mahoya muikaranie nake muigwa kuhoya ugiaga na gift ya kuhoya riu tuire tutu twakwa na hena nginya tumwana mundu uria koragwo patient ndugukiaga mundu uguka akaga patient akenda gutengera muno no igwa andu mendaga kuhaica na muti uhandwo no kure na ugethwo hindi iyo riu ndina kairitu kau na ndina tungi tuingi tuguthitumirite uguo but I'm a humble and a very proud mama ati ndina twana na muci wiragwo ungiaga njau ukaga ko karusiri ni kairitu kega ni gapo imagine no ngari kairitu kau ni kabiti na ndina kamenya tha ici ndi siasa ndagateithagia kia university even when she was looking for leadership agiatha giti ya gutongoria university nie kairitu ko ndaturaga ndikaheaga twina Mheshimiwa Nyakera twagateithirie muno uri toya atiriri ni Ngai uranjira ni kuhaririria o muthi uyu ona ndathiete na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua UK ngeikara 3 weeks kairitu kau na kairitu kau kangi gakwa ka office na andu aria makiri office yakwa ndiaconokire wira wakwa no wathiete na mbere so ni ndamentirwo na ni no nginya heane mundu ndaheanaga kiria atari okorwo mutongoria uheanaga utongoria and so I am training them na kama mentor nigetha rucio ni wa maitu account twarikia kana magatuka kindu kinene ona gukira Liz so I'm grateful ni uri organize tuiritu tuonete and very happy ni njui ni tuguka tukiariririe
ona nwe nduri urakimenya ndina presidential candidate wakwa haya hau icio no rigathi ndigugioka twari icio tungurangure no ngari abe introduce ake no ngari atwire horo wa kuria Kiambu uno mumemere kiona ndigutindange unio take it over. Oh, thank you very much. Bere Daya gatho kuri we Jeff. Asante. Ni ndo this opportunity. Nie ne jugaga o mundu guti utari na choice ya gwita mundu. So wathura na wona ni wega utwite. So ndionaga ka tari undu wa kawaida. So thank you so much for this opportunity. Joke juge muthikiriria wothe haria aratuthikiriria ni twamunyita ugeni nigetha twariririe maundu matiganite makoni utongoria wa atumia. Na twanakorwo oguo muheshimiwa Liza rauga atiriri kwa hoteka ithu ni twagiria andu agutunyita moko toru ni nyonaga atumia ri anga ni turi kaundu ka guoya wa kumenta mundu ndagauke ku overtake na anyway reke nyambe njuge atiriri wa mbere umuthi ndatinda kundu gwitagwo ngure kanitha ni guku gwitu ni nyumite guku Muthure Kavete tukuhurukagia muthuri wetagwo Gakuru wa Mbuto muthuri wa bereirie uhoro wa taekwondo thiini wa Gitaru na muthuri ucio ni athikirwo wega muno na ni acokire twarikia service athie gucinwo na ni wega muno ni njuga atiri ni wega gutia wendi wa mundu ucio tigai guikara thi mwanje kwangiu mundu kiria arenda ni aheo na muhunjia uria when one of the lay readers aria mauma kuma auga atiriri ni wega kugathiriria mundu kana kumuhe mahua make hindira muoyo tondu most of the time ona attributes turekera muthenya wa mathiko uyu mukuindara igua koguo ri Jeff uguo turakwira ni ngatho ni undu wa gutwitari amukira mahua macio na ithuothe o mundu agakua jukumu mundu wothe wendete mwirage ni ura mwendana ni ura mu appreciate koguo ngiuge tuma na andu acio na Ngai athie na mbere na kumomiriria muthuri ucio ri tondu ni tuheirwo opportunity ithu turenda itiri ni njugire ta imagine korwo muthuri ucio tondu ni akite maundu maingi ngure ni akite ukaigua ni akite dirisha ni akirite kabro uhoro wa kanitha na maundu maingiri korwo acagurire gukira na kwaga gwika undu o wothe ri ta imagine igikundi kiu kianake mentorship legacy area atiga tondu njitikitie atiriri ona tongoria uyu turenda ni Ngai wa kuhe that opportunity one ungikira andu atia kana no unyite andu moko kana no uigue oiru otweke gatekeeper because there are so many gatekeepers mundu akaigwa guoya ati ndikunyita kairitu gaka muheshimi wa guoko nigetha ndakanangire no ni njugaga atiriri njitikitie o this enough for everyone na ni njitikitie ati reke mundu ucio akorwo mwega gugukira we mwenyewe so legacy createagwo guo njoke njuge koguo mwamukire ngeithi nyingi kuma kuri kama muthuri ucio arari na riria riothe wi muoyo-ini uyu ika undu mwega and more so to the society or to the people around you nigetha utweke kiguni tondu gutire mundu we haha na mahitia tuhetwo timelines nigetha ukorwo na opportunity ya gucenjia na kugarura maundu ngiuge ati my neighbors metagwo Mr and Mrs Smith ne my neighbors na tukiri ndugu ona oni maguthikagiria on a daily basis by the way that man listens to you religiously koguo wambukire geithicio joke juge giokari nitwagera haria King'ero he mwanake wo mahau wetagwo Kahuthu wa Wanjiru murugi chapu woma ahe chapu ne ndoka na chapu igiri no atumwo rigu na ningenaga riria mbeu njithi iretuma sure tiga gweterera nituonete uhoro wa siasa ri there's a lot of entitlement the minute wega ni urenda giti andu othe guti mundu terenda kiri urenda ni mendaga umahe ni tambere ugutarari no it's very unfortunate so hinde mona kio ciaretuma hau haragwo raini ona thai ndera thuri maima hau oi njitikiria ito ndirathie studio ri Joy Chapu koguo mwana kiocio na ni njui ni aramenta muno nathi na mbere na gutuma wira mwega muno munene muno na njuge ati nake mundu gwitwo Kimani wa Karovia nake ni andu mangeithi andu ingi muno tuguthie tukimeraga no njuge ati riri thank you so much twi muoyo ihinda riri naguo neo nejetikitie na times and seasons odo ni uri ihinda riaguo na Ngai ne create you know what Ngai akoragwo very intentional
God places people strategically na gutire mahitia ni amenyaga ihinda riri he aria magakorwo makirin ihinda riri ringi he angi mageka atia so reke ni ndiraumiriria mbeũ njithi tukauga ati millennials and Gen Zs reke tuyumirie aingi uria kwahoteka eke tuoe utongoria uyu to ni utongoria na ni opportunity Ngai atuhete njuge ndi mutangathi de muini de na govia nyingi muno. I'm a certified nurse assistant ndathi America ni ndathomeire kothi nini ya CNA etagwo CNA uguo no munde mundu mukuha ha ndingihota kumudia by law no by law CNA ona nurse no aheirwo rutha ni ndagitari na ndagitari akorwe hau ti thimu-ini tike ndagitari akorwe nigetha akwire uria arenda wike akwire urenda ni nyonaga guku ni tuhuthagia muno ati ukaigwa na thini we ndagitari na ni kwaga gukua urigitani na njira iria yagirire. I also have a diploma in beauty therapy ndauma guku ri to ndari guku Inoro by the way muheshimiwa ndekaire tukanini muno and negenaga muno na nijugaga ndagitari arotura tondu platform yo ni a create so many opportunities no na tukihota gutuika tene tugutukana nado ni undu wa opportunity riku na nigenagira Ngai hena iretu anini kugira manager ndakuonire ngiona we muiretu munini giadmire ati uraria Gikuyu by the way no ebere ni ndienda akwaria Gikuyu ni ndienda Gikuyu ndenda no muthi mundu aragia Gikuyu onekaga ta we mugicagi muno ni urabatara kuma gicagi no ria ndamenyire ati guku ni ukurihwo ni tondu wa ruthiomi rwaku ukanira ri nditiagira muno na ndathi America ona miaka yo ndaikaria miaka 7 ni ndiacenjirie rurimi aca ndi uguicenjia rimwe ni undu wa uria uguikara no muhaka mu communicate nao however ni nyendete Gikuyu muno ruthiomi rwitu karugano kanini Muchai muheshimiwa uria wari wa Kabete Honorable George Muchai ri ni baba itu mukuru na rimwe ni okire mucie akinjira atiriri ngimwira ni I wish dio Gikuyu ni gwire tha nyingi muno na akinjira ati no ngas ui na record na igoguo tondu ariri thiaga America ngaigwa mundu etagwo Wanjiko na wamugeithia ndangehota gucokia na Gikuyu hindi ndari mwana munini koguo dia understandaga ni ati arauga but I know uria nguge wa Thiong'o raugaga atiriri if you know all other languages and you do not know your mother tongue that is enslavement but if you know your mother tongue and all other languages eyo ni empowerment ruthiomi rwaku ona gutwikaga atiriri wo ruthiomi rwaku ri ni raithi muno kunyita thiomi ingi yes so nigenagira kwaria Gikuyu na Gikuyu kiega ni ndirikanaga ndathie kuria ndambiriirie mitambo ri ndaragia kiugo ae boso na Joyce Giturumbakagwo na mitheko tondu uria ndakiruta nikiigo ndumuru you know no ni Zulu Thiong'o ari mwarimu wako wa Gikuyu ni andutire wira munene muno na muthuri ungi wetagwo Eric Latif na muthuri ungi wetagwo Peter Thuo wetagwo Eboso ni matigirire ndahota kwaria na kwandika Gikuyu so I'm very grateful and thank you again no ataburuki urenda ki ni ndirenda giti kia maitu wa county wa Kiambu na ndathie kundu gwetagwo kuria mwisho wa rerire manjirie no ngari wa Muchai mali safi yo marenda yo ni tagline na ni ndahetwo ni boso akinjira ndi ngatha ya ruriri na muheshimiwa mundu gwetwo Ikua wa Bote urarugama kuria ndaragwa mubunge na kianjitaga queen ya Kiambu turae na akiraikarite haha hoi yes na ni ndamugeithia mundu na ndamucokeria ngatho kei ndimwire gutiri undu mwega ta kunyita mundu guoko rekei twendane rekei ni njwetwo ihinda ria siasa hindi ya kwina kiama giki na giki na giki but at the end of it all urumwe witu niguo gatuma bururi uyu wikare na njira iria yagirire no ndahura muheshimiwa please na hore muheshimiwa haha Karo gutiri undu tureka tutanginyitana kama ingikoyaga ndiri tutanginyitana guti kundu tuguthie for our country and even the world at large
Thank you. Maririkani urarugama na kiama kia Jubilee. De kiama kia Jubilee. Kiama kia Jubilee. Na kiama kia Jubilee ndimwire atiriri tondu ni turathirikio muno. Ni turathirikio muno ate kura citu itingĩigania mũndũ athi. Reke ndimwire. Mutina ihorie mukebe uyu. Na nuthia mukebe wa boss. Tathikĩrĩria ndimwire. Thikĩrĩria ndimwire. Ithona tutiramaka na tutiragwa twi thutha wa Mugathe. Uhuru Muigai wa Kenyatta na Kifaru wa Kazi Dr. Fred Matiang'i. Njuge atiriri. Asha, tareke ndimwire. Ni uri wagia Jeff ukenda kairetu gagakurega. Ugacoka ugacemania nako gatherete na kena maisha mega. Ihinda riu niri gukinya. Tuthirikie itu. Okay. No ihinda ritu. Mwithambe. Niko ivanga turevanga wira. Mwamba mwekumutha na skill wa. Mwithambe imucoke thoko. Haya, he muthuri wetagwo Adrian Nyaga wa Mufari kuma kuria county ya Kirinyaga ageithike muno. Ni muthuri twendete muno twacemania nake na tugituika arata hindi ria turiga county ya Kirinyaga na ni undu woguo twina kairitu ga Kirinyaga getagwo Mheshimiwa Karo Muciri. Karibu sana Karo. Thank you. Geithia athikiriria othe. Coke mataririe wiu ni kiwikaga ni ati urenda. Thank you muno ndwambere ni gucokia ngatho ni Kanyaga ka ndabe wa thine wa Inoro FM. Undu cungi ni gukethia muthikiriria wa Inoro FM uria arathikiriria tafaire no ya kera ya wetugota gucira uboro wa utongoria wa atumia ino burudi witu wa Kenya. Joke ngethia ikari makwa ma andu makure gwitungaria magicugo kuria Kirinyaga na ngiko gune ndigitumirwe na ngethi nyingi muno take aici anake makuria githure na kamwana na kya mutugo na ngaria mane mandumire na ngethi nitwacia mukira rira mwirigite ku ni magikenire ni undu atafaire ria mari mwaretete kuwa utakuwa matura undu cungi ni kwenda kuga ta mbeu njithe utogundegwa Mheshimiwa Liz na Nungari makiuga ni wega muno kungigia na kanya kauga kunyitanirira because ongere mwane kunyitanira to ni njega gwandu makiuga like thine wa field ino ya siasa tuoga kwa atumia they will either offer you little support or no support no rino twende gucoke gatho ina thaisi trona kwina maria marawata kunyita mundu guoko thaisi Mheshimiwa Liz na mwere tweta Kaluse to menyanile nake twe nikiwa campus campus dale KC University na kuni ndetiria kura 2021 kia vice president na ngisi da Kaluse ali KU hapo ndio tulijuania kidogo leo joke ngatho na tuge ebinda rere ne rito ta andu anini tweumirie na twenyitie na temore tu siasa ni of course no nyatu kwa na mathina maingi tondu takure gwitungaria ma so fano ni umwire turia eumiritie na renda gite na renda gutungatira andu mangariama of course no ukoria na kemara monde twina mokana thuri gutina mundu ati emurie kana ena family kana ni mubiku but now to me yo ndirakora ndiracemania na andu we mubiku we na muciiri cirio ne nyinge muno no riu ngari gwatere uboro wako bika it is not a qualification ya utongoria kiogune to any young leader kana mwire turia arenda gwitegete ndimwire atirire tutigetekiria andu maya tumabaatikanyaga gututhirikia ati turathi call something kyo gutwenyitie buna twime because turamenya kindu kiria turenda undu cungene ndiraboya andu mangaria ma kanyaga kumatungatira 2027 gitikia MCA na kiama giakwa ni kia DCP Rigathi wa Gachagua uzunwe my presidential candidate na twekupio na bado pote kumiriria my Nungari wa mucai gatha ya ruriri reke ngwire mwero mwenyue mai mucoke thoko moko makamuno ndagwa kirwa thikura cio itiari atiginya kira ya mukebe ya mbere gorogoro we akuota atiriri twi thiini wa abrere mwe na kwiragwa mbogo itithianagia ni kwendana so all these parties iria icio ndai mwena wa mungethaniro ye tubote kunyitana enemy ni umwe na ni toto murute kasongo yeah so I'm really grateful ni ndo akanyaga ka and of course excited no tubote kuinyitanira na mithina tafarire no thank you so much asante na no menya Jeff waiga uhoro wa kithure my sister hikite ku etagwo Dorothy wa Mbui wa Mbai ni ndoka githure ni wakimthi kumuhoera kura by the way ya wathi gucera ri hoera kairitu gaka kura kumera kunyitirire yes thank you aya Mheshimiwa Liz Mugathe
Njiguira ni aringire thirikari na kiboi. Niki muroria thirikari. President wakwa candidate wakwa wa president. Wa mbere ungikora mundu haria nja munyumba muri atano nake haria nja okite na battalion na wewe thiini na nduri kindu winakio kiria winakio no kanwa winako ungihota kugabu uria wenja atongoretie na micinga agatongoria na borithi agatongoria na nguni na kila kitu koguo kiria mundu ekaga uhinguraga mirango ugatha ndambu andu amuri moria makaigua mbu aria angi makarigwo niki gwathi koguo uyu gukite na battalion yake ruthikiri uyu gukite na battalion yake ri agiciria na battalion nene ri agakora aria moka gwitika mburi ni maingi hakumuke so ria kaga no kuroraga koguo munene witu ri ni mugambo amenyete kwina kimuici kwina kimundu giukite na andu na gioka gutuhovaniria na andu aitu and especially aria twaragia ruthiomi ruru na gikuni ugaga atiriri ati ndithuire muoni tamuyaniriri nikio turenda kumianirira na tondu tutiethie kwanirira ithuothe ngai agigituteithia tugikora twina Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na muthenya wa umuthi ekwanagirira kiria arona kikite kuhinyiriria na kihinyiririe muingi miakena ya utongoria wa president utongoria tondu nie na Mheshimiwa Rigathi twakire thirikari niyo twathurirwo na kiama kiu na twathiete tuka promise andu maundu maingi kwi maundu maria me political ya pira maria twaugaga uhoro wa administration na tukauga maundu maria utongoria na maundu maria mangiendire mekike na maundu maria tweranire twamaiga metha-ini ri megwikika atia twari no uhoro wa institutions na hindi iria kwaragia mundu wi very keen no rahota kunyita niki Mheshimiwa Rigathi akugaga ri twina bunge ya county twina bunge ya bururi na twina senate icio nicio cihotaga guthie kiria maugire cigoka cikaigirwo cikahitukia andu aitu tondu wa gukorwo twathiete na bathi ene uhiki na ona ngari ya muhiki yari ene haria twerirwo umirai no kuma twaumire na aria magitigirwo ri makoragwo maikarite o hau kona-ini na maikarite haria kona-ini ri matingihota kwira ndereba tuguthiaga nigetha makorwo mari o kuona ni marona kwina keki irenyurwo gikagio mihiko ri no nginya maikare hau so in the institution ya bunge nene nikio kwanagirira tondu andu aria athire nao na andu aria hokeirie mwibunge mutuike mugambo mwibunge mututeithiririe tondu nie ni ndeherio na nyuma hau ndimuteithie ri na inyu ni mwatigwo ri mwikite atia akiona andu aitu no gugithira turathira ko ni biashara andu aitu no kuhurirwo marahurwo biashara andu aitu no duka cio marahinga ona andu aria me gikomba amutumba no kuhererio mara wathie ukanyita horo wa judiciary okorwo ni judiciary ria twihokete urona andu mundu ni oragana ni anyitwo fiu au mahandu mecamanio-ini na ni ahura andu na twamenya ni ahurwo mbica na reho igikinya kuria mawatho-ini na kuria tungiheo ihakiri kiana haki kihoto kia mundu ucio ri gikagara koguo akinyite andu akona atiri nie ndi Mheshimiwa Rigathi ngurugama njari uhoro wa siasa njari uhoro wa administration ni capture maundu mau mothe okorwo ni to uhoro wa borithi ri ndangigikira tondu we mwene ni umwe wa kwenda kuragwo ni borithi tutanamba kugana niguo kuragitwo ciana nyingi akamenya atiriri nie ndi haha ona ni haria itakinyirirwo ni uhoro wake wakuragwo ni borithi ukine maundu mangi maundu socio maingi muno ni egwitire maundu maingi muno wa system ya githomo uhoro wa githomo gitu uria kigwite andu aya ukaire tutagaka nwe nie ni tondu wa kuria ndaumite kwari na thina ri na ndingihotire guthoma ri ni ndambire guthoma diploma nungari ha saint na nie ndi mwana wa na nikio andu marigagwo Liz ukoragwo wihorereire niki Liz wagaga tugutugu niki tondu ona andu aitu akuria njiaritwo kuria gikoe ni moe ngai ni oyanaga ni moe ngai ni ateithanagia kuona ati no mone mwana wao Liz ngai mutwarite akamukinya hau akinyite nie ndoirwo ni mutumia agithi kundeithiriria actually no ngari ndakorirwo handu ngita miti yani andu mokite makenjiunga hindi ya Wangari wa Maathai augaga uhoro wa empowerment na andu matuona na tumwiri tunini matigeciri twe ciana by the way ona ndi handite miti na professor thank you muno nie miaka iyo
andu moka kuhanda miti gwitu na tondu riu mami itu hindi arwarite ni gukua kuaga na ni agicokire akihuruka huruki ohoro koguo andu moka ri na andu aria matumagwo hindi o thirikari yari njega yatumaga andu aria mararuta na thirikari magoka matura magioka magikora kairitu niki ureka haha na mitungi ukuite kiki ugo tondu mami ndangihota kuingira kiama kiu ndangiona mbeca cia kuruta so what I did ni ndauma thukuru ngoka ngaitiriria miteo mai mami tu akaheo namba hau nwanyita aheo namba hau riria ndarikirie cukuru ri he mutumia omwe wokire kwirorera etagwo Joyce wa Kaberu na huruke umite o gwitu odi kundu gwitagwo Gatumbi agigwa thama akijuruka iretu ngimura kiria ndanyitite hindi ono amenya ono nyitite C+ waikaraga weterere for almost 2 years nigetha ukona undu so hau ndakire muhonoku muno Wanokete wi mwana thina ni mwega na ni hindi njugaga ndukemene ni thina by the way ni ndoe tu mami kanitha ndiri undu ungi ndoe tiga kihonoko na ni ndarerirwo muno nyumba-ini ya Ngai so ni ndahoyaga na ngahunjiria athuri akuru makahonoka rungari rizi uyu if today I'm not a politician ongere muhunjia ona bishop wakwa retired Bishop Isaac nio ni asainite marua ngiuria wira wa guthomera reverend wa kanitha wa Anglican aya yes wacokire kurega sai nende muhe sai wacokire kurega nyukira ko niyo na andu aria ingi twacerete na manderete ndina mutungatiri wetagwo Faith wa Makumi ndina mutungatiri wetagwo Karanja wa Makumi ndina mundu wetagwo Reverend Susu twina Evans we kuria Kaharati twina Reverend wa Mai we Mount Kenya Central darigis nie mwetano wakwa no otungata na nikio wonaga I don't struggle ona gitungata na ditungataga ta mwana siasa ndungataga ta ndungata tondu beweo yariho na kuhoithia that is this gwirire atiriri ndungiheana kiri otari nie ndungataga na kiria githiini wakwa tondu guo niguo ndari riu wi ndagithomithio niho nguga horo wa githomo ni kithukite ciana ici cia university ni murona uria kirero githomo mathome na roni mathome yani system yothe ya githomo ni hitanu thi horo wa health ni undu umwe ng'anaga na ngakenera Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ngai amuturie muthuri ucio reketu Ngai amuturie tondu ni atwikire wega NHIF I know ndarutete na mubunge hindi yo na ri chair wa health na koguo ni ndahitukagira moko-ini maingi ma andu aria marwaraga na andu mendaga uteithio it was very easy for us guteithia mundu wina kandi ya NHIF ona kurutwo Kenyatta ona kuria KU riria hingurirwo ri andu ni mahota no hindi ria SHA irokire ni tahe handu hokire hakigathi koguo muthini ni wohinyagiririkaga itonga iria ciahota gukinyira ateti na thirikari iria iguru mundu agithie India murwaru na ni wahota kunyitithanio na thirikari na we ni wonaga there is a certain people aria mahotaga gukinyira nene makahota guteithika sheka mateithia no muthini uria wi kuria kwanyu Kirinyaga wena aragio ni 50 ndangihota nginya gukinya guteithika ni sheyo imuteithiririe gukina maundu maingi uhoro wa ngirigaca we tondu wi guku Jeff yes wandikitwo musara kire kiratuma Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atwike mugambo waku payslip yaku ri irorio ki iragagirwo haria wewe handu mweranete gikingi-ini ati ni ukarengwo horo wa nyumba affordable housing koguo wi mundu muhinyiririku na ni arona atiriri andu aituri na mareciria no gikuyu kirerwo ri ona kabira ici ingi mamenyage Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni uteithio wao na ni uteithio aramateithia tondu ru tutangiugiriria andu moke hamwe maigatithia ya meharia jamaroka gutuhovaniria ni undu ukiri munene kuna maundu maingi muno manifesto area maheanite deputy president niki giki gikitwo ni undu riku wahitukirio atumia na niho tugukaga ri na no akaigwa uru tondu mutumia etha no ni ndirakira ngari gwatiriri ta atumia na turani tondu haturi atumia uguo tuga mutumia etha ri is it true nino njugire gukuringana na mutumia gukuringana na ni gukuririkana mutumia uriku wina tha tondu angikorwo ciana citu ciroragwo ni atumia marathugunda uria ciana ikuragwo ungicoka urugame uge mutumia etha niki and actually muikia wa kura waigwa mutumia oka gukwira mutumia etha ukamba ukamuria etha iriku nigetha agatarariria tondu na aria mebunge ni atumia na ciana citu iroragwo me hau turahinyiririo horo wa urigitani me hau ciana citu cinyuire njohi
athuri aitu mĩciĩ nĩ thirire gũtirĩ na ihiko ira survive nĩ ũrĩa njohi inyuirwo ũkĩrĩ na tha na harĩa ũrũgamĩire mbunge-inĩ nene hau nĩho ũngĩhota kuga nĩ tũhingithie iganda ici no na njohi nyingĩ irugwo nĩ atumia na actually ona tiga icio rutia kũrugĩrwo matũra tondũ icio headmen na chief na elders no manyite maite na manyite mũndũ ũcio mauge no njohi teno ĩretwo gathuri ngui gathuri ngui njohi ĩyo ndĩrugĩirwo Murang'a kana Nyeri kana Kiambu kana either Kiambu no ĩgĩkorwo ĩrugĩtwo tondũ nĩ taũni nĩ bũrũri ũkĩrĩ Nairobi-inĩ agambiriga tondu rĩu rĩ iganda icio kũrĩa irarugĩrwo rĩ no andũ matingi ona he mũndũ ũranjĩra rĩci ndũgacoke kwaria mũno ũhoro wa iganda icio ĩ itonga icio nĩ ikũnyitana cikũhũre marohe anda magĩcũnga ndũngĩrũa na Ngai na ndũngĩrũa ũkĩũraga ciana na ndũngĩnina rũrĩrĩ atĩ nĩgetha ngire atĩ nĩgetha ngona kura irĩkũ koguo those are the things iria mheshimiwa Rigathi araigua atĩrĩrĩ Ngai ona ngĩendaga ngagĩkinyanĩria tukauga ũhoro wa 2027 for now kwĩna maũndũ marĩa tũraigua na nĩkĩo tũrauga mũtumia na Nũngari witũ tondũ Ngai no atũteithie twĩkore rekei tũtuĩke gĩtũmi kĩa Ngai rekei tũtuĩke gĩtũmi kĩa Ngai rĩrĩa twathurwo tondũ na mheshimiwa witũ governor Irũngũ wa Kang'ata nĩ ndĩramwĩrire okay njohi ĩyo nĩ gĩkĩririo no kwĩna mahĩtia ona other counties gwitũ ũgakora irabu ciraheo marũa harĩa he hakuhĩ na mĩciĩ he hakuhĩ na thukuru na nĩ tũraugire enda ke kĩrabu kĩ harĩa haitũ Gĩkowe gatagatĩ ga Gĩkowe na Kamũkabi administrator ũrĩa wĩkuo aga kũhinga kĩrabu kĩu ithuĩ na atumia itũra rĩu nĩ tũkũhinga okorwo icio nĩcio cigatũma njage kura reke Ngai agakorwo Ngai no tũtingĩnina ciana citũ asante na ihenya Nũngari wa Mũchai thirikari ĩno ya President William Ruto mĩaka ĩna ũngĩmĩhe marks cigana nĩgetha tume hau tũthiĩ kwĩ mheshimiwa Karo tũke rĩu tũingĩre ũtongoria wa atumia completely he number from 1 to 10 from 1 to 10 ngũmũhe 4 inya tu na gĩtũmi kĩa kũmũhe 4 arĩ kana 3 rĩ nĩ atĩ bũrũri gũtirĩ na wagagu kwĩna thayũ but ũngĩrora ũguo mheshimiwa aroiga Liz rĩ mogwati maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ nĩ maritũ mũno nĩ tũronire just the other day mũtumia aragĩra mwana bara maũndũ etweciragia nĩ mathirire Linda mama nĩ itũire Linda mama ndĩtũraga na niĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ Amerika rĩ ndaroraga ngaigua ngenete mũno ngauga atĩrĩ imagine o ta ũrĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere atĩ ũraingĩra ũkainũka na diaper ũkainũka na tũkuo twa mwana ũkainũka na cereal iria rĩrĩa mũtu ũgathiĩ ona ũkenete ona gũkenera kĩ mwana ũcio atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraigua atumia do you know what Jeff ũndũ wa kũmakania atumia thikũ ici maraopti gũciarĩra nyũmba tondũ ndũrĩ na ciringi 10,000 kana 15,000 kana 20 cia gũthiĩ thibitarĩ isha neruta wĩra atumia mangĩ kũheo ciana ona wagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ atumia aingĩ thaa ici mahingĩrĩirio thibitarĩ tondũ magĩa ciana matirarĩgĩstĩte SHA kana mũndũ arĩhĩte mĩeri 2 ũkerwo no ũrĩhire mwaka nĩgetha rĩu rĩ nĩgetha update exactly so kũrĩa kwanyu Kiambu Rũirũ rĩ harĩa atumia merĩga kũrekererio thutha wa Alice Ng'ang'a kuga nĩ egũthiĩ kũmarĩhĩra bill amakorete atumia mahingĩrĩtwo kĩndũ ta mĩeri 3 na marĩ atumia gakundi niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ haya tondũ njugaga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda maendeleo but then baseline mũndũ Mũkenya sawa tondũ Mũkenya ona atarĩ sawa rĩ ona akĩrwo affordable housing ka nyũmba kana ona mavara mega andũ angĩ nĩ gũkua marakua rĩ bara nĩ yake nyũmba nĩ yake angĩkorwo ndũgaikara ona gũtirĩ ũkomaga nja yes mbere ndaya twambe tũthare muoyo wa mũndũ twambe tũmenye Mũkenya sawa Mũkenya nĩ arĩte wa ũgima wa mwĩrĩ yes the basics na security na ona rĩrĩ shelter tondũ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ okay twĩ mĩaka-inĩ ya gũkorwo atĩ ona angĩkorwo hihi ndũkũhinya maĩ nyũmba rĩ wĩna maĩ matheru nĩ ũrahota ku access maĩ mega ma kũnyua na ma kũhũthĩra ngauga atĩrĩrĩ nyonaga andũ makĩmũhaka maguta ngamaka tondũ reality wathiĩ ago nĩ kũkũ gwitũ Kavete ũmũthĩ tũima mathiko nĩ tũcemanire na mũndũ mũrata wako wĩtagwo Kariũki wa Hiuhu na mũirĩtu wĩtagwo Shirũ wa nyina wa Kamuria na nĩ tũkwaragia ũhoro wa ithuĩ nĩ ndĩ millennial nyingĩ and these are facts nĩ ithuĩ twĩna namba ĩrĩa nene ya singlehood
turare ciana turiki niki anake aituri ni maninino ni njohi ungithie wona ikundi hari ogwo hari nyathore ri hena mukawa wi hau ungithie ukoraga arumia theri hena mukawa ungi wa gikuyu ukoraga arumia theri what is going on hena undu utarathie wega njugaga atiriri na ni ndwagirira arume ndi maiguagira tha muno ni maundu maria Jeff wahurwo Nairobi ucoke uhurwo gwaku ucoke uhurwo ni arataku uhurwo guku wira-ini kwega gwaku niku na nikio rona nginya arume na banene no kuhaicera haica ya arume makiruta muoyo na ngari gwatiriri tondu twina atongoria mathuritwo ni muingiri makirite tumenyitaniire ogwo as if everything is okay thie haha gathiga namba uraigwa wiki ngima ni gwathikanwo anake atatu ni undu wa kwiyuraga na kwina atumia ogwo muheshimiwa Liza rauga maciarie ciana makigwa ruo rwa ciana but because you have a paycheck you ndore na thina ucio ti waku ucio ti waku uranywa njohi waku anywa njohi kana atwika aigira into drugs ri wena bia cia kumutwara rehab icio ri namba nene ya rehab ri wa mbere ona tukuranagia Kiambu ni cigana rehab icio ni cigana Kiambu we have a few haya ona twina cio ne ona ni ikiingihe ni cia thirikari kana ni affordable ni andu kiumbe most of them ni andu kiumbe so obviously ni uhoro wa cost ukaingira exactly nyamu cire wiguaga ni kuma 800,000 nginya milioni 1 we so ni kuria kana orere ari angi methutha kana uyu mwe ugutwara riu ri tuga atiriri airetu ni magethia thukuru na magathomithio marathomithio mahikia na ciroiga atiriri hindi ria urarera twana twa kahi kana twa tuiretu ta wecirie ni oramenta makahikio ni future ya we hana atia tutige kuona o haha turore rucio rwitu rugaikara atia haya ni ndanakorwo na andu mekundutira wira wathie kuri mugikuyu ndangihota kuoya thimiti tondu na hinya wa mwiri gutire ndanahota kuria wega koguo ri uraigwa o uria muini wa rwimbo igire atiriri uranywa igana uraria igana ukanywa matano and by the way it is the saddest thing because iyo ni reality na ni makagaria donati we are sitting pretty tukona ta maundu mario sawa matire sawa na ni go challenge ona makanitha kwina gurufu kana a healthy what environment athuri mangithie riuriro na njugaga atiriri Jeff ungiaga comment andu aria methutha what do you expect acio makaonio njira nia you know ona kwiragwo utatiga ndakora riu we tigira aria maroka thutha waku reke makora kaundu magakora kindu kiega na reke ndimwire ni wega muno maendeleo but nie hakwa na reko twathara ciana ici tondu riri rucio rwitu ruhana atia na he andu ndeugire atiriri do you know muthenyo mwe tukaga generation no tukire generation tuikarite ogwo atiriri ihuria te nguo ri ritihithikaga hindi and this is the reality of life guku kirima ni ithuĩ twina thina uria munene wa nyui wa dawa na njohi nona acio anake acio agithi uramahe na ni aratakwa acio makurutagira wira kiriu na matiramaka tondu maria wega anake acio wigwa maria omena ni maria mukimo ni mareire ngima irio ciina hinya na no kiorona atiriri ona gikuyu-ini anake itu matiraciara na matirahikania njuragia atiriri na rikonireria wa thitagirwo ihu na aciari ndamuthaitha mamujigwe ona kanitha na society at large rekei twambe tweherie jokes aside riu haha ni hakirite riu ha mitheko na beria nene ri nie njemanaga nao ri na haria haitungeithie liberia haria ha kanja a muthungu na uri anake acio marugamaga hau ri makuragia wandiga atia he mwanake wiriga kunjira kanja atiriri nino ngari ni kuigwo njigwitwo mwanake akauga inumini ndakengeririe maithori yani na ndaramaka akiuga uguo ajirite mama yakwe na mbeca kungira nire twakinyire ati nama athuri ati mamuikarite uguo ikundi cia athuri ri and I want to challenge the men na die na uru nao na nitumendete muno tondu athuri nio pillars cia society na nituramavatara muno na nituramenda muno nigetha matiririre aya methutha ungirora thikũ ici ri horo mwe ni wingihite muno niki ungirora ri the number of singlehood that we have mwanake ucio onago ni kamwana ri konaga utumia muingi muno urigithanitie na arume
so thina wambiriria o hau na ona ni de kuga horo wa single because it has a lot of stigma around it turarera ciana turi ithuiki no ngauga atiriri ni wega tucarie anake arungiriru uramaruta ku they are numbered leo tukiori ohoro anga wa maendeleo ohoro wa urigitani urigitani oti umuthi uyu WhatsApp uratumirwo harambeni cia cokire umuthi uraigwa ati he mundu uhingiritwo thibitari tondu mwiri wake ndungirekererio ni ndu wa bill. What are we talking about? Can we come down to basics indo iria cihutagia mundu? Jeff ono ngikorwo wina utonga munene atia na wina mbeca ono nene na power, as long as you're not healthy icio ciothe ni tu useless. Reke twambe turore andu aria me thirikari-ini ni kimureka twina Njau wa Mucirũ nene wageithio ni muheshimiwa Njau wa Mucirũ ria ararugama kuri ararire ari haha hwai ni ari haha ira ndimeraga atiriri kioneki kigiaga mwene maya ni maundu maria matutindikiriirie ni America njugaga America ongithie umuthi ukuingira thibitari no rigitwo makamenya uria biru igeka atia makamba guthara muoyo ucio ona gutwika nao makire ona mathina mao no riri ni mamba mathara muoyo ni na rekorwo hau niho tugukinya as a society affordable housing ni njega no na rekorwo mbeca icio ciathire ige channel health kuria kwina uvata muingi muno ugirora mirimu ya cancer ugirora ati uraigwa thibitari ya wangiga andu marakoma atumia eri you know maundu tweciragia ati ni mathirire riu ni macokete so na jira nguhira wageri kuhoro wa misplaced priorities yes she upside down oh my god na jira nene na kiria kimakagia ni atiriri andu aria mathuritwo bungeri makirite ki tondu muhuko wake ni mwega we agirwara ni akuhota guthie nja comfortably ciana ciake igirwara ni akuhota gutwara nja kungigea na wagagu Kenya ni akuhota kumathamia neki atia mwana inchi uria wa kawaida na beria nene iria itari na hinya ucio wa gutwara nginya mundu thibitari ndakore nderirwo namba ya atumia maracagura guciarira ciana muci yet urona andu me makari-ini andu me makari-ini makihaka mundu maguta. What are we talking? We need to kegwire ni maundu maya ni mo njiguaga maki gamba bika ngari gwatiriri na rekorwo twathire guthara mioyo murio atire mwekire ate tutionie mavarai no ni twatharire mioyo andu at least tuge health care is sawa Kamaro igire atiriri tondu ni mwaturaga ri ni amaka muikiria kura ni amaka muikiria kura tondu mutira makandu no gukwa marakua ri me mathivitari-ini ri ni amaka muikiria akamuthura mugathurwo no haya Karo mheshimiwa Karo yes max cigana ongehe thirikari 1 to 10 na ni maundu mariku ungiwa hihi haha ni gereti ni kite wegai no haha ni gute Jeff udura wa mbere watumire njitie giti kurangaria mai ni kwigwa ruo rwa ati gukorwa up to this time na to generation yengi no turaririria the basic needs yani no turarira oboro wa mai turarira oboro wa thibitari turarira oboro wa githomo maundu ta mau kariwa atiri ai kweli thaicine bingoto kwa ati tukeria maundu ta mau I think those are the things that are behind time thaizo we kwa turadi na other issues leo 1 to 10 no ndi ubere igire ndo akenyihia rovia ndungenjira thaici ni ude beneficiary wa free primary education yale alia kibaki onyo ni nyojenzi no eratesa thika maria mutwe nino na ndatethekire na githomo kiu gia free primary education no thaici ate kiroko nuna cimena ciana ati nikasienukite itena ndwe hakuna fee tare rere kurari na grade 10 transition ndireria kaniga andu makuigwega rere kurari na grade 10 na transition ni kura twikite ati president na rugite ati ciana ithi skuru no ati ukarigwa ati marathi makinya skuru mwarimu akamuri ati munoka gwika ati president nauga na akagira capitation ye kumunoka gwikara gukwa ati so we are still fighting maundu maria me very basic that is one thing on the sector ya education na bandu demu kinyu demu ari uboro wa university no model ati no irokire it is not beneficial etera tebiado bandu korona help ni yesu turatengwe guko ni maroni yeah usunge ni uboro wa SHA ndiregwe ereto shaitani
a while back Punda amechoka. A while back kuria gwitungaria mai kukana thibitarira nene twake mutungu tha ici ndiregua ni turenda itwike level 4 oringari wari wona ya kwa level 4 na gutina ndawa turatethania atia so there was when a case no yari amwiritu mwathiete guthondekwa kuona ari in a very critical condition no akinya bwatengeti ni rero nyambere agateshano gwathondekwe trust me we lost that life. Oh my god. What? Ndari kana story. Ndari kana story. Yes, mwere tuzuna pasire reason ati ndari mu register. Leo karigwa togu nongaria takoria anathi America. First of all, tobre to save moyo and then other things will follow. No riwa tena utura fight ati boro ati bro register shanga ndwe. Another thing andu matena ambia mibuko the cost of living yegoro muno leo kwera mundu ati ari besha aolia usukora mutesa there is no need unamfinyilia agriculture gitumi kiambe president Ruto baksigire ni ugoro agriculture kuria gwito ngari ya matuko ararathime honestly tu arathime tondu ni turimaga majani kawa makondofia ngandamia na mundu mumange no riu urakora bills iria marabitukia kuria iravinyeria muremi pio yani na very ndwe oi aremi ndwe tore twekatia raisi kurari na ino irari tea levy gugerikana na ni ongererwa riu kona bia siria irakinyera muremi ni bia nini muno goko boro wakawa angore gwanga kwina bila ngangania ngandwe ona tigane uria ari chairperson wa agriculture thino wa Senator Murango before arutwe at least nitonaga naragiria gutetera arimi because are minimo background ya keria thiini wa bururi mamwe nimo maretaga mbia thiini wa bururi so President Ruto ogu nungaria arauga ni misplaced priorities areka thisi uboro wa nyomba bwe na nyomba nene muno ira kubukia nyaga no rigwa kwa mundu wa ngaria mandena mai wako mundu de ati gutina ndawa thibitari turatethania atia arenda kugurira elders amatura smartphones ni pesa cigana yake na thibo aya thank you so much mweshimwa Karo riu ndenda tuigire tondu mathaa maitu mathiite muno ndenda ikinye na forte hena ciringi 10,000 haha inyuothe muri andu ethi mutiri atongoria akuru nitwe ateti aria akuru muri andu ethi na ni hindi taruwe uruga ta Samuel wenda uraiharaihirio gakuo ukoretwo tongoria-ini no wenda uraiharaihirio gakuo gotongoria nitukoretwo na magavana Anne Waiguru Susan Kihika Barire Achani na Wavinya Ndeti na toguo tu twakorwo na andu ta Chief Justice Martha Koome Attorney General Dorcas Oduor Charity Ngilu meho na Martha Karua PLP twina Auditor General Nancy Gathungu na mundu gwito control wa budget yetagwo Margaret Nyakango aciothe ni atongoria niki Mheshimiwa Liz niki uroraga thiini wa atongoria acio wa iguru na aria angi ukeririria hari na kaundu mekaga ugatuma ukauga na nema mundu ucio ni tondu tiga koti mutumia we hau county o ndingiathiona no mutumia ucio ni aratuma county ikare ona kana aratuma wabicio anyitireire ikorwo mitaratara igithi wega ni kaundu kariku kawiriragiria wa marora wa atongoria atumia mari utongoria-ini wa mbere ni no njuge utongoria wa atumia ni utongoria urehaga ugaruruku no gateithia no ni gukiringanaga tondu tikuga ati ni mutumia nigetha gukorwo no tongoria actually leadership kana utongoria nduri gender that's true nduri gender no haria ti mundu ekora ni mutumia ni haria wekora we mutumia tondu wa mbere we mutumia utongorie ndunoka gutongoria atumia tu woka gutongoria andu othe and so what happens nigetha thie kiria ingiandimaya ri no nginya ukorwo na maundu matatu mari ingihota ringi ni maingi no maria ingiuga matatu wa mbere ni character character na gikuyu ni kuga atia o mundu tuge mitugo kana migendere yake kana ni twarito hia ni okay ni mitugo migendere no muno character ri ndicenjagia yani ni kindu riri githiini waku kana niwe o mundu waku ni o mundu mundu waku niguo tukuga o mundu waku nigetha uhote gutongoria and especially even in women kuria atumia ri o mundu ucio ri nuonagwo muno gukira
kuri athuri na tondu o mundu wa thuri ni muthuri athuri matire maundu maingi muthuri ona ne ukete ne mafia kuku na kiugo na ucio wathira andu matheke na marikie wewe mutumia ungiuka wetane kaundu tu ona tugugwita nyakanga mutumia wa Cirude muka wa ihe tondu wa mbere gutiuma na jenda no wewe mutumia atumia nikio gicicio gicicio kia mutumia ni gicicio utongoria-ini mucie na hari ora twara andu koguo character yo o mundu ucio waku niguo wagire gukorwo wi wa bata muno undu ucio ungi ni integrity mundurume no ume haha studio thaa thita athi haria Thika Road etie kanyamu gake enyuire nginya rucini Bishop JJ ugagatiriri ukora ngui guthitwo na guku barabara thaa 10 cigitengera tu iregister ciuma kwao cikuge thaa 11 na wathuri ri athuri meragwo atiriri Bishop JJ ati na ori atukora ngui ne guthiro ugakora ngari ya muthuri guthitwo na ya guthwo thaa 10:30 ya guthwo thinaca no aratengera nigetha ciana igiukira imukore hau koguo we thina wake ni ciana imukore hau no wewe mutumia ona riu ndi haha hakiri ciakwa ci haha no ni ra register atiriri gwakwa ri ciana ni cihumbirire ni ci we guku na ni ureciri maundu maingi koguo integrity yakwa ni aranjitikiria ndingirugama handu ndingithie ngono gwikaga no ugagikora kwina atumia matoi ati integrity ya mutumia ni kindu gia bata muno tondu ejajagwo gukira ya muthuri nona weri we mutumia thaburi eriku kaire tutagaka na ndakenda muno na no nyende gutwarana nako ona kundika mentena ngai agagateithia kone giti kuria nie ngiuga ni gukomentari integrity yakwa ri character yakwa ri ihana ati rucio cio na wangari ucio nyitete ri ndimonererie integrity ingikorwo ndi mutumia Cirude ri ati ni should I use that word mutumia Cirude mutumia niwe murefi muno mutumia kanwa gake gutirundu gatangiuga mutumia orenda kunjira atiri no ndihokeria iritu aya anini ati ndi matware na hau hangi koguo integrity yaku na kumenyerera ginya kiria wehokerio ta mutumia ati nie ndanengerwo ngiri imwe nie no ngiri imwe ni gumenyerera okoro ni 900 ni go account njuge 900 huthiririo no ino change ogoka uhoro wa service ya mutumia ri ona we koragwo iroretwo iguru gukita riu nie ri ndirathurirwo MCA tamu ino kware na MCA wa mbere ari muthuri wa kere ari muthuri Jeff nie ni ngorogete makiri mabara mugwanja riu ni njakite ngiakirira andu mara mubarabara nyingi mai naki no ngamoria atiriri ukaigwa atiri mutumia ucio aratwikire no aria mari kweriri mari arume ngamoria ati tambai mukombaini wira wa thuri acio ri na tukomacambia na wakwa ndi mutumia nigetha muone atiriri ona korwo ni mutumia ungiugukaga ri mungirora muroreha utongore wa tumia we handu wa mutwara nigetha muire tutoyo agathie kuria kwa kirinyaga ugeni kuruga mari no athie kwa Liz ahore bisa ni aramakire thibitari ni aramakire nderi ni akite irathi mutumia ucio ri ndanathi gutwara guoya service yake o uria mundurume angihanire service ona ndaheana wega ndamakira koguo mutumia ni ekuoneka no ndu angika ni kiria nditiagira ri no muthi njuge ha mitandao-ini ri ni ndamentirwo na ndamentirwo ni mutumia na ngimentwo ni atumia and what I admire most gutiari na devolution miaka yo yariho gutiari na affirmative and actually I worked with mheshimiwa Maituria wari kuo mbere Wanjiru hindi ya affirmative koguo niere ona gicambio kiria ki Murang'a tha iciri gitiari kuo 2013 haria ndahotire guserve nake ona tiga ni uguo mundu ni ayuba politics na kiuguo ri ni hohoka hagia na muzukazuko no nyenda kwira andu atiriri ni Liz mundu athomaga ibuku-ini rero mwandiko uria wona UDA okorwo ungi ndunona uria wandikagwo utigaga uyu ukoya kiria uthomire ugeka ithabu riaku wega
ungigakora aciari aku marwagira mihaka we muiretu wathi wahika kindu kirio menaga muno dikenda kundu kwe bara cia migunda ungigakora baba wanyu ni mundu wa bara ugaga nie kabaji kale de single gukira kundu ngathie kuhurwo koguo ona hindi ria turamentwo na kira tungiririria kurio ri kwe maundu mega twathomire taru mheshimiwa wa Kirinyaga governor hario maundu ndathomire mega make na kwe undu ingiuga atiriri ni atumire atumia moneke ona mheshimiwa me I will say it today ona mheshimiwa Wanjiru ni atumire gitikia maitu kimenyeke ni ki bũrũri wothe wa Kenya. She was the first lady watu ikire chair person wa health thĩinĩ wa bunge ya 2013 agĩcoka ho acokio rĩa kerĩ agĩtuĩka chair wa education then Marina Matiang'i. So I could tell there was a change. Politics, party politics ni ciokaga cigacenjia but otungata ukona mundu ucio ni akiri atia and she has mentored many ni amentete andu aingi tiga riu ni muyumba yumbo na ni gukiririri ni gukire I would say ni kuri mithenya ya nugu miuru ugakora ni weka ka mistake kani gakuhaka ndoro ga gwika ati gutikiaga gogo no hena maundu maingi mega mundu angiuga ni akiri atia ni athomire. So me I will say utongoria wa atumia ni nyonete Charity Gill mutumia ni ndirikanaga ni hindi riu ndiracokagia meciria kono monega video kangi Charity Gill athiaga andu othe makahagi president uria wiku we akehera akarega akoria atumia ciangi who is this you are hugging hindi ni riria kwari na violence ya 2007 ni moka bunge kwa mutumia integrity ya mutumia ucio ni hamuonagia we muragani no oragire ciana citu no arauga atiriri onokora ti muikamba oragirwo ri ni mwana de muciari so integrity ni kindu gia bata muno ari gutekumakanie mutongoria mutumia kana andu makiyumba atumia ni matongoragia wega no njugi atiriri uri ucio ekire ri tiguo tugwika we learn through mistake na tuthomaga tukamenya atiriri ngania ahiteirie haha koguo nie ndikuhe I'll be better than them. Thank you koguo delivery ya mutumia na representation ya mutumia ni njega make. By the way na bururi uyu tungiya president mutumia tugikara twebere muno na atumia korona meite kama musamani ni mwagiriri tugie na mutumia tugie na mutumia president ni andu a UDA ni mwagiriri ara mari a UDA hindi wenge muthi mathakaruga muthi uyu ni wongire president o muthi uyu maundu maria nyonaga ri na maria eciritie ri mari maundu ma gutuguna no kiria gihagwo ati communication is power yani kwaria ugo turaraniria ni tore twathire kuria ugakora andu matimanyaga ukithurana ri ndwagirwo ni gukiria box no ukenire ode kumu vote wa kiria yatuka spoiled nake mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri eka undu onete eka ndoiguaga no ni athuri aria na andu aria meriri ngoro ya riri ngugutha no ndikuraga haharagane ni ari na umundu nona hau hakwaga kumania niho hatukinyiri hau turi nona ni njugi atiriri muheshimiwa iwe ndukari tondu ucio ari muri mona Azimio ni ndari Azimio so umuthi uyu ri ni undu ore gwathire ri mathakarwa no wongire president wake imagine uria tungikena na nderire andu uguo yakire murathi no ndamera ni ndarutire wira muingi muno kuria gwitu muthureri nderaga mathiga mera atiriri rekei tuthikiririe muthuri uyu mundu uri mutindanagia nake Jeff murata waku ri ungimwira he na ngania umwitigire he undu oi ni itoi na divataraga ati it's not rocket science ingikwira witheme ngania ri na ni murata waku ari niki explanation nigi urenda gwenda kugatiriri muthamaki witu ni atwirire haha ni mukerira he said countless times no riri mundu igua akiri arenda kuigua na wona akiri arenda gwika atia kuona na riri rimwe ri ona Ngai ni arekaga andu mahinyeririke nigetha mekunye moni uguo turi umuthi mathina maria matutindikiriirie tari ithuiri india kuranie de Jubilee augete atia kifaru wa kazi uyu niwe mundu gwika ria turaina mucemanio na Dr. Fred Matiang'i one on one na kithia no ngari nie nawe twi technocrats
ohoro wa siasa ri turaingira siasa ini because that's the only channel ya kurehe utungata utongoria kana utungata kuri but given a choice we would choose something else no rutondo ino noyo ngari ya kuingira turehe maendeleo ri tutikire na choice no ohoro wa irumi na ke na Uhuru ni uga wega muno ni ndikwenda irumi ni ngwenda siasa cikuheanwo giteo ugo tutara ndona tutiraikaniria ciugo me kiama kiao na ni ndikiao no na ona twerwo ithui kura citu itiraiga kiria ri ithui twi sawa ni turetikaniria ki gutura tondu no nginyagia bururi uyu tukinyete handu ati wena woni tofauti ni gukumena na ni nguga atiriri ruracio ruria rurari kuria ri kwa Rutori mwari akihika ri ni ndirauga atiriri muingi na riko twamenya andu amanyua cai hamwe they dine and wine together no inyo ni moyanira mabanga ati tondu wewe wi kwa Ruto na ni ndi kwa Matiang'i tukamenana no when it comes to their time mahuranagira thimu katunywe cai makamwirorera hau mukiuragana so muingirire keituhige nguga atiriri ni ndarutire ni ndaikaria na Professor Wangari wa Maathai ni ndacemania na Professor de primary ona diakio professor nini kuga atia diare mukuwira uri arutaga like I could not get it ona bata wa kuhanda miti na ndirikanaga nioka kavete ni twathakaga ni twaktaga agoka agaturiha tugathia akarehe andu kuma Nyeri agoka kamarehe guku akamonia uria mekuhanda ita kiria miti tutandaini tutu tunini igacoka ga transfer na ni marihagwo ni monaga mbeca ni hakwa darora professor riu ndakura kuraria ndonire what kind of a woman that woman was I remember autobiography yake ugete atiriri hindi athigari ciatumagwo kumunyita tondu wa imaragiana na moire ameraga atiriri reke inde muhe mbeca muthie mugire bagiti iria muke ndimurugire cai twa gukwira ha na no me ni hingeire nyumba koguo mati akaiga ati kende murugire cai na mugate because the government that I'm fighting ona nyuno ho mukugunikira koguo Wangari ni nyonaga ni uria tu ati iragwo yari iria yakua ati theingi nicio ciaonaga wega wa Wangari ithu tutiahotire gutaukwo wega wa uhandi wa miti umuthi uyu ri taru rio ari terikaga muoti korwo kwi uhandi wa miti muingi na miti detemetwo ri kwahoteka hihi bura ningigucitio ni miti yo uria Wangari akayaga ri we are living that na ugire atiriri nature will fight back when you fight nature they go fight back umuthi uyu niko tuonaga andu makite riparian land vara ya rui ukona manyumba ni makwo riu njugaga atiriri twanagia na opportunity ona riu twina opportunity ugo turera muthikiriria witu ati twakinya guikia kura rora mundu mutumia uyu ri athie nie ndathurwo ndi nungari wa mucairi ni ngaconorithia aria manjiarite aria tuciaranirwo nao arata akwa ona Kiambu county at large mirungirire tondu njugaga atiriri one again ni character mitugo yaku ni avata muno miaririo yaku ni avata muno mekire yaku ya maundu na aria ura make thirito nao tondu ndungigituika ati wi mundu mwega no kuria kurarumanirwo wi hau you have to choose one ni mucera na mukundu akundukaga take ni andu mayaga tumira aria confident ni ndiendete iguoya asa tondu iguoya ni iherithia na Ngai ndatumbire tukorwo turi iguoya and at the end of the day guti ukaima guku muoyo koguo no nginyagia tutue mikwa he mutumia wetagwo Nyanjiru mungithoma ibuku ria Maina wa Kinyati ritagwo Mwaki Utangihoreka ri Nyanjiru niwe watongoririe andu hindi ria boya etagwo atia one of those guys anyititwo akiuga mura athuri mutirute mivuto yo twekire agiko mutingige togoria muturute ukombo-ini uyu turi muri aki koguo rimwe ri ni tubataraga confident women and courageous women ako make icio extra kiria professor ahurirwo maita maigana akimunyagwo nginya njuiri agaita thakame ni undu wa bururi uyu witu kindu ageragia gutwikira meciria-ini na tutingiona so rekei tutege matu rekei tuone na tutwike society ya kwirika Uhuru igete atiriri this is what you can work with
confidence yakwa ĩ haha na tondu mutiamuigwire the other time ri why don't you give him a chance mukauga atiri fine twakwihokire and then where we twihariu koguo ri tutige kuoya blame tukaiga ndaubukanirie maundu mwendamwirwo ati ungi ni amwira haha ri ni mukarumirwo kara niki kingi murenda koguo njuge uhoro ona wothingu uthingu ri it's debatable mutumia ni uri egwe package exactly uthingu ri I know erake differ from one person to the next no he undu uria mundu eigaga ukaiga mutumia uyu ni etite yes actually you should use ni mutumia gatha exactly we ari atumia gatha na ni athingataga na akagĩa na rĩrĩ wũigĩrĩrĩki mutumia uyu twamwihokera ati Liz wathurwo athuri aitũ nĩ tũgetigĩra athuri aitũ nĩ mekũywo kana maundu ta macio koguo turi atumia ri na njugaga we live in a patriarchal society tukorwo tuigirirwo gwo kabiru na gutie kwega kwa mutumia nona Lizen muthuri wake nyumba reke acererwo ekro araingira tha kenda kiuma ku inoro imatirarekirie a certain time haya ni ndie na muthuri ndonwa na Jeff nuo unyumbite nyuraia muthuri nyuraia muthuri na ringi ona nduri na habari ona nduri ku ringi ona ni biashara mureka atia ukona mutumia ni ahuragwo na njira ciothe koguo no nginyagia wiige in a certain way andu ma gain trust na no garita mari atiriri it's not a must ithuothe tukorwo turathimitwo na thuri it is not by the way ona twi candidate njira andu ona aria wena muthuri ukamenyaga atiriri no ukorwo na muthuri umuthi ucio no ahuruke ona gugutiga kuroka ndigano ugakiona atiriri handu hangwire haha kiura ruga ona kiria ri haria turiri ukona ati ihiko ni irituhite muno ni ndui kana society uguo maundu me maritu kwina challenges moritu maingi muno miciini na tukona atiriri ni tuonaga ikuo cia mwanake ne muthuri ni oraga ciana ni oraga mutumia ni ngauga atiriri direnda andu matigane no riri exactly kugikinya riu biu ni mware manuo ri reke mwana we ni athie exactly kona family ri yo qualification yo togoria society ri ejajaga atumia uru muno na ni wega by the way ni turiuka Jeff nigadika mutini twarie topic iyo atumia ingi ona aria makwite thaici matingiria ku no tondu maretigira society judged way too much society kugatia kanitho kugatia but when you die ukorutwo nginya cia maithe cia kanitha maguthike na nyama iria ci hau barabara hanyu kari o ciothe no tareke ngure muheshimiwa he undu mwe njugaga ona wewe mwenyewe you have to choose yourself tondu ona ngikorwo society no ni kwaria ri do you know society yaragia at all times we na muthuri no makwaria utare na mutumia utare na muthuri no megukwariria uciare ciana ningi wirwo atiriri maithe ma ciana meha gutire gwitu kwega so ona we no muhaka uge atiriri uge cigana ni cigana handu hatutwarane irima-ini ri ndureke ndithare Mheshimiwa Karo we governor waku wa kura Kirinyaga ani Mumbi wa iguru na mutongoria wa kama gya PLP maumite kwanyu Gicuu niki wiruragira thiini wa atongoria acio tumia ukeririria undu wa mbere kumaga kwi atongoria mumonde matumia ndengiuga no ni pick like 100% of them no bena that trait ndengenda gupick kwimo saisi ta mutongani wa PLP Martha wa Karua that lady is audacious yani ena courage yani she can't be stopped by anyone. She's iron ready by actually leuni to etirwe iron lady because bari auga niguo ko so that is one thing I can pick from her and from my my governor and Mugwe Iguru her stepping forward na gukorwa among the first female leaders masaguretwe in our county. That is also something kaudo ndegibota kunyita ni kara stand out yate ona tuno tobote no na thaisi already twena a female governor ko we ona thaisi ando kaundo kau marago satano mo nikyo na kwena nya governor aspirant oma ndwe ma getikiu kia governor ndenda kuga usoka kwe kile yake onongaria kuga gai one of the thing they know society onye kwaria nebe na urembo ruina gwa weke bari okwenda na ndukarore mundu because everyone is going to talk na utorewe kando karore mundu tondo gotire hiyo sasa exactly
Riu undu ria wibone riri uboro wa atumia undu ria kwanza urandura muno ta mwiritu munini ni maundu ma society expectations na tukagira kunormalize maundu maria mategwo kwa normalize tala ici mwiritu kana mutumia siasa yani turenda kunormalize ati tukuga atiri ati utemwite mu maraya utemwite angangania ati nduri urakinya ikiro cia gwika ngono so maundu maria twikite ati magatwika no but they shouldn't be normal tondo mundu ni wendie na gwa gutongoria so riwa na ndingithita gurangaria manye no kage maybe utuko you know ne ni ndrendera na kuoneka utuko tiguga ati ndatwika mu maraya you know you understand yeah exactly so apart no from atongere mu matumia vena kiondo lizaugire atirire atongoria maya meku already the female leaders nendwe yani mara already meku ne maratuba desire kana ya gukorwa utongoriani one thing mara meku of course a few turauga na leadership no ko bado mutumia na bado ya bad leader no likwe na mara marabota ku stand out thaisi no mbe mheshimiwa Jerry Maina nde mube mawa make tondo tamwere tutoyo tani aba ni mundu aru training no yake wopa Kenya Women Parliamentary Association gathi training wiki njoku ne muturiberu 4 days training young women in politics chunera momenta which is a good thing nekyo tukiambiriria mheshimiwa Liz no giratiri mara already meba gwigurori tu ni matunyite njara matunie gacira eni exactly thank you ndero tobithikiri hanini tu nigetha heana ciringi 10,000 haha nitugucoka tucokererie na ndagika icio nini twina cio to ni njui ni nini nigetha tugitirihe uguo o kahora aya abohorere uguo Jane M waire mundu tondu ne danyitia mundu ria ngoda kwa ciringi 10,000 cia bonathi Lucy we mwega we mwona uriku mwana witu ate Laikipia County haya ndakuhuria tondu njitagwo Jeff Muga wa Idra njitagwo ndakuhuria tondu da igira kuria kwa cheza ngeka
ngetha mundu akuhe bonathi ritwa rĩaku rĩauma Lucy Wanjiku wa Gakuru namba ya 0791 ikarĩkia na 170 ndona nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza rĩu ciringi ici 10,000 ndekĩra thimũ-inĩ yaku rĩ nĩ cia gũteithia gũthiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa cheza kũgera *779# na no ũingĩre nginya gwa cheza jackpot ũndũ ũkũhota kũingĩra kũu ũigĩre kĩndũ kĩnenanene nĩgetha ũrĩe kĩndũ kĩnenanene makĩria no gĩthiĩ na mbere na gũthaka cheza wĩ Laikipia itũra rĩtagwo atĩa Kĩahiti thengiũ geithie aikari a Kĩahiti mũno na mũkĩgĩ no ũtukũ mwega nĩkũgeithia mũthee mũthee Murehe Muthee kwerwo atĩ baba itũ watie na kafu baitũ Lucy Wanjiku ndakĩrĩa kanyamũ we nĩ ũingĩraga kũrĩa gwa cheza nĩ ũingĩraga gwa cheza Muthee ndaramenya Lucy Wanjiku rĩ 10,000 handũ thimũ-inĩ kuma gũkwa Inoro ndamwĩtĩra nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa gwa cheza kũgera *779# ũguo korwo ndũingĩraga rĩ mwĩre ũikie kanyamũ kanini nĩgetha onawe ũkĩgĩa mĩaki ya kũingĩra gwa cheza asante sana na mũkĩgĩ no ũtukũ mwega thengiũ mũno Lucy hello asante thengiũ mũno mũgĩe na ũtukũ mwega asante sana haya aya ucio taguo Jane M Wairimu hitho cia Ngai na mathaa mathiĩte reke ngwĩra mathiĩte Mheshimiwa Liz tondu nĩ gũtiri hatũrathi tũtirihĩte ũguo mathaa maitũ ndamenya cohi ona nĩ arĩkĩtie kũingĩra no tũgũthiĩ raundi ĩmwe gũtuĩkaga thũ ya mũtumia no mũtumia ũguo nĩ kuga atĩa na ndeto nĩ mũmĩonaga ũtongoria-inĩ tondu gũtuĩkaga mũtumia angĩoneka nĩ ambie kwambatĩra andũ arĩa mamũcuhũraga a mbere ona ti arũme no mũtumia mũratawe nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩũka kũingĩra ũteti-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twathomithagia ũhoro wa BBI twathiĩ matũra tũikarĩte thĩ na atumia rĩ maugaga atĩrĩ kairĩtu nĩ ũrakĩaria wega no thũ ya mũtumia rĩ no mũtumia I came to realize gũtirĩ ũndũ ũkoragwo thũ ya mũtumia nĩ mũtumia nĩ maheni tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ndathire gũikĩrio kura na niĩ ndacagũrirwo na njĩra nene mũno andũ arĩa marĩte raini rũcinĩ rwa tene marĩ atumia ndethire thũ ya mũtumia nĩko ngwendaga gũka gũkwĩra atĩrĩ ndethire thũ ĩrĩa ngwĩragwo thũ ya mũtumia nĩ mũtumia ngĩmĩaga what happens nĩ ũguo my sister akugaga tũkugaga atĩrĩrĩ tũkwagĩrĩria kũmĩta utumia waku ona ti uthingu ũngatha waku wĩ mũtumia nĩ ũkũhota kũhe atumia ya gĩtĩo tondũ ndũngĩũka kũhoya kura kana gũtongoria to nginya ũkorwo wĩ mwana siasa ona kanitha-inĩ ona center-inĩ ya macani wĩ mũtumia wehokerwo gũka gũtongoria ũngĩenda nĩgetha ndũgatuĩke atĩ atumia nĩ matuĩka thũ yaku no nginya ũikũrũke ũikaranie nao haha ũmatongorie no mwĩnao no kwĩ andũ angĩ matongoragia me haraihu mũtumia magakĩrigwo atĩrĩrĩ ndumia ĩno tũrareheirwo rĩ yokĩte gũtũhoya yokĩte akĩaragia ũũ no arona twĩna gĩko no kwĩ andũ nũngari matangĩgeithia mũndũ na guoko matikagĩa gĩko so niĩ ndikuga thũ ya mũtumia nĩ mũtumia mũtumia kĩrĩa kĩte rĩ atumia nĩ very sensitive nĩ makoragwo na kuhiuka kujudge na ihenya atumia ona matiana by then muthuri agikamenya umana nguo umana mukato munene ri agamenya wiki thirete atumia maciarĩtie cigathira no waingĩra ũguo kĩndũ kĩa mbere mutumia ũrĩa ũgũkujudge wena nguo njũru ekĩrĩte nguo igũrũ rĩa maru no we arenda wĩkĩre mũtumia ri auga atĩrĩrĩ ndingĩthura
ndari na muthuri we ni mwega ringi na muthuri no gwake muciiri ciana ciake 2-3 ri kana cia mwari wa nyina kana cia family yao ri mekwo mataigire ko kire gikaga ri wona wamenya mutumia kana atumia ni mareciria ogwo ri uguikarania nao atia ni njugaga ita just a case study ya kumenya nigetha ndigatuike tho ya mutumia ni mutumia ri guikarania nao atia so ni ndiramerurire out tondu ona thaa ici ndirenda gite kia maito account ya Murang'a ri ni ndikiuga atumia ni thu ciakwa because wa mbere itanamba guthie kuria athuri ni atumia manjitikire atumia manjitikira ni ni ngumenya ni ndathuro yuthi ona mangithi kugarura mutumia witikitie niwe maitu ni hinya muno koguo ndikwenda kuga thio ya mutumia ni mutumia no mutumia oranyitanira kuraga ciana mutumia okire gutuhenia mutumia utuhenirie ni egutwika mugambo witu wathie wagaruruka ni matugutwika thu yaku ona atumia acio megutwika thu yaku tondu o magugutumite ukorwo we niwe mutumia uria we mbere yao no niyo no niwe we hau koguo ngigithio te mbao ngwiciria hau niho honagwo koguo tilile ati thu ya mutumia ni mutumia no kiria twikite riu ni kuiguithaniria no we mutongoria ri nwagirwo kwirora atiriri ndugeciria ati uguthie wina mini we njaga ati tondu ni ukorire aria ratongoria niguo mekirite matiga kujaji number 2 ukamba ukamenya wewe mutongoria no kumaonereria ati tariu gwitu ri gwitu nie ni njikira mufuto no na ndekira mufuto ri ndingikira uri andu akiambu mekiraga you get ti ati ni mufuto muru no nie ri andu acio ndathi gutongoria ri maikarire ha na you getting my point oh yeah ndingithie gwa kurino njikirite skin tight that is the yani ndenda kwena example yogwo ndungithie kanitha-ini wa kurino wikirite skin tight o expect muigirane ndona mateithia na wewe mutongoria ndukana make mistake ati tondu atumia acio mekira atumia ingi makuona kiria wa potire andu ingi ni makofagia tondu we okire mutongoria na marenda riri ciana cia igatuika tawe the first impression ire no muikarire mwikire wa maundu uria tugire ona mwihumbire matters a lot koguo no nginya ukorwo na difference na aria uratongoria tondu uthia kwi muingi no wakinya hori makienda mutongoria riwe magagitua we niwe mutongoria tigia ndagika imwe ya ukakuga uhoro hihi nungari wa mucai wa uko hiwi na experience different wanakora handu ni wenda gituro gya utongoria wetwo he mureka uyu twa muthura ni kuri andu mugaga uguo muthura athuri anyu ni matira kana murata waku kaigua kana mutongoria mutumia ukaigua akirugama no uraigua cikiario na ni atumia maracibiririkia moso when you are easy on the eye ungekora we mundu muthakari andu ni metigiraga magugwitigira ni magwitigiraga he kundu ndatongoragia kuri America atumia acio ndaroraga ngona athuri ao makinjariria ona ngode gukwira ni urona body language insecurity ni insecure na mana made mbere ya Ngai nduri na horo na muthuri ucio and so nega trend oria ngugite atiriri atumia ri ni twikiragwo kaviru kiria iguru muno baya nyu ni igagwo muno iguru na magakorwo matekumenya ona ithu turi andu turi mwiri na thakame taru muheshimiwa ni gohoro wa mivuto ya Kiambu na kuoguko Nairobi Kiambu mwihumbaga atia no ngari you know as guys we are close to town we are so modern no rere again ni ukumenye ni ukuvatara kuria uri ore wera gwatiriri taru kungikorwo urathie kuri mari ndungithie na mithece koguo hena dress code ya okundu kwa lizine haho kuri ni kimya ne digimagoro digimagoro riu koguo ri ukuringana na riri your target market niriku ni orenda ni impression niriku he mundu ugaga tiri dress how you want to be addressed and whether we like it or not ugo nigo reality ri the first impression aiga na nigwe gukite na muvuto tight ekwenda gutuonia ki but regiona duma ku so again oguo turaiga turithuo theri reke yo na ngoro ni wathurwo giturwa ogiothe mehumbire yaku reke itwarane na hihi kioneki kiria urenda exactly na kiria urenderia andu no menye no atuka public figure uri korwo mbere ya muingi hingo ciothe na nigetha ndugatuike kihingo kuri andu ona gutuika kwe andu wiragwo atiriri kana ona ni wikire cia kuria cia kuhata thi angikorwo ni ukwiriririo ri there are things we cannot control
ona mekagira hijabu no control no wekire ndaihu no wekire nguo irakioneka na mitugo yaku exactly mitugo yaku ndiratwarana na mwekere wake wa nguo na no wekire ringi ona nguo ringi nguhi na mitugo ni miega yes kana at least kuringana na skati kana nguo ri ni high ndigakorwo iguru wa kero tondu twitikitie iguru wa kero ri ni iguru wa iru ri ni njaga ni ona ni njaga however again kuraringana na kuri ri tondu ngithie beach na kuraringana na riri no ngari witu na niguo ona society agirwo ku understand tukire ha togatiriri kwe wekuo wina family kwe wekuo utari angikorwo muthuri waku aiguaga gukuona na nguo ndaihu ari urure akihota gukuhingiriria guthi gutungata tondu wekerani uguo no angikorwo you address no wekirite smart ni ga skirt suit wekire mwegari na we akenagio ni uguo no nginyo balance exactly o balance society na gwaku na mucie wegekeno giake ri arenda wekire gathuti ka mubuto o smart ko no nginyo wonie society de smart na nie jikarago de smart na muthuri wakwa kenaga jikaritio na no gwenda kuga tiriri tuongerere uhoro wa exposure again kuria wanathie na maundu maria wanona ri naguo ni kuonagia uri ukuhota ku deal na undu so undu na ihinda riaguo so nguga o dress code na ihinda riaguo ona nie ndanakorwo wathi kuria tumia ri ni makuroraga ungiukaru kindu tight kana kindu gikuhi reception area gucemania na utijega depending na ni atumia akoro na turaragia na Mike Jenga na Mike Jenga ararugama guku gitu kavete na ruga atiriri do you know society ni very funny tondu wariri ni nyona mbica cia mami ekirite micro mini na ithe ni akumwona na akiuma no ndiari njuru at that time so etwekete njuru nikitha ici is it that we are closed up ne tuhigete meciria maitu kwaga ku open up kuri mundu ukona te mundu ekira nguo tight ri ucio ni mumaraya no ria wekira nguhi loose ri na ogwo turauga no ukorwo wekira nguo na nduri mundu mwega ona wekira ya mukurino na tutirahura kurino by the way but ukorwo urahingiriria maundu maingi so reke tumenye timings again na seasons haya Mheshimiwa Karo ndakoro ugu wikairitu kanini karitu gathaka ne urathi kuhura utetire ongia matikuwa ni ukumatunya thuri yao ya watu kana na thuri kuri uguo boda boda ukamatheki uguo aja thuri mamwete maitu ongia mauge ai kaone maitu ithaka nĩ ici ya to experience yako undu ria wi boy ugutuma twiritwe ni Lize gutina baria ungimenwa ni atumia rafu ati wendeke ni andu mangie so one of the thing of course kwena fears we but ona unduria ona wena nduderagia na mwegoro ngamera unduria uramba binya muno wa gwite giti ni ati ndirenda kwa na mitugo ya ni ati kwenirete giti wega gwemesena na kuri ati usu ni giti aretia na adanegwa na kura na mundu no so ndambe ni character so tugire o mundu character yaku ibiana atia mitugo yaku ibiana atia we mundu ria wakinya ni utuko nuragirwa ba ungitini na ngari ya mundu aeri unapelekwa ma you know yeah so gutina ndiraigwa kiraisu ndiraigwa musoni maybe ni time itarakinya but ni colleagues aku kana wanaigwa kana no wetereire nikio juma njugite atire kwena maundu twa urero matiri marake makiakinyanira nduri ragonga ndipo nduri raringa bullseye nikio ndagwa thiini wa kira jani no ya siasa ii kwena maundu yani twogire no nyate mekike no gwati wonekane you on the right path nolita kando takau I'm expecting it of course but nwe hariirie kangigoka ni kumenya uri wa kahando gloves off munenyo mwe ni ndimuheca iha ukiwa gohoro ri muturire ni very kiria yani ndio uria nguga unfair kana no iko unfair funny na nyara kwariria tuiretu tututuni na iretu aria matwaranaga na ndimeraga ni ndacabire miaka ya ruo ya kihiko kia miaka ya mbere because gikuyu-ini mundu agirwo ni ahika mwaka wa mbere
utuciarire kana wa keri ni ono gikohiki ugikoragwo wena na andu mamenye marorete ukorwo ukirorwo muno njirega guthie kwariria atumia Mothers Union a diocese ya Thika haria Makuyu so people makuona guo mesiragia muturire waku ukoretwo wenywe so that day I felt like I was with my Bishop Wanyoike na mom maito president wa Thika diocese so I told them niere ne gwakinyire handu kihiko gikihana gitiko waka tondu ni wahika waikara mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka wa gatatu mwaka wa kana gutire na maumithio ni karugano jugaga it is a living and a walking testimony so jiraga andu kamwiro njajite mundu abomenye history ya mundu ucio aigeito twana gerera rejection aigeito twana thinikanio aigeito twana onaruo finally andu aria matwikite uru andu aria matuthinikanirie umuthi ni ndejina wa mwana na mwiritu wakwa ni akiritie miaka 15 wow so one day ne jugaga tigari maundu mamwe in politics ungethi kumaria ri mahana gatare but it is a life that gayetekagiria mundu ahetukire na nie andu aria manjoy history yakwa ni tumaga ni ngoro de soft na society niona ona igigwa mundu arerua ngarekire ni nyambaga kuria gitumi giake eke ogwo niki dutengera ku judge ni take a time by the way ni I take a lot of time ya guka ku judge no ngari tondu ha ni atwira areraga twana wiki ni nguria niki ndui gathafari kari agereire igikora mutumia handu ahinyirirekeire family rathira ni menyaga haha no nginya hakorwo ndanekora miaka ya kiriro ugakia ugatuka mugathie get together ukagia na matharau but gotire rutaumago no kihiko ni gya survive a story for another day ndina kihiko Ngai no mwega ono giteo tondu nduri na mwana no ikorwo miaka ya guteo wero-ini ni kuri miaka ya wero-ini no ni kuri miaka ya gutwarwo wega-ini wa Ngai umuthi ndina muthuri ndina mwana I'm happy that's what matters married woman so ndukana judge mundu na hau ndwiri ni ndirari ugotondu andu agwitu gikoe gya thuku moka nginya kuhoya na kuhoya na andu aitu makiraga Ngai adirikane so it is a living and a walking testimony so if I hear people atina gukunja mundu agikwira ki njugaga ndiaragia kwi maundu itaragia tondu ni ngeretio hafu ndio guthoma rugano rwa hana wa Erikana I know tell me about it and then Jeff yes the stories ya Lize nona kwena mentorship iria uregwa mundu araria from their personal experiences esune butagia mundu in a different way ukegwa yani ni murabota kurirate nake and also you see these challenges nira cut across like every other woman sure okay yeah so it's very true na niona nyogere jugia tiri ni uru muno again ni tujajaga ona tutoi na ni drama kane society haria tukinyete umuthi uyu ati mawonaga andu manjia kuku attack online they have no clue matiui thafari ri ogereire matiui mitena kurorete na ku matiui no karumio matare natha ndireraga ndirekire ka video ndirauga atiri niki kiratuma tondu rimwe ni makaga ngarigo society twakinyire ha tura anticipate maundu moru ukaigwa ngania mundu akwa kana kwirwo andu magakenerera it's your fault ni wekire andu makauma wanga wari munene wakwa ni wekire anga family ndungiaciarirwo ku ndungiekire ndungiarageria ngania arimu nio matwikite ingi na ne tha nyingi muno handu ha morito maria twina mobururi tutwike akunyitanira ri ni kumania turaimania andu and I think it's a high time
the least we can do ni gukorwo empathetic na ku show kindness ihinda ria kuiguanira tha riria ndona Jeff ni ura ati nduri na irio cia kuria kamuira njirite aheshimi waya ngamba ngakuhunia no horo cio gakinya ha no riu ri wonaga ginya text messages tuhumbirane njaga exactly text messages mundu arakwandikira he 10,000 nyumba yakwa ni kuhingura hingwo the next minute WhatsApp na you're being discussed so ona ithuĩ nĩ tũgĩe na ũigĩrĩrĩki na tũgĩe na ihinda rĩa kũiguanĩra tha tondũ nginya rĩrĩa tha ciehera kana tha na mũndũ ũngĩehera andũ meka maũndũ magigi koguo ihinda rĩrĩ we are going through so much as a country the last thing we need nĩ kũhũra mũndũ ũra struggle na reke ndĩmwĩre ngĩrĩkia gĩtiriha mũgũrũki akenagia akorwo efani agoti wanyu ona gikuo cikoragwo cienjaga ciĩkwene drama na koni thatiria tuonaga ikuo-inĩ ukoragwo entertained tondu ni kwene hindi ria we ugakinya ni hau wiigwe ruvora ru ni ukagia mutwe na ndukakenerera you will never point fingers ya kuga ngagie kiria ngaki the minute watuika niwe niguo when the wetagwa rubber meets the road niguo utheragirwo ni uhoro no kagia natha cia mundu ungi ugeka atia reke ituriranire tukirikia reke sekondi 30 yes ugi uhoro nguga atiriri Jeff, thank you so much for this opportunity na niwega ugatwita ona ni rugano rwakwa roigana mukwa no riri tutigituraga hau mundu agugaga no no kiro kihura na tumio na aria marateo ona wina ciana tia kumaka rucio ni rwega ukira umuthi nyambirina kuga atiriri atumia ni ingi muno mararera ciana marika no ciana ciao ikuraga na igatwika andu abata muno oya nie ndi product ya kurerwo na mutumia igwe tonoigwa mami matiganire ni ndi kana kanini no ndiagire gutwika kiria ngai exactly you're changing life right now na nie kindera githomithia nikio ndi haha na nikio ndi atumia na nikio nyamurite muthenya ta umuthi tucire na atumia na ni ngatho muno na ni wega ona ko oihingo ciothe wona opportunity ukaigwa uguo nigetha mundu atige kwimena nguga ni wega na ni thengio kuria heshimi waya na ngai agateithia tuone iti njuge atiriri tukirikia reke tuiguanire tha reke tuiguanire tha na tuhoere bururi witu maundu ni maingĩ muno marekeka bururi uyu kinde mwere tutie na bururi ungi na thutha wa ithurano imagine you'll still remain to be a Kenyan so muico Kenya ni nene gutukira we can settle our differences no beredaya tuhoere bururi na iguru ria maundu mothe twendane na tuige thayu ni ndi no ngari wa mucaidire aroira giti kia maitu wa county kia Bu na kia makia Jubilee kia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta thank you so much Mheshimiwa Karo nigetha turikira Mheshimiwa Liza ugohoro uria undu wa mbere ni kuimiza akenya monde tugote kwiga thayu tutikarwe ni undu wa siasa tutikamene ni undu wa siasa and again thaisi nitugira ati ni bingo ya ire twete transfer period andu maroma kumaka window yes ndirisa ni bingo ku vena ningutumira kiugo Jesu ugira atiriri ria andu monde makanjetaga Jesu magekatia makono thamaki niwe tukumanisha ati tonyo ni ati ni transfer window ati o mundu ndera ina one term ati riu na tweka mundu mwega mundu ambe ni kwambe kuja atiriri for the past years miaka esu akorete service abre kanya ni andu abote kumatunga tai ni ndu wekite kuga one term te kuga ati thana tweka yes riu andu ni macuthi ogu baya tukithi kuthurana mundu nacuthi yes kiama na bad mundu acuthie mundu uyu character yake abiana ati ni mundu angibota gutungatira andu that is the second thing that thing mboye aikari mangaria makura ciao ngai atukinyaniria ni ndirenda gugatwika MCA wanyu mbote kumutungatira baria kubatie asanteni sana thank you Mheshimiwa Liz sakoni mirongo ni wega ni tondu na muthikiriria witu kwi andu maranyandikira Reverend Evans arauga ndire ndirakoma twi nawe akorwo haria kaharati na nie njugi atiri ngwenda kwira a Kenya ihinda ni ikinyu tucayanire otoguo touga tuhunjie thayu mundu areke are nyanya ciake harie kwenda okorwo kwenda kurehe njithi cikorwo ci njithi enda kurehe
jeru cireho ci jeru kiria tukuga atiriri tho ituri ni imwe andu matikambiririe kurua kwa wenyewe actually ona kiria ingihoya muno ndinyihitie muno tondu twina my sister no ngari haha ni ndi wa kiama kia DCP kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na wewe wa kiama kia Jubilee kia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kiria tungihoya o eri nio mangihota gutunyitithania twaria na mugambo umwe ona korwo ni murehete presidential candidate wanyu wa utari Mugikuyu kiria twagirwo ni kurania athi tumite ha twiha niki turenda na ti kuga atiriri no ngari na ni wega urithie wire mugathe retired umwiri ona riu ithwe Gikuyu gutwika president turiona uhoti toginya tuneane gitegi twatigithie nako twina presidential candidate witu wa DCP ndo ngioka tunengerwa mundu munini wake ri ithu tutiri undu tungireka because turi aingi tungiaria na mugambo umwe na toginya ithu tuge ati Gikuyu ni ithu tugutwika tungireherwa mundu no na ithu tuko tunyitithanitio ni tuguthie karugendo ge gutuma tuhote thu citu niko ndauga atiriri andu a Murang'a county ndamwihoya ndinyihitie muno kaire tukarega Kirinyaga na Ngai agateithia gatwika MCA mena muiretu wao Jaba Mheshimiwa Gacheri na nini adimayaga Gacheri ndimukuru kumukira but nini adimayaga ni tukwenda atumia tacio thini wa bunge ya bururi na wajikwa wa muhia wa Kipipili a Jane Kihara atumia riu maronanirie tutikwendia ruriri ona ithu ni tukwenda ndu mangiaria mugambo na magitire ruriri na nie ndethukia andu a Murang'a ndirona Liz Muthoni wa Mbugwe haha ngatwika maitu mwega Ngai atukinyaniria munyende muhoere na mukahe kura cianyu na kiama gitu kia DCP na president witu wa DCP ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua thank you tugeterere Jeff okirikia mogitho ni George Gicini na gacuhi umutigita reception ni twageitheka thengio muno ndagika imwe second imwe oya microphone nigetha no ngaria kirikio guo shohi imagine such an honor twarutire nawe Jeff Muga kuria countryside FM na kesho twari nake guku njata oya ndigukihurwo muthi tondagia ndaika cigana ona ri I'm safe now ndidatikira muthi ruona wenda kuhura ni ndaika icio I think ni miakari wirathi mugwanja kana 8 the last time twari nawe ni 2017 na uma America uguo na murio gwitwo Saminene na Saminene ngeithike muno oya na hindi ndo akiri wari 1GB ndari 1GB nyabe jokie ngatho I think ndaigira ngakora conversation ino ikoraga arume guku makanite kwa taira ri ira turari na ikua mbote haha na jawa wa muciro haha turari na muthuri gwitwo munene wa thuku na jawa muciro wari haha kaigura kihutika guku ni gwakana no kigua uhoro mathari nature atumia ni mari kaundu kao first of all as a father of girls the watu ire so ndethikiriria conversation yo ndakinya ndauga atiriri I think maybe in future itondu riu thaici ni ndirona ni kurarirwo I think ni tugakinya handu I have my Wanjiru atigaye gucirirwo ni uri ekirire aciragirwo ni kiria rao ona he mundu ugire atiriri ukajaji mundu na kire kimeciria no tikire hubite between the years because tariu tarora niguo gwika mathabu ha mukiaria tariu twari na uria warwagira kuri America na Democrats etagwo Kamala Harris then we had before her twari na Clinton yes Hillary Clinton wathi kundu ta Britain bado mana corona PM etagwo Theresa May wathi Germany chancellor uria wiriga kwihira kwa ari mutumia I think na riu kinya thaici wathi kundu gwitwo Italy the prime minister is a lady I think riu hau ni hoto fataire guko tajira wina no ngari wa mucai mutongori wa bururi I think twagirire guko gwiciria atiri Jeff na tiatumia ti kuga ndera ugondo but you have to keep in mind I'm a father of girls so no ginya ndimariri mutumia ni aritha mutumia ni aritha
na reke ngwire Jeff no ngiguruka tha ici God forbid ndukaguruke tu mata macio mami wanyu egukwa nawe ndagatigana nawe ndibaire example na ndauga atumia ni ingi muno marerete ciana maria ika either athuri makuite mama tigite kana mathiite muhungutuko mari okuo no matirera ciana kuriganirwo ni veri baba wanyu kuriganirwo ni veri it is ni gukua I think ni makuaga ngoro narua so ni ukugwa kwera nie ndagwithamba no na thogu angigwithamba maitu no aturaga kuria uturaga ndirauga atiriri bururi uyu ni urabatara atumia aingi atongoria maundu mangi mekikaga ku bunge ici tutingi maiguaga niki mutumia ni augaga mbu ugeka atia ukahorera uici ungi urekika kuu ri ndungikika mutumia no augaga twanaiguo na amwe makiuga ihi ni turetagwo cioro-ini anga ni tureragwo iugakiigua ni kwamenyeka no riu ri ai ndamuhoya ndamuhoera tu Ngai aromuiguira tha set the pace ndo atuiritu tu tunini twitu nigetha onao makona something to build on na mutigetigire arumeno ni turi nderu ni tururumaga no twakinya haha ri sometimes ni tugucagio ni maundu maingi ni twendete kidogo so please na ndamuhoya mutigathi mutuike tangi ni to ni njui kuri ongi matuiguithagio githemba kiu matuiguithia makinya haria makagururuka makiriganirwo so all the best and I'm very happy no tigwo kimera atiriri na nweka wega ni kuga uguo he handu ndirari atumia mukoroka mutumia urahoya giti ena miaka 56 uguo na kindu turacindana nake arauga marenda mutumia mugima mutumia wina wigiririki mutumia ruona we ni arikitie guciara ndangiciara ndaigwa no wega kumaririkania bungere ya bururi wa Kenya ri kwina atumia acio akuru no ni aganu fio na nio maratwira andu matua moru fio ndukajaji mutumia na miaka ndukamujaji na unini kana no kuru ndikiona kwiragwo na irimo ni ikuraga ndi wode watiriri ujaji riri gutiri kiti ati ni mutumia ora actually tugire atiriri ni utongoria gutire gender ya utongoria mitugo ya mutumia ti kuiganu ti qualification quality cia mutongoria you need more ukoro na miaka 70 ti kuiganu njoki ati nigetha jeherio ria wikuraganire ukoro na miaka nie iyo yakwa 40 ti meiganu okoro ndire na character ndire na service na integrity ya utongoria niguo turore ni tondu tu nigiti kia mutumia nikio tukuhe mutumia no tukirore mutumia muigiririku kia MCA aka gucidana na athuri kaire tugaka ni kanini no kiria kena kio ni kiundu kinene ona mutuike protective uri athuri tugithie woteti-ini siasa-ini ri athuri aria twendao magatugitira he muthuri waigire atiri and I'm glad yaumire kwi mundurume akiuga athuri matikoragwo na grace iri ithu atumia tukorwo nayo ndona oria mutumia ni amenagwo ni muthuri ni amenaga muthuri na agatura nake ciana igakura no muthuri akumena akuonagia all the signs ni gukwira na kanua ni gukuonia na ciiko ndariinukaga akuonia ndi na grace yaku kugwo ri atumia ni mehokerwo utongoria na ndirauga ona tumenyererwo inywe ti kuga ati turoka kumu overtake turaiga tutwarane wega no mutwitikirie no ndo igo muno tigiaru bunge 22% muredwa nini muno atongoria atumia ne nini kwino tigiaru muno nanga ugatiriri na ni wega muno tucoke twihokere andu aye ethi tondu wariri kwi andu me bunge twi primary twa maigua mario bunge riko please reke tugarurire urarutite miaka igwe urarutire miaka 30 kiganda-ini fulani urauma kuu uroyo uraigwa bodi ni anga yake urauta miaka ege 10 wena miaka 60 bunge no wathomi yani uraigwa mundu ucio heana CV miaka yake ya kuruta wira ni miaka 39 kana miaka 40 seriously
ona kokere ciaraga niki agoro ndukeherera ri Nama. ne akuruta wira mukirikiari I think he ndiageria kuririkana ni prime minister wa bururi uriku mabururi ma me cetagwo Scandinavian either Norway or something how uguo eriga guthie akaheo mwana so athiete G7 I think one of G7 ore ogithagia you see kaundu ta kaudeta beũ njithiri I can relate with her reason yes akigura ndaipa ni ndirago so ndauga ndikongererwo tax ni araigua ruo rwake na iria rĩrĩa mociana reke tutige riri reke tutige kurehe personalize because no ngiende mundu riri urari akirirwo kiroko ni kana gake mugate urari so ni ekumenya ruo rwake then ona kai muragi tongori gicunje kinene kia bururi uyu thaiciri the young people it is the young people ningi wathomithagia waithira waku agatura ari rungu rwa exactly all along atongoria umweherere atongorie thank you muthi wega ni wandi kuga horo umuthi da guthaka nyimbo cia tumia athari very deliberate na mutigana rwimbo rwa Naomi Wambui titawe urekagio muge no tuko mwega asante thank you Kuikara the umukio kihetha yutaigai uhitukitie hari thutaruheni mararara kumona ndirathinika toria mathugundire itawikire kihinda tariri na niwe undeithĩtio itawikitigana niwe mundu aririre ati rũgendo-inĩ wĩkĩre yothe bataraga thĩno ikewishakya yakwa na ihoya rĩakwa nĩũrĩtangĩkagia ndiagĩte kuona guoko gwaku gũgĩthika mari matikagwe mĩgwe ya urumia mbararĩirie rũĩ rwa kwĩgaturumbara takĩana kĩa mũrũthi gũteremera ohayonokero-inĩ ndiagĩte ũndũ ingĩrahĩra mũnyũki gĩtawĩkĩre kĩhinda tarĩrĩ na nĩwe ũndeithĩtio gĩtawĩkĩtigana nĩwe mũndũ arirĩre atĩ rũgendo-inĩ wĩkĩre yothe bataraga thĩno ikĩwĩcokia rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩũrĩtangĩkagia ndagwĩthurĩire ngĩgũtua igai na gĩtwamba kĩonokero nĩkũiganĩtio na ingĩaga ndũgĩthaku gĩakwa nĩũnjigaine andũ nĩmacenjagia we ndũcenjagia wĩ thĩinĩ ũyũ wa ikonde ndeithia ngũrugĩre tũirio tũrĩ cama itawĩkĩre kĩhinda tarĩrĩ na nĩwe ũndeithĩtio itawĩkĩtigana nĩwe mũndũ arirĩre atĩ rũgendo-inĩ wĩkĩre yothe bataraga thĩno ikĩwĩcokia rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩũrĩtangĩkagia
ndagire ni wira ndarutiro wira wa goro kugwetaga imwe thika yuturaga guguthaitho thaithike riotagirio ngoro ni ithaithana riakwa itawikire kihingata riri na niwe ũndeithĩtio itawikĩtigana niwe mũndũ arirĩre atĩ rũgendo-inĩ wĩkĩra gĩothe bataraga thĩno ingĩwĩcokia rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩ ũrĩtangĩkagia itawikire kihingata riri na niwe ũndeithĩtio itawikĩtigana niwe mũndũ arirĩre atĩ rũgendo-inĩ wĩkĩra gĩothe bataraga thĩno ingĩwĩcokia rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩ ũrĩtangĩkagia nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩrwa njerũ thĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Direnda deto arata kwa njoya terere dirare kyo jero rare unidire twara direnda kuigwa shosho wiraga ndwa terere oya kifare yakuwe tware oya kifare yakuwe tware. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩrwa njerũ thĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahora tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩguo mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni
ya malebo amekata kuokoka. Kenyitanire na Bwana Wainoro ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tukirikĩria kĩroho. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete nathi ni umeli ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana.
taponete kai mwendo talinga mwanena indero kuona gesa maidali indero kuona gesa maidali Oronemo sitama tumanu nagotire mondonge otanya washenjire inyaga de kwanyu tungeninga idero tedinawe tungeninga idero tedinawe ingwendete no wenda menyaga itwandike kwa maita kwanete kai mwendo talinga kwaneda indero kuona gesa maidali indero kuona gesa maidali ikorera yondo akumwendwa nogukorwo mwendwa tiwe wakwa naguo wendo rĩngũthira ngara nĩnjũĩ wega ndũngagĩrĩrwo nĩnjũĩ wega ndũngagĩrĩrwo ingwendete no wendo menyaga nĩkĩo ndingĩkwa maita kuonete kaĩ mwendo taringa kwanetha indĩro kuona ngĩita maithori indĩro kuona ngĩita maithori wakorondo rĩnabatananie mbũrĩra tiga matharao mũthuri mwe waimaga kwĩ ngai nĩndĩnindi gũkwĩringĩrĩria nĩndĩnindi gũkwĩringĩrĩria ngwendete no wendo menyaga ikĩo ndingĩkwa maita kwanete kaĩ mwendo taringa kwanetha indĩro kuona ngĩita maithori indĩro kuona ngĩita maithori iwandigwa ingende botheni ikĩo mwendwa ndũngĩa gĩtĩo unumaga na ngakirĩrĩria ndakwendire ũkĩndwo karimo ndakwendire ũkĩndwo karimo ngwendete no wendo menyaga nĩkĩo ndingĩkwa maita kuonete kaĩ mwendo taringa kwanetha indĩro kuona ngĩita maithori indĩro kuona ngĩita maithori ũcio nĩ mũtigaire Queen Jane rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo karema hiti na rwĩmbo rũu nĩ rwa wendo. By the way ũngĩkaigua mũirĩtu agĩkũrĩrĩra ũguo wothe nĩ mũndũ ũkwendete, ti atĩ nĩ kwĩyugithia atĩ kaĩ ũtonaga nĩ ngwendete waniĩ we, kaĩ ũtarĩ wakinya handũ ũkamenya nĩ ngwendete we. Ndũraga tu ngwĩringagĩrĩria haha we nawe no no kwĩrora ũguo na ndũrĩ wona ta ndĩ mũndũ. Rwĩmbo rũu nĩ rũtũmaga njiguĩre Queen Jane tha nĩ acokagia mũno, acoka ngaririkana mũthuri ũrĩa ũkoragwo arĩ video vixen thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rwetagwo Eduardo. Eduardo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno mũno mũno. He gĩbindi gĩokaga Inooro tene gĩetagwo Mĩciĩ nĩ Ndogo, gĩtagwo Mĩciĩ nĩ Ndogo, yes, na etagwo wa Njohi, nĩwe ũcio ũkoragwo gĩtwo Eduardo. Na reke ngwĩre rwĩmbo rũrũ ũngĩrũthikĩrĩria tu nginya no wĩiguĩre mũhiki ũyũ tha ũyũ ũrainĩrwo nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa kĩgeririe kwenda mũndũ ũyũ na ndarendeka.
Anyway, karibuni sana rekaide munyite ogeni. Thengio muno muno guku ni kwa Inoro mucii ni wotugi no tana. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeli. Asante sana na ngagicokia ngatho nĩ tondũ waku ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Wewe ni mtu ya nguvu sana, wĩ mũndũ wa bata mũno na Ngai athiĩ na mbere na gũkwenda na gũkũmenyerera. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 12 nĩ mweri wa 8 mwaka wa 2026 na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeli. Nĩtũingĩra twĩ thĩinĩ wa tabarĩra wendete ĩtagwo Racuria na nĩ Racuria Ladies Night nĩ tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Wednesday kwambĩrĩria nĩ mũthenya wa ahiki na nĩ mũthenya wa atumia, nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra nyarari ici citũ nĩ tondũ they are beautiful, na ahiki na airĩtu atumia othe nĩo matũmaga thĩ ĩno, na nĩ tũiguithanĩrie atĩ thĩ ĩno ĩthakaraga nĩ tondũ wa andũ acio. Nĩmo mahũa ma thĩ. Kũngĩkorwo gwĩ gũcongi mũno mũno kũngĩkorwo gũtarĩ ahiki. I even don't know kana to survive wiki ĩmwe twĩ arũme tũtarĩ ahiki. Hapana. Ti ũrainũka mũciĩ nĩ worathiĩ kũruga, nĩ worathiĩ ona nyũmba ĩyo yenyewe ĩngĩkorwo ĩhana atĩ. Be very very boring. Anyway, karibuni sana ndamũnyita ũgeni na atumia acio Jeff Mũnge kũrehete ũmũthĩ. Ndaigua makĩaria kaũndũ na ndaigua ndakena mũno. Ndauga atĩrĩrĩ, I think nĩtũrathiĩ gacĩra kega, we are headed in the right direction. Nĩtũrathiĩ wega, tondũ ndiũĩ kana nĩ mwakĩigua ndereti ĩrĩa mauma nayo. Yes, nĩ atongoria mecia mangũrani but matirahũhania, nĩ kwaria na kũiguana. Na rĩkorwo arũme no tũiguanage ũguo handũ ha pĩrĩpĩrĩ iria tũkoragwo twĩ nacio. Anyway, karibuni sana, rekei ndĩmũnyite ũgeni, rekei ndige kwaria cia siasa. Karibuni sana mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rĩu rĩ nĩtwaingĩra, onako nĩtwacererwo kidogo tũtikũmaka nĩ tondũ nĩtwaingĩra na twĩkũingĩra rĩ rĩu ya indo kĩũĩ nĩho ũrabatara kũnjarĩria harĩ ha 22989. Ũngĩnjarĩria kũrĩa gwa 22989 ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ pande gani, ũnjĩre ũratũigua wĩha, nĩngũkena mũno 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 na nĩngũcokia ngatho. Yes, ũngĩnyandĩkĩra SMS yaku, ona no kũnyandĩkĩra SMS ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ gĩbande gani na nĩngũkorwo ngĩgĩkuona nĩgetha maũndũ makome sawa sawa. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu ndĩna mbia na tondũ nĩona thaa ici nĩ thaa thita na ndagĩka 53 nĩ kũmaanisha ndĩna ndagĩka 37 cia gũkorwo ngĩnengereria mũndũ wa mbere mbeca ciake. Ndĩrenda kwambĩrĩria na mũndũ ũmwe ndĩmũkanje ngiri ciake 2000 Kenyan shillings. Wana ndamũnengereria mbia ciake ngiri 2 mũndũ ũcio nĩ tũkũmũbanga nĩguo. Yes, ndenda wĩbange oro rĩu na nĩkĩo ndĩrakũria rĩu thaa ici wambe woe thimũ yaku ta mĩoe. Chukua simu yako sasa. Ndenda nyambe nguonie ũrĩa ũkũingĩra kũrĩa gwa Cheza Box nĩgetha maũndũ maikare me sawa sawa, tondũ ndĩrenda tũnengererie mũndũ wa mbere thaa 7:30 tũkorwo tũkĩnengereria mũndũ ciringi ngiri 2. Nĩkĩo ũgũbatara gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku ũguo mĩoete ũhihinye *779# *779#. Wahihinya ũguo good, ndenda ũhihinye ga kũhũra. Wahihinya kau ga kũhũra good, yathi handũ handĩkĩtwo atĩa cheza *779# na yakwĩra win up to 1 million. Nĩ ũrona Cheza Box hau namba ĩmwe, ndenda ũke wandĩke number 1 haha kĩanda, wandĩke number 1 nĩgetha ĩcagũre Cheza Box ũcoke ũtũme send. Aya, nĩ agũtwara handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000. Good, nĩona to box itu, box 1, box 2, box 3, box 4. Aya, ndenda ũhinye karĩa ũrenda. To box itu nĩ tũna, no ũcagũre ka box kamwe nĩ tondũ tũu tũna-rĩ tuothe twĩna ũhotekanu wa gũkorwo twĩna tũgĩkũhe mbia, no twĩrĩ nĩtuo twĩna mbeca, twĩrĩ tũtirĩ. So niĩ ndoya box 4 nĩyo ndambĩrĩria nayo. Ajira enter M-Pesa pin to open box 4 and win. Ũgagĩkĩra pin yaku hau. Wona wekĩra pin yaku hau, rĩu we kĩrĩa ũgwĩka nĩ gweterera ngwĩtere mbeca. Ndĩrenda gũgwĩtĩra mbia, ndĩrenda ngwĩtĩre ciringi ngiri 2 nĩgetha ũgĩke oro kaũndũ kanini nacio. Twarĩkanĩra makinya nĩ mana. Ikinya rĩa mbere nĩ rĩa kuoya thimũ yaku na kũhihinya *779#. Ikinya rĩa mbere rĩa kũhihinya *779#. Wahihinya ĩyo
akonere akuria mbere nduri wathaka hindi ingi nigukuria station iri urathikiriria na ni ukuona cibangitwo hau ya mbere ni Citizen ya keri ni Inoro number 2 ni Inoro so nigetha ucagure Inoro ukwandika number 2 ucoke utume alright uhinye kau kandikitwo send watu mari igutware handu handikitwo cheza star cheza star 779 hash win up to 1 million. How kiada tu ni ukuona number 1 yandikitwo cheza box na to dread ucagure cheza box haria kiada uguthie wandike 1 wona wandika 1 ni kumenya ni gucagura wacagura cheza box wahinya send igutware handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 ni ukuona box 1 box 2 box 3 box 4 ogua box icio nĩ 4 igere ciena mbia igere itire kiria urabatara gwika hau no gucagura ka box kamwe tu moja peke yake. Chagua box ngapi? Moja peke yake. Wacagura box imwe maundu maku namo magaikara wega. Gukwira enter your M-Pesa pin to open box 1 ama box 2 ama box 3 ama box 4. Ugikira pin yaku. Wira ucio utigire machine niyo iroka gucagura netuhe muhotani. Na wona yanegereria muhotani thaa 7:30 turamuhurira haha twi nawe. Muthiri nderekera atumia sini siku yenyu no ngene muno mbeca ici ngeigwa ciguthie kwi mutumia tondu mutumia ahotanite mbeca ici ikoragwo cigithie kwi mucie wothe wa mutumia ucio nginya muthuri ni arumaga kanyamu mwana ni arumaga kanyamu utiri mundu utariaga kanyamu. So twina ndagika 32 cia kuneana bia dreda tuneane mbeca ici wona twaneana maundu makorome maundu gangari kabisa. Guku tikogi ni kwa Inoro ni muci wotugi tana. Good morning jitagwo General Shohi wa the Vethi dina gikeno ni tondu wewe hau ani ndiva nigetha tutwarithanie muthenya wa ladies tugukorwo mathaa macio mangi tukiaria cia mucie na Reverend David Mwangi. Koguo ukae wapi? Ukae hapo tu na uende kwa cheza nigetha riri mambo ikuwe sawa, mambo ikuwe fiti. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake.
unene waritwa rĩaku. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njĩrũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Ndirenda ndeto arata kwa njoya terere ndirarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kũigua cũcũ wĩraganũ atĩrĩrĩ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njĩrũthĩ gathimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 380 hash. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda. Juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ukurĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
kwarie Jehova akere mwana wakwa yani hata mundu angekehota kunjika Oh yes, rwĩmbo tuone muthuri ũgwĩtwo Jose wa Biden rwĩtagwo ndakaire Jehova na nĩ ĩkoragwo ĩ Psalms K nĩ thimo I think it is Psalms gũkororera by the way ati I called upon the Lord in my distress. The Lord answered me and set me in a large place. Yes, the Lord is on my side. I will not fear. What can mere mortals do to me? Ndiraririkana nĩ thimo cigana, but I remember nĩndĩramĩririkana wega atĩ ndakaire Jehova ndĩ hatĩka-inĩ nake agĩkĩnjigua. Very nice. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno rũkinyĩre mũndũ wothe wĩ hau. Yes, nĩ Psalms 118. Psalms 118. Ati nĩ thimo igana rĩmwe rĩa 18. Ndakaire Jehova ndĩ hatĩka-inĩ nake agĩkĩnjigua na agĩkĩnduta hatĩka-inĩ agĩkĩnjiga wega. Rũgũkinyĩre we ũragerera kaũndũ karitũ ndagĩka ĩno, we onarigwo gũgakĩa atĩa, gũgũkĩa ũrore nako ndũkamake, mũkaire tondũ mũkayagĩra nake agakũiguĩra tha, agagwĩka wega, agakũigua, agakũruta, agakũiga handũ andũ marĩ kwĩroragĩra makauga ĩna nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Ũyũ nĩ cohi, ũyũ nĩ ng'ania, ũyũ nĩ ng'ania tamaka. Good morning ladies and gentlemen, nĩ thaa mũgwanja na ĩna ndagĩka 11. Yes, twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria. Good morning, we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ, tunashukuru sana. Tukwendete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ shabiki witũ, wewe ni wa nguvu. Nĩ ndona rĩrĩ
nĩ ndona mũthuri mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Dr. Tũmwĩtaga ndagĩtarĩ Gĩbico, Dr. Professor Paul Mwangi wa Gĩbico, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Birmingham nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo United Kingdom na mĩtambo-inĩ mũno nĩ anjĩra nĩ atũthikĩrĩria mũno kũu. Na Professor nĩ mũini, by the way, for your information. Professor is a singer, Professor is a songwriter, na Professor to motivateaga onake mwenyewe nĩ ainaga na nĩngũkũnengereria rwa Professor oro rĩu rwĩ haha rwa Professor Paul Mwangi wa Gĩbico. Asalimike sana, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Birmingham, United Kingdom. Rũrũ nĩ rwake, by the way, rwerũ biũ rwĩtagwo mũtũrĩre nĩ mũritũ. Nataka nikupatie hii vizuri, no nĩ wega ngũririkania atĩrĩrĩ atĩ twĩna ndagĩka ingĩ 15, just 15 more minutes, nigetha ngorwo ngĩkĩneana mbeca. Ndĩrenda ngorwo ngĩkĩneana ciringi ngiri 2,000 Kenyan shillings kũrĩa gwa cheza na tũgũcinengera mũndũ ũrĩa gũkorwo aingĩrĩte. Ngwĩrire nĩ kũingĩra kũ gwa cheza na ũraingĩra atĩa? Tugire nĩ kũhihinya *779# *779# ũkahihinya gakũhũra, ugacoka wona wahinya gakũhũra gagũtwara ako nĩ rĩaku rĩa mbere nĩ gũkũria station ĩrĩa ũrathikĩrĩria. Ako nĩ Inoro ũgũcagũra number 2, tondũ nĩ Inoro ũgũcagũra number 2. Wona wacagũra number 2 ĩgũtware handũ handĩkĩtwo cheza *779# ĩkwĩra win up to 1 million, na nĩ ũkuona cheza box hau nĩ namba ĩmwe cheza box. So ũkwandĩka number 1 no reply kana send, ĩgũtware handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000. Ũkoretwo box tũna hau, we wĩra waku nĩ gũcagũra ka box kamwe. Wona wacagũra ka box kamwe rĩ, ĩkwĩre enter your pin and open box ĩrĩa wacagũra. Kana wacagũra 1 ĩkwĩre na ĩgũikĩria handũ ũngĩkĩra pin yaku. Kaũndũ kau no ũremwo kweri, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. So hihinya *779#. Angĩkorwo ndũhihinyĩte, twĩna ndagĩka 17, 17 minutes, to ndĩroka kũneana mbeca ici in the next 16 minutes. Kama wewe uko hapo na unataka hii pesa 2,000, ti pesa nyingi no uhote gwĩka kaũndũ nacio. Koguo cagũra, wanyita thiĩ hau *779# cheza box, cagũra ka box gaku hau na utigĩrĩre nĩ wekĩra pin yaku. Nĩ sawa? Mũtũrĩre nĩ mũritũ, Ngai witũ wĩonanie, mathĩna maingĩ mamwe mandwari, wagima wĩra na kwĩaga, bũrũri no mbu na mbugĩrĩrio, mũhinyanĩrĩrio na mwĩendo, baba witũ wa igũrũ, tũiguĩre tho tuonokie. Twagũthaitho tuonekanĩre, tũkũyũkĩrie irathimo ciaku, tuonokie Ngai witũ, tũrũgamie tũgweterere. Otunyani oragani, ohahami na mwendo, othigani onyamaranio, oiru mũingĩ ũkunyanĩri, ngoma kehanda gatagatĩ-inĩ, mwathani gĩũke wĩonanie, ũtũgarũre ũtũhonokie, tũtũre nyũmba-inĩ yaku. Twagũthaitho tuonekanĩre, tũkũyũkĩrie irathimo ciaku,
guta muoyo nĩ kũingĩhĩte mĩciĩ mĩingĩ kahurunjũka ndigano ikaingĩha ciana igatigwo itarĩ mwene igate mwĩhoko twagũthaitha tũhonokie tũrũgamie tũhe hinya wa gũtorania mothe mathĩ nĩguo ngoma tweherere twagũthaitha tuonekanire tũkũrũkĩrie irathimo ciaku honokie Ngai witũ tũrũgamie tũweterere wahonokirie Jusufu werũ-inĩ Daudi agĩtorania Ndamathia Nehemia kĩmũrũgamia Ethiterio kĩmwambararia twakũhoya tuonekanĩre ngoro citũ ihorere na citũrie kĩrĩgĩrĩro ũmũthĩ na rũciũ na mĩndĩ na mĩndĩ twagũthaitha tuonekanĩre tũkũrũkĩrie irathimo ciaku honokie Ngai witũ tũrũgamie tũweterere Thank you, Father. Nĩ gũtũhe ũmenyo wa gũtaraga andũ makagĩa na ũgĩ na magagũtaũkwo na gũkũmenya na njĩra njega. Ngai ũtũrokumagio na ndacokia ngatho kũrĩ Jacob kana Jacob Studios nĩ wĩra mwega, ũrutani mwega na ũtarani mwega. Ngai atũrĩa kũrathimĩte na agũkĩrie gĩkĩro kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria. Asante sana. Irathimo ciaku honokie Ngai witũ tũrũgamie tũweterere. Oh yes, mwĩtaga Professor Paul Mwangi wa Gĩbico, rwĩmbo rwega mũno mũno atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ ti mwega mũtũrĩre ti mũthaka ndũngĩganwo as we speak iko sawa hata kidogo kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 marathiĩ na mbere na tũgagĩcokia ngatho kwĩ Ngai tũkahoya Ngai mũno maũndũ mathiĩ magĩtwagagĩrĩra makorwo me sawa o ũrĩa tũrathiĩ tukorwo twĩna ihinda tukorwo twĩna ihinda rĩega ona at least ũgakĩhota he kanyamũ ũngĩhota gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ ndĩreka kaũndũ gaka ihana ũũ maũndũ matariĩ ũũ kaũndũ kanini ũngĩhota kwaria na uge so tũgakĩhoya Ngai tondũ rĩrĩa maũndũ mathũka rĩmwe nĩ mathiaga ũguo magathũka nginya ũkarigwo makagĩrĩra kũ nginya ũkarigwo tũkaumĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikarire o ningĩ nake Ngai arĩ o muoyo nĩ atwendete mũno rĩu rĩ thaa 7:20 ndigĩtie ndagĩka 10 njĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi 2,000 ndigĩtie ndagĩka cigana 10 10 minutes ngorwo ngĩnengereria mũndũ ũmwe ciringi 2,000 mũndũ ũcio ũmwe no ũkorwo nĩwe mũndũ ũcio ũmwe no gũkorwo nĩwe we ũtarĩ ũretĩkĩra atĩ yes no hinya *779 hash no korwo kĩhotana we wikarĩte oro hau nĩ ũraigua nĩ ũrerwo ũthake no nĩ ũretigĩra we nĩwe ndĩrenda kũnengereria mbia ici nĩ cigana nĩ ciringi 2,000 2,000 ndiũĩ mbeca ici okay ndiramenya hihi nĩkĩ ũragerera maybe wĩna gathĩna ũragerera maybe ũrĩ harĩa ũrĩ na rĩngĩ no ngũnengererie ciringi 2,000 igũcenjerie mũtũrĩre
maybe you never know no ko ici igĩrĩ nĩcio cigwetereire ta hihinya star 779 hash star 779 hash ucoke uhinye cheza box ucoke uhinye kaboxi kamwe ni ukuona tu boxi hau hinye kaboxi kamwe no cagure kindu gigwitwo cheza box kaboxi kamwe no cagure kaboxi kau na wikire pin no kon we gwita in the next 8 minutes dagika ingĩ 8 tunegererie mundu umwe besha ciake star 779 hash mambo ikuwe fiti mambo ikuwe sawa uta wa muziki na John Bogwa Enderio kuona maisha tamakwagirira uririkanage kuri mena thina na ririo kuhuna we ugaikia matatha uririkanage kuri maraumia mieo woni uri jase wahuna umbiranda wagi werirwo naguo ni uri matarania mahinda ndanarerio nĩ thĩna mahinda marĩa ndanakorwo ndĩ thĩ mũno ndarora rĩa ngĩkona ta maiganĩire ona ngonaga ta mombanĩirio na thĩ woni ũrĩ njacĩ wahũna humbĩra nda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania wainaga kwerirwo nĩeroragĩra warũgaga gũkerwo nĩatobokaga ndũgethũnũrĩre ũrĩa mũriganĩtie tondũ rũciũ waruo ũĩo nĩ Ngai woni ũrĩ njacĩ wahũna humbĩra nda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania rĩrĩa guothe kamenya kũrĩ mararĩra na rĩrĩa kũrĩra kũrĩ meng'aũrĩire hĩndĩ ĩrĩa kuona ariũ atarĩ tarathũa ũririkanage kwĩ mũndũ ũrĩrathĩire woni ũrĩ njacĩ wahũna humbĩra nda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania mũrata wakwa rĩrĩa ona ndĩ thĩ mũno na rĩrĩa gĩaku gĩtegũcina wega ketũteithanagie kwĩ wega ona ũru kaigua gatune nako nĩ mwamũkanĩro woni ũrĩ njacĩ wahũna humbĩra nda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania woni ũrĩ njacĩ wahũna humbĩra nda wagi werirwo naguo nĩ ũrĩ matarania oh yes rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo John Bogwa rwĩtagwo ni wĩ njacĩ naguo wagi nĩ ũrĩ matarania tondũ rĩrĩa ũkĩagire rĩ mũndũ nĩ aikaraga ũguo nginya ũkarigwo rĩu mwathani nĩ njoke ndore nakũ rĩu niĩ nĩ njoke ndore nakũ niĩ tondũ rĩu ndikĩrĩ ndihana ũũ njikaire gĩthemba gĩkĩ
nĩ njoke ndare nako itigĩtie ndagĩka 4 nĩgetha twĩke draw ndenda twĩke draw ndagĩka icio 4 by the way harĩ andũ mathakaga thĩinĩ wa ndagĩka ta ici no gagĩkora mũndũ ũcio nĩ ehotanĩra 4 more minutes tunengerane mbeca ndenda tunengerane mbeca ici 4 minutes ndenda tukorwo tũkĩnengerana mbeca ici hinya star 779 hash star 779 hash rũrũ gĩthira nĩ mbeca ndĩraneana wĩna ndagĩka icio 4 cia kũhinya star 779 hash tuingira kũrĩa gwa cheza box na tuhetũke na ici igĩrĩ unazitaka utaki ndio hiyo sasa kamwana wanje toigite yedikawa matangithia andũ arĩa mathũire no rĩu nĩ mwakeria njano ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ andũ arĩa makiugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matingĩmũhota kĩnyenda ndarĩ na gĩikũmi na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa Maina Tugros na Olendia Shuma agĩrĩma moragia kairĩtu waigire ũhingĩre nduma eciana na ciikana tea nĩ njũĩ na mũtirĩ thoni nĩ njũĩ na nĩ ndamenyire nĩ njũĩ na mũtirĩ thoni nĩ njũĩ na nĩ ndamenyire gakama kamwendeire mbia kayũcio gakũtarĩaga tigana nacio manĩ ciakwa ngara ndio wikio na wega njiguaga wike ngara ndio wikio na wega njiguaga wike Andro was Inflex Communication Gidelia merene wakoyo imedudu makiuga tarora nĩ magĩa kana gagatatu na ndarĩa thikomũraceria tonginya niĩ nyanĩrĩre ndatwari indo nangĩkira tonginya niĩ nyanĩrĩre ndatwari indo nangĩkira gakama kamwendeire mbia kayũcio akwatarĩaga tigana nacio manĩ ciakwa ndĩroiga indo manĩ ciakwa ngara ndio wikio na wega njiguaga wike ngara ndio wikio na wega njiguaga wike Johnny wa Precious Gadgets Gitengera salimika sana toigite nĩ ndikawa matangithira andũ arĩa mathũire no rĩu nĩ mwakeria njano ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ ndĩraigua mũkinyĩte o hau nĩ ngũina kaba ciũrĩre thĩ andũ arĩa maunjugaga mũkawa kwama kiuga ndĩkĩũmbani nĩ merwo matingĩmũhota kĩnyenda ndarĩ na gĩikũmi na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa na kiuga gĩkũmana ngũri na rĩu nĩwe kwini yakwa rĩu sasa no mũraigua tigana nacio nĩ ciakwa gĩtuĩkire kwini yakwa na niendete nduma yake mumenye nĩ menyaga na niendete nduma yake mumenye nĩ menyaga
mboga Oga Katwai Dumere de menyaga Oh yes, roretagwo nĩ Joetu, ati Joetu, mwaragia na gutiri undu mutaugaga. Hakuna kitu nyinyi ya musemangi, mwatu akwaria mwaragia ndeto ciothe. Mukaria. Ona andu matikiraga. Toigite yethikawa matanginira andu aria mathuire no riu ni mwakiria njano ndiraigua mukinyite hau ni ngoina kabaciurire thi ndiraigua mukinyite hau ni ngoina kabaciurire thi. Oh yes, ndienda kwamba gucaria muhotani. Hello. Ni ate gutirario gugu gane namna gani? Tanisikie kama hii inafanya kazi. Ni ate kurathie na mbere mutijire. Aya, katucarie muhotani. Gopude konivero tondu rimwe ni thia weka maundu mange. Yes, reke tucarie muthuri wetu Andrew Karemi Ndathi. Andrew Karemi wa Ndathi. Acha tupatie 2,000 bwana. Sindio? Andrew Karemi Ndathi. Acha tupe yeye 2,000 kuria kwa cheza. Acha tuone kama tutamupata. Oh yes. Andrew Karemi ngade yakomire. Andrew Karemi Ndathi. Ode aciria ni wakuria Kirinyaga kodi rahitia. Andå no tå gå kå geria o rä ngä. Andrew Karemi Ndathi o nä akomire å yå. Andå rå nduoe thimå. Andrew Karemi Ndathi tå gå tigä rä ra nä twacaria Andrew Karemi wa Ndathi o rä ngä. Tamucaria ringi already ena indo ciake Andrew ni muneire mbia ciake. Andrew Karemi Ndathi akiraga kuoya ri atiri ndonge no Andrew Karemi Ndathi indo ciake nacio 2,000 Kenyan shillings shapia yeye so icio ingi turaheana thaa 8 na nthi. Andrew kwero atia? Yes, njitagwo cohi wa ithe Fethi guku ni kwa Inoro turacaria Andrew Karemi Ndathi niwe? Good. Riu ri ni wona thimu-ini yaku ni ndaikia 2,000? Ni ndaciona. Good. We mwena uriku Andrew? Kirinyaga iriku? Ina kundu gwitwo Kiruguya. Oh, Kiruguya. Yo. Good. Niki wika mwena ucio muthuri? Wira wa kuhacwo uguo. Kuhacwo uguo? Eni. Good. Riu no akiona maundu ni makiagira kuria gwa cheza. Maundu ni magira na Ngai amurathime. Riu we nawe ugithie na mbere na gwakiriria view hau. Uhoro wamo. Netha maundu makiagire niguo. Thank you. Asante baba. Thank you. Okay. Good. Andrew Karemi wa Ndathi no wacio ni to munengera 2,000 na riu to kumunengera 2,000 maundu ma ikromeke. Very nice. Riu thaa ici ni thaa 7 na ndagika 37
muciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Rũu nĩ rwerũ biũ rwa mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia, rwĩmbo brand new. Rũrũ nĩ rwerũ biũ. Joy wa Macharia, dancehall. Yo negete maito akenjera kironda kere gothigo no gothea githeaga ugalgoto ina maigana mana ingato kirete na totire twamenyithia aria matokuhĩrĩirie menyo kĩarioraria nao totiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara ndũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana maiguaga nĩ wahika magagũtarĩra thikũ maugage atĩ ũcio nĩ thata wacererwo kũnyita ihu rĩate nguo makerana tũthiĩ gwake baby shower mwana kanyitwo nĩ moro nake mwene kwa kaumeria menyo kĩarioraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara ndũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana. Cia thimo ya rero kaigua ya horio menya tawe oragerera kainge negothiaga guo menyo kĩarioraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara ndũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana toka ũndũre ndagwĩka karaia kanua nĩ ũreka weciria ũgũre VIP rũciũ mwĩnao varemwe unagĩra kanua ithĩgĩ tumagĩria ndeto ciaku mũgĩkũyũ ndaĩtĩtie kĩrĩike nguo-inĩ ciaku menyo kĩarioraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara ndũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana menyo kĩarioraria nao tũtiganaine menyo gĩtheka mwĩnao rũciũ rwaku rũrĩ bata gũtwara ndũ kũrĩ andũ anyu kwanyu gwĩ bata makĩria na mũkĩario kamenyaga gũtheka ti kwa kwendana. One of the best cia Joy wa Macharia. Kairĩtu gaka gaitũ gatirĩ gatũgũithia. She is always doing it. Rũrũ rwĩtagwo tũtihanaine. Reke ngwĩre maũndũ marĩa mothe Joy araria rwĩmbo-inĩ rũrũ ndika nĩ mũĩ nĩma na ngugĩte rwĩmbo rũrũ ngũrũthaka specifically nĩ tondũ wa topic iria ndĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ ndenda twarie kwambĩrĩria rĩu thaa ici gũthiĩ ũguo nginya thaa kenda rĩrĩa tũrĩnyitanĩra na Reverend tũgũkorwo tũkĩaria no rĩrĩ ndikana waigua ũrĩa Joy auga atĩ ndũgakorwo na kĩroto gĩaku ũthiĩ wambĩrĩrie kwĩra andũ arĩa angĩ ndũkanakorwo na kĩroto yes wĩna kĩroto wambĩrĩrie gũkĩanĩrĩra ndikana nĩũĩ atĩ
andå aingä arä mathuire othereme nä andå arä a magåkuhä gä cunjä kä nene gä a thå ciaku na andå arä a mangä thå ra wone wega no ikare wega nä andå arä a magåkuhä andå arä a aingä magåkuhä the yuaina sako ä rä a tå ngä ta yuaina sako acio aingä ao na nä njå ä no wage gwä tä kia no niä nä njå ä å horo å cio matingĩenda ume harĩa ũtũraga, matingĩenda ume irima, matingĩenda ũthereme atĩ gũtuĩke hihi nĩ watheremire anga gwathire wacha nikwambie ukweli rekei ndĩmwĩre ma andũ aingĩ even your relative andũ wendete ikana ũranyita nginya andũ arĩa ugaga nĩ andũ anyu mũciaranĩirwo nao aingĩ matingĩenda ume irima matingĩenda ũthereme na nĩkĩo it is wise ũngĩmenya nĩ wenda gwĩka kaũndũ teka ũngĩenda kũmenya ũngĩenda kũgũra ngari gũra tiga gũtinda ũkĩmoria kũgũra ĩrĩkũ ona ndũkũgũra ũngĩenda gwaka aka tiga gũtinda ũkĩmoria ũgwaka atĩa ũgũthiĩ atĩa anga gũgũthiĩ atĩa we ĩka ũrĩa ngoro yaku ĩrakwĩra ĩke tondũ andũ nao nĩ oru andũ nĩ hatari megũkũroga mũndũ wa Ngai nĩ ũkuona thĩna utapata shida ũkuona thĩna mũru mũno kĩrĩa kĩega no gwĩtĩkĩra ũrĩa Ngai arenda ũgeka kaũndũ kau wona weka kaũndũ kau ũgeka wega reke marie tondũ ona waga kũmoria rĩ nĩbagĩte maka no nginya no mageka atĩ no makaria ciaku no makaria ciaku ta maka no ikario so mũthenya wa mũthĩ ndenda twarie nawe na nĩwe nĩkĩ ndenda twarie kaũndũ wendaga gwĩka kaũndũ wabangĩte gwĩka ũgĩthiĩ ũgĩciana mũrataguo kana ũgĩthiĩ ũgĩciana mũndũ fulani ũkĩmwĩra abangĩte gwĩka ũũ no kaũndũ kau gakĩrema gwĩkĩka ndenda ũhe tũrũgano tũu ũndũ wabangĩte gwĩka kana kĩũndũ heni mũthuri njũĩ wendaga gũthiĩ Rũraya kũrĩa Amerika agĩthiĩ agĩciana a friend agĩthiĩ agĩciana ake agĩthiĩ akĩmwĩra ĩhĩ niĩ no nĩguo ndĩrenda gwĩka niĩ no nĩguo bangĩte gũkorwo ngĩka tamaka mũndũ ũcio ndakinyanĩire athire nginya kwanja agĩkora arĩa maramũhoyagĩra ũru nĩ relatives we no nginya ũngĩkohe hĩndĩ ĩmwe warĩ na kaũndũ warĩ nako nĩ wendaga gwĩka kaũndũ kau no kera Ngai niĩ gaka nĩ ngwĩka no werĩ handũ hokire rĩ ũkĩambĩrĩria mehe gũthiĩ na kũu ndĩrenda gwĩka ndĩrenda kũhanda ndĩrenda gwĩka ndĩrenda kũgũra ũgĩkora ndũkũhota gwĩka ndĩrenda njigue tũrũgano ta tũu niĩ ti atĩ nĩ kũngenia tũgũkĩngenia no nĩ tũgũtũma mũndũ ũngĩ amenye kũhingaga kĩrĩa gĩtagwo kũhinga kĩbeni kũhingaga kĩbeni ũgaikara ũguo gakira thiri ciaku ũratinda ũkĩra andũ ũrenda kũgũra ngari nĩkĩ ndũgũre monage wĩna ngari matangĩhota gũkũgiria kũgũra tondũ ũkĩrĩ nayo ĩ mũciĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau wendaga gwĩka ũgĩthiĩ gũceneneka kana gakĩmenyeka nĩ andũ gakĩhoerwo ũru ũkĩona thĩna ni nini ulikuwa umepanga kufanya he kĩndũ wabangĩte gwĩka nĩ kũhika wabangĩte kũhika magĩthiĩ makĩarĩrĩria gwĩtuĩka ndũngĩhika wathire atĩa mũndũ wa Ngai ndũkaigue guoya kũnjarĩria namba ya thimũ no ĩrĩ 0722 200 720 ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ 0722 200 720 nĩ atĩa wabangĩte gwĩka ũndũ ũcio rĩrĩa wamenyekanire nĩ andũ ũgĩthata wabangĩte gwĩka atĩ ũndũ ũcio ũgĩthata hello Inoro hello wĩ mwega kwerwo atĩa hello Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega good tũraria nao
Kadori Kaduru Kadori Kadori we Ndoria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wabangĩte gwĩka ũgĩkorwo nĩ weka atĩ Tupe mwe Ikiria kuiga tunyoni twetagwo Tukwĩrũ tũrĩa twarĩmagwo mĩaka ĩrĩa ehe Mwe wako ITL ri Ajidire thikanithanga hoyo ehe Oko Ate Makazi magoro tukire kure ikiari Ate makazi nĩ marĩithirie Makazi Aka kure kure ikiana paruka hiva Tuaga ũguo Koguo baba wanyu niwe wagiririe ukarima Wacha Ajira Na rĩu muthe akuheaga excuse ĩrĩkũ nĩkĩ akwĩraga ũrabatara kũhoerwo Ndaga kure macini ya hacarĩ roria kire na we ndakũgũrĩre macini ya gwĩka atĩ matumbĩ akĩrega na nĩ wiguaga wĩna ruo mũthee arĩ oho nginya ũmũthĩ no ndamwĩra nĩ waturirwo no ndwatindire ũkĩaria good thank you mũno asante sana zetagwo Kadori rĩtwa rĩake nĩ Kadori ndiũĩ nĩ wa pande gani Kadori anaitwa Kadori nĩ ũcio endaga kũrĩma kwĩrũ baba akĩmwĩra ta thiĩ ũkahoerwo we hello Inoro Sahie mwega ndĩ mwega biũ wa Gideon kwerwo atĩa kwanyu gwitũ thiĩ na ũruthĩro comparison-inĩ kwega mũno tũrĩega biũ gũtirĩ na ũru gũkũ tũraria atĩrĩrĩ kaũndũ wendaga gwĩka no rĩrĩa wambĩrĩirie kwĩra andũ akĩringa ihiga ũru mũno niĩ ndekire atĩrĩrĩ cohi rĩrĩa ndahikanagia arĩ mũirĩtu ndendete kũhikia ngĩra a friend of mine mũirĩtu ũcio na ngĩmwĩra nĩ ngũhikania na ũrĩa ngũhikia ngĩmwĩra athire akĩringĩrwo aya aririo atĩrĩrĩ ũcio ũrakũhikia nũ ndũtigane nake ũcio hatirĩ wĩra tigana nake ũcio ndũgetĩkĩre kũhikio nĩwe akĩringĩrwo biũ na akĩringĩrwo haiya rĩu nake rĩ agĩkĩigua nĩ aiguire ũguo erirwo akĩona niĩ nĩ niĩ mũũru na ũru wakwa nĩ tondũ ũrawona ndaũĩ ona tũtiraine mũno ũguo no a friend of mine niĩ tondũ nĩ ndakĩmuonanĩtie na mũirĩtu ũcio rĩ athire akĩmũkora akĩmwĩra niĩ ndirĩ ũndũ ũhana ona ndirĩ ona kĩ ona ndirĩ kĩ ona ndirĩ atĩ ona ndihana oro ũguo nake akĩigua rĩu thutha-inĩ ngĩcoka gũthiĩ kũmũkora ndakorire arakarĩte mũno na ngiuga ndigũkwenda ona ndikwenda maũndũ maku ona ndiramenyire ũhoro waku ona ndigũkwenda ona agĩgĩthiĩ ũguo na agĩkĩrega na mũndũ ũrĩa mũmũhei ũhoro nĩ mũrataguo mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere friend of mine mũno mũndũ ũrĩa ũkĩonaga kaũndũ gagĩthiĩ gagĩcĩa na mũrataguo mũndũ tũngĩamanĩrĩirie nake rĩu ona ndĩkĩmwĩte nginya ũthoni ona nginya maũndũ makwa mothe nĩ twacĩaga nake maũndũ maingĩ haiya na nĩwe wagũthũkĩria nĩwe wathũkĩirie na agĩthũkia biũ na nĩathũkirie biũ na agĩthũkia ũcio mũirĩtu agĩthiĩ na agĩtigana na niĩ na agĩtigana na maũndũ makwa biũ na agĩthiĩ biũ na ndendire kũigua ũhoro wakwa rĩngĩ haiya ndaigua no nake Ngai tondũ nake Ngai nĩ Ngai rĩ gũtigwo nĩ mũndũ tiguo gũtigwo nĩ Ngai rĩu hau nĩho wakĩgĩrĩire wa Gideon one hau nĩho ndacokire ngĩgĩra ũyũ ndĩ nake ndieriraga tondũ ũyũ njugaga atĩrĩrĩ Ngai tokorwo ũyũ nĩwe aharĩrĩirie ũcio nĩwe warĩ mũbange nĩ Ngai njugaga ũyũ nĩwe warĩ mũbange nĩ Ngai no nĩ wakwenda nĩ mũrata wanjĩkire ũguo nĩguo rĩu hau nĩho hakoragwo hena ruo mũno
Nĩguo na harĩa hakoragwo na ruo ona ti ũcio ũgĩthiĩ tondũ mothe nĩ magĩthiaga harĩa handuraga nĩ gũtuĩka atĩ nĩ mũrata wanjĩkire ũguo mũrata wakwa ũrĩa ndĩhokete wa gĩtĩ kĩa mbere ũrĩa ingĩitũrũrĩra maũndũ makwa tũteithanie nake kaũndũ ndĩ nako ũcio nĩwe wanjĩkire ũguo. Pole sana wa Gideon. Thank you muno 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 ntwakena. Kigeithanie Uthiru Corporation nĩkũgeithania nĩtũkenaga nĩ kwaria nawe Sohi tũkenaga mũno nĩ gũkũigua. Asante sana. Na ndira gũkũgeithia mũno nĩ andũ a corporation nĩ manjiguaga na makanjĩra ngũgeithagie mũno. Mageithie mũno mũno na waroka rĩ. Mageithie mũno. Nĩthengie mũno ndakena. Thank you sana, thank you. Good. Ndikane ũraigua ti ndeto ciothe ithiaga ikĩheanagwo abana ti ndeto ciothe ithiaga ikĩheanagwo ti ndeto ciothe atĩ ũthiaga ũkĩmemere we nĩ ũkuona thĩna. Hello kwerwo atĩa mũnene? Ũyũ nĩ mũndũ wa Mũkindũri. Wa Njovi. Nĩ woncio marĩ nake. Kũrathiĩ atĩa Mũkindũri? Niĩ no gũkena ndĩrakena ndĩ gũkũ. Akĩbiri ndaitigua nĩ kĩega kĩu. Asante sana. Rĩu rĩ tũraria tũkoria atĩrĩrĩ, he kaũndũ wendaga gwĩka arabu andũ magĩthi we ũgĩthiĩ ũkĩambĩrĩria kũhe andũ mũcene ũhoro wa kaũndũ karĩa ũreka gagĩcoka gakĩaga gũkinyanĩra. Wĩnako? Weria mũndũ gakuua ũkĩona ta mũratagu athi nake akũrĩa. Haya nĩguo gũthiaga. Ya ndũkwĩra mũndũ kaũndũ kanini aragũteithia kũrĩtemere gũtuĩka njone mane gũgeka. Rĩu nĩ ndĩraira mũndũ mũkĩrĩrĩ. Nĩ ndĩrenda kũgera gũkũ mwena na kũu kwa Ng'arua. Atĩ kũ? Kũu mwena wa Ng'arua ngĩra mũndũ rĩa gũtũma mũgũnda ndĩgwe ciana iragũra na kũu. Hello Wanjovi. Wanjovi anga nĩ athiĩ rĩu ndinakĩmenya Wanjovi agĩthiĩ kũ ningĩ na nĩguo tũgĩikarĩte na twetereire Wanjovi arĩkie. Wanjovi nĩ wa kũrĩa Mũkindũri nĩ athiĩ. Hello Inoro. Sohi. Kwerwo atĩa? Ũthire na kaũru. Nĩ gĩthĩna. Karibu sana baba. Nĩ gĩthĩna ndĩa gũkũ Juja family. Tũroria atĩrĩrĩ, hĩndĩ wanenda gwĩka kĩũndũ ũkaga gũtumia ũgathiĩ kũhe andũ ũhoro gĩgacoka gĩgathata. Nĩma nĩ ũrĩ wekora handũ ta hau gĩthĩna? Njuge niĩ ona niĩ ndanekora handũ ta hau. Na kweri Mũgĩkũyũ ũrĩa augire atĩrĩrĩ, ti andũ othe maumbũragĩrwo kĩroto kĩrĩa warota. Nĩguo tondũ ona niĩ ndarekora ũguo akora mwena ũndũ mũndũ ndagaga mũrata. No ũkoragwo ũkiuga nĩ mũrata no ũcokaga kũmenya kumbe ndararĩ mũrata, ararĩ thũ yaku. O ta ũrĩa kwĩragwo mũrata guo no thũ yaku. Rĩu niĩ he kaũndũ ndabangaga ũrĩa gwĩka kũhingũra wĩra wa kwenjana. Ngĩra mũrata wakwa atĩ ndĩreciria na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa Ngong. Ndĩreciria kũhingũra kĩnyũthi handũ fulani. Nĩ nyonete handũ hau na ngona hena nyũmba. Okorwo ndiarĩtie na mwene rĩ, ngũthi kwaria nake njĩke ũguo. We ũcoka gũthiĩ amakire mũno gũkora o ũcio ndaheaga ng'ano icio hena kĩnyũthi hau nĩ kũiga arakĩiga. Ndaiguire andakaria mũno. Ona gũtuĩka tondũ kĩroto gĩtiarĩ gĩake rĩ, ona gĩtianinire mĩeri 6 akĩhinga. No rĩu ecirĩtie ũrĩa egũkũrũga wega. Imagine ona nĩ andũ ũgĩte tondũ ndagĩkorire thĩ gwaka haraka. Nĩ arenda gũkĩhingũra. Rĩu ngĩona ti andũ othe meragwo kĩroto kĩa mũndũ ũrĩa kĩhana. Nĩguo nĩma.
Thengio muno githina ndakena. Asante sana. Waigua? Yani uguthie gucia kaundu kau na mundu either akuiye kiroto giaku kana ukore mundu ucio agika uguo rekaga. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atia muthuri? Kwithae muno Good. Witagwo atia? Niĩ njĩtagwo coordinator kuma kaunti ya Minji Kirinyaga. Coordinator, asante sana. Tambe uhoria radio yaku ndiraigua ta irangia na hau uguo coordinator. Mihoria kumihoria biu, ungimihoria hanini no iringia, mihorie piu. Ndamihoria. Riu coordinator ri, wanekora handu ta haha? Coordinator nduhoretie thimu coordinator please. Nduhoretie radio. Ugakora tani. Nĩndĩgĩkoretwo ngĩruta na wĩra. Coordinator. Ikatiriri horia radio. Ne horia radio piu. Umihorie. Nĩndĩramĩigua na nĩ affect. Okay, sawa. Kuhoria piu. Kuhoria, yes. Riu uri ati urauga atia? Hello. Urauga atia coordinator riu? Hello. Ucio niguo thina wa riri. Ucio niguo thina wa gukorwo wakitie radio na mitambo eno ya kiria ya thimu cititwaranaga. Tamaka cititwaranaga. So werwo horia thimu, horia radio please. Horia radio. Tiga kuona tari uru. Kana ume njothie. Nĩ thaa 8 yerekeire. Ngai endete matiukaga
Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩrwa Njerũthi gathimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 380 hash. Direnda ndeto arata kwa njoya terere, dirare kyo jerora reu ndiretwara, direnda kuigwa shosho wiraga ndwa terere, oya kibare yaku etware, oya kibare yaku etware. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩrwa Njerũthi gathimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 380 hash. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahona tharuti, ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigatie rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno, hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Kĩnyitanĩre na Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ
nä umeri ya mä tambä ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩ woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kwaeka Studio 56. Mondoro makoge indo nonginya rutewera. Mondoro makwegumba nonginya rutewera. Wagakoruta wera no twekire moisi. Ninge wateka moisi nyukunyua njirongi. Umeni wao ni wangai nalio wae. Umesikia lio dekira geroki. Umeni wao ni wangai nalio wae. Umesikia lio doraga na konge. Rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Mike Mugera na rwĩtagwo Mũndũrũme.
Yes, mũndũrũme no nginya ũgiranio, no nginya maũndũ makũgie, no nginya wĩkore wĩna maũndũ maingĩ mũno marakũgia nĩgetha ũkaumĩra. We mũndũrũme nĩ ũgiĩkaga mũno no ningĩ nake Ngai Ngai nĩendete mũndũrũme, na nĩkĩo kũigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Ĩka wanaigua gũkĩrwo ũguo, mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Koguo nĩ wega riũa rĩkiumĩra ũguo wĩ mũndũrũme ũgakopa mbanĩte na mũtũrĩre mũno, ndũkanareke rĩgũkore ngo-inĩ ũkomete. Bana riũa rĩkiumĩra ũgakorwo ũcomokete, nĩgetha rĩrĩ o toguo akĩigua mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa, ũgakorwo nĩ ũkĩrire tene wĩhang'ĩtie kwĩhang'ia nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa kabisa. Thengiũ mũno. Thaa ici nĩ thaa 8 ndagĩka nĩ 15 na ithaa rĩrĩ o ta ũrĩa ngugĩte nĩ ngũheana ngiri ingĩ 2. Ithaa rĩrĩkũ? Ithaa rĩrĩ ndenda tũkorwo tũkĩnengera mũndũ ũngĩ kũrĩa gwa cheza ciringi ngiri 2 2000 Kenyan shillings, na mbia ici o ta ũrĩa twanengera na ũcio ũngĩ, ona ũrĩa twanengera na ũcio ũngĩ, ona ici noguo tũgũkorwo tũkĩneana. Ndenda twĩke atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ndenda twambe tũiguithanie atĩ nĩ ũkwamba wĩingĩre kũrĩa gwa star 779 hash. Twambe twĩke atĩa? Tũiguithanie. Ta rĩu thaa ici nĩ njũĩ wĩ hau ũthikĩrĩirie. In fact by the way na nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra gũtirĩ ihinda rĩega ta rĩrĩ rĩa gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa cheza. Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aingĩ metoro, koguo ũrakora rĩngĩ mũrathaka andũ 5 kana 10 kana ona andũ andũ anini. So we kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ nĩ kũhihinya star 779 hash oro rĩu. Ndũrahihinya kĩ? Star 779 hash. Thaa kenda ikiuga nĩ gũkinya, ĩtigĩtie ndagĩka 5 nĩgetha tũingĩre twĩna Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West. Nĩ tũkũneana ciringi 2,000. Nĩ mwanjĩtĩkĩria atĩ thaa kenda ĩgĩkinya tũneane ciringi 2,000 cigana? 2,000 star 779 hash. Ushagure cheza box, shoke ushagure box yaku na wĩkĩre pin. 2,000 tũngĩneana rĩ ndĩna maũndũ nĩ megũikara wega. Ndakuona mũndũ ũgwĩtwo John Gethenya wa kuma kũrĩa Hiroti Tiboroa. Asante sana, nimekuona my brother. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe thengio mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Peter Gashau mitambo-inĩ, onake mitambo-inĩ na tũgeithanĩrie Siato mũno. Engineer Simon Muigai ona mũjeshi wa kũrĩa Minnesota aranjĩra mitambo-inĩ mũno nĩ arĩkirie kũingĩra nĩ hĩndĩ ya jamu-inĩ. Ũyũ tũthikagĩrĩrie jamu-inĩ akĩinũka kĩgeithĩke mũno kiongozi. Salimika sana mũthuri terega kuona mũndũ gwĩtwo Peter Gashau ndiramenya worĩire kũ, no nĩ njũĩ ũkĩrĩ okuo. No ti Peter Gashau, ni Tom Kang'ethe. Tom Kang'ethe niwe iterega. Tom Kang'ethe ndimwĩrĩga, ndiramenya orĩire kũ, no ndĩreciria hihi akĩrĩ okuo nĩ mawĩra, nĩ wĩra ũkĩingĩhĩte, but I know he's good na mitambo-inĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai wa kũrĩa Marigitie mitambo-inĩ mũno, na ndiramenya ũyũ ona no korwo nĩ akinyire Marigiti, no korwo thaa ici tũraria nawe nĩ nyama arakaranga nĩgetha we ũgĩthiĩ kũrĩa Marigiti ũgĩkore nĩ akĩrugire. Salimika sana Tito wa Cai wa Marigiti. Nĩ ndenda tũthiĩ na mbere na kwaria kũrĩa gwa 0722200720 na tũraria ũhoro wa rĩrĩ. Tũraria ũhoro wa kaũndũ wabangĩte gwĩka. He kaũndũ wendaga gwĩka, he kaũndũ warĩ nako wabangĩte gwĩka, we na kĩherehere gĩaku rĩ, kana ona kaũndũ kau ũkĩenda gwĩka gũgĩkinya gũgĩtuĩka kaũndũ kau nĩ karemerera, nĩ tondũ no athire ũkĩhe andũ mũcene ũkĩmera ũrĩa ndĩrenda kũgũra ngari, ndĩrenda gwaka nyũmba, kaũndũ kau gagĩthiĩrwo ũguo gakĩaga gũkinyanĩra. Niko ndĩrenda twarie na ndĩrenda kuoya thimũ yaku hĩndĩ ĩno we nawe ũrakorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 779 hash. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau wendaga gwĩka ũgabangĩire ũguo kĩambĩrĩria mũcene, kana ndeto icio ikĩmenyekana, kaũndũ karĩa gagĩthata? Thimũ ĩyo
You have received a reverse call request. Tigai ko reverse. Reverse ndingihota kuoya. Mundu oe tondu ni mwona gira studio ya Inoro ĩ live. Nona thimu yo ĩ hau. Ndingihota kuoya reverse. Tondu ona ndirona no urahura. Nona? So ungegeria ona kuhura reverse ndingĩingira. Hello Inoro. Yes ovi. Weru atia muthuri? Igolu. Ona nie ndi thayo biu. Tago Maina wa Boy. Maina wa Boy, karibu sana. Thank you so much. Karibu. We mwana gani? Mwana wa Ebu. Good. Nekaja kile katereti na ito. Tasagira baba witu. Sigia tere. Ono gava kaka odu so bito. Tiga kanwa kaike. Tiga mehe. Kilio guoe. Kienda gwaka nyumba gĩcagi. Enda gwaka nyumba gĩcagi. Hato pesa ndabangĩte wega. Nũndũ wa kanua gakwa njuge nĩ kanua gakwa rĩ. Nyũmba ĩyo handĩ arĩkie. Tondũ nginya kũrĩ andũ a mata moru cobi witũ. Kwandũ matenda kuona ũgĩthiĩ na mbere. Kwanja hau auga mũno. Kũrĩ andũ a mata moru. Moru muno. Tuwade ahoera kenyone kana mwako nĩngũmĩrĩkia. Ĩtondũ nyũmba ĩyo ĩna kĩndũ mĩako ĩtatũ harĩ arũgamĩire rĩ. Nĩrĩ athiĩ na mbere. Ona. Ũguo ndũrĩ ngiuga ũngĩenda kũgũra gakari gaku. Gũra tiga mũcene. Tiga kanua kaingĩ. Tiga maũndũ maku kwahete kahora. Yes. Good. Tamakano guo ndiramera ũguo. Ĩni. Tondu kuri andu kwanja riu hau arehe uhoro wa mata moru. Ni kuri andu a mata moru. Kuri andu a mata moru pio. Na matangira kuona ũgĩthiĩ na mbere. Niguo. Ĩni. Thank you muno muthuri. Waria ciugo cia bata muno. Thank you so much. Geithania kuria kwanyu Embu Thank you brother. Thank you. Ati ni moigwa kuri andu a mata moru. Ni kuri andu a mata moru. Na ndukamenya ti ati ni mata makoragwo me mambura kiavana. Asa ni mundu agoka akaria ciugo igiri uguo ugathie guthie. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, we mwega. Ndi mwega muno muthuri. Ona nie ndi mwega biu. Turaria nao. Ate? Ni bwaire kindu kia muno ya gutubuka burutisia ngoro. Mundu akomanda ngihota gucoka kuona ati tagutakeire ndu wa yuru ni Inoro. Thank you very much. Turaria nao riu. Ni kindu kia goro muno. Ndi kuraga turabaire. Good. Karibu sana. Mr. Madharau. Madharau akuri. Good. Ndakuona. Oh yes. Riu Madharau wakĩigua ũrĩa turaria. Riu horo ũcio ndawũnyita mũno. Horo wa menye ciarũ matakũ matamoru mahana nyoka. Andũ nĩ meita boithi meita. Rĩrĩa wenda ona horo wa Ngai nĩtura atĩ nĩũrenda gwĩka kaũndũ ka goro rĩ. Tiga kũmenyithia guoko kwa ũmotho ũrĩa guoko kũrĩa kũreka. Reke kuoria gwĩke kũrĩkie kwa ũmotho nĩ gũkwĩrorera kuone. Riu horo ũcio ndagĩkire ũguo tondũ ndoi. He ngaro ndendaga. Ĩtuĩke mũndũ wakwa. Gĩthiĩ ngĩra andũ mũndũ ũrĩa ndĩramwenda. Ngĩrwo ũcio mana mandũtire nake nĩ kũgũaga. Haiya. Rĩrĩa gũaga. Na wenda gũthĩna. Gwa mũndũ ũcio. Rĩu no igua rĩu nĩndagĩtigia thogora ũcio rĩ. Ucio wa kũmenya rĩ. Githĩ nĩ ũrenda gũcokera thutha akĩmuoca. Ayayayayaya. Nĩũndũ wa gũkorwo nĩ thitangire nĩgetha heane ũhoro wakwa ĩ. Koguo wathi gwĩka maũndũ maku rĩ, menyereria Ngai waku mabataro maku arĩ o waika tu. Nĩguo. Maũndũ maku nĩ mekũgacĩra. Ũguo nĩguo wĩ wakĩhanire. Nĩguo. Pole sana. Na thank you muno. Nĩndenda gũinyina handũ hothe andũ agatũra marĩ.
na ndore mathikagiria Inoro nginya America mero ne mathio ne mundu witagwo Samuel nginya wa Gatura. Good, thank you brother. Inoro Bushiri. Thank you sir. Ari henya maguta. Na ngeithi ciaku nĩ ndĩramũkĩrire kuma kwĩ mũgũre. Nĩ horo wa ma. Thank you very much. Rathimo nĩ Ngai. Good. Ũcio etagwo Matharaũ na mũthuri ũcio akoragwo na mbucĩrĩ ĩtagwo Inoro Butchery kũrĩa Gatura. Mũthuri mwega mũno shabiki witũ wa kuma mĩaka ya tene mũno. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega piũ ĩ. Good na ngakena mũno. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Mama Karo wa Juja Kid wa 98 years. Mama Karo, good morning. Ũrĩ o kuo? Good morning my friend. How are you? Niĩ ndĩ kuo ndirĩ na kaũru, nĩ ndakena nĩ gũkũigua. Twĩrĩgaine nawe o rĩrĩa wĩrĩga gũtũhũrĩra rĩngĩ haha. Ma. Na tũgakena o rĩngĩ. Niĩ ngoretwo na mathiko, ndĩrathikire my niece. Pole sana. Ningĩ ũmũthĩ kana ira tondũ rĩu nĩ ira. Twathikire madamu wĩho wĩtagwo Regina. Ararĩ mũthuri witũ wa kanitha mũndũ tũrendete mũno. Pole sana. Pole. No Ngai akĩrĩ o mwega maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo. Mũirĩtu ũcio witũ aratũtigĩire twana tũtano. Mũtũhoyagĩre mũno nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkũra wega. Ngai nĩekũmũteithia. Amen. Rĩu nĩ ndaigua Matharaũ. Tũraria ũhoro wa rĩrĩ, ndiũkaga wĩna copy. Tũraria ũhoro wa hĩndĩ, nĩ ũigua andũ arĩa mako, yani wathiĩ wamũhe ũhoro wa kaũndũ ũrenda gwĩka, kaũndũ kauga gatharara. Tũrauga nĩ andũ a mata moru. Nĩguo. Nĩ ũrĩ wekora handũ ta hau ũgakora mũndũ ũcio nĩ waheana kaũndũ ũrenda gwĩka gagathiĩ ũguo kagwa. Rĩu reke ngwĩre. Mau nĩmo maũndũ marĩa kwanja tani njemanagia namo. Niĩ Mwathani nĩ andathimaga, reke njuge. No ingĩthiĩ ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ngĩrĩ foundation ya gũteithia orphans. Nĩ children, so maũndũ ta macio. Andũ aingĩ nĩ moĩ. No ta reke ngwĩre Ngai angĩthiĩ ahingũre njĩra. Thiĩ hutĩrie mũndũ. Ona ndĩkoraga nĩ kwĩhũrwo ndĩrahũrwo. Nĩkĩ? Tondũ rĩngĩ nĩ ndĩoneka ta ngũthiĩ mbere rĩngĩ kaũndũ kau nĩgegũteithia ciana, rĩngĩ nĩ ngũiguĩkana. Rĩu maũndũ ta macio, rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ngũhoya Ngai wakwa gatiraki, tondũ ndanekora thĩna-inĩ ũtahana thĩna, ngekora nĩ kũrĩra ndĩrarĩra, na hĩndĩ ĩyo ngwendaga gwĩka wega. Nĩguo. No na ta rĩu haya ndĩ mũhunjia, nĩ ndutaga mawĩra ta macio, ndanarũgama nĩgetha ndeithie andũ aingĩ. No wĩkoraga my friend, Ngai mwana witũ, tuona ta rĩu ũguo ũrutaga wĩra ũcio ũrutaga, nĩtũkenagio nĩwe mũno. No ũthiĩ ũhithũrie kahindo gaku, wĩkore aini no niĩ ũrĩ o mwende ũĩ. No kaba kwĩra Ngai, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, menyithagia Ngai maũndũ maku. Ndwĩrĩtwo ũmenyithie andũ, wĩrĩtwo ũmenyithagie Ngai. Nĩguo nĩma. Na tondũ wamenyithia Ngai rĩ, ndũrĩhũrwo nĩ Ngai, Ngai egũgũcokanĩrĩria. Ũkahota gũthiĩ na mbere ũndũ ũcio kwendaga gwĩka, ũkona nĩ weka na Ngai waku. Na niĩ rĩu rĩrĩa ndamenyire ũguo, no wĩngore ũguo wone ta itarĩ ũndũ ndĩramenya. No ũndũ ũcio ndarĩkia kũwĩka ũrigagwo oi Triza, nĩwe ũcio ũrekire ũguo, nĩwe ũcio ũkinyĩte hau, nĩwe ũcio ũrathire hau, arathire atĩa hau, ũrigagwo. No
Ndige kwaria muno ngindiria mafansi mothe. Asante. No mere nitimendete na matharau witu ni twakena ni tondu wa kumuigua. Thank you muno. Asante. Good. Ucio ni Mama Karo wa Juja Akindi. Ni shabiki witu oma. Tareke tuigue. Tandariria. Ati guthiaga atia. Wenda gwika kaundu geke wika. Utige gugeka ni tondu wa andu. Wathie kumahe muhuhu. Tapata shida bwana. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, we mwega. Muno shohitie mwega. Good. Turaria nao. Nijitagwo Maina, karibu sana. Thank you. Maina, ni uri wagerera kaundu ta gaka turaria uhoro wako? Ona ndona tare ni urona. Ni atia gwathire Maina? Wende ndecirie kugura kaburi ngira muthuri murata wakwa ndware na tugithi tugikona na gakingenia na ngiuga ni ngukarokera rucini cohi ngiroka ri ndioneka kuirwo ni muthuri uria murari nake Ngai na uga ni ndimutumire uguo ngwendaga kuga atiriri murataguo agirire kanyamu na athie tene na ndakwire na ndanjire uguo ngwendaga kuga atiriri andu othe mendaga kwirwo kiroto kiria urotete na riu tatwire atiriri ni mwacokire gucemania na murataguo egukwira atia hindi iyo ngithi tondu ni twatunganire ri no kuinama inamire hindi iyo anyitite gaburi no ndakarora ngona tariko ngajoka ngona tatariko no ngihe hinya wa gukinya okuo gikora niko haiya uguo ti othe meragwo kiria urotete ni ukarota no gaikara na kiroto giaku utegutinda ukiceneneka no gaikara na kiroto giaku Ngai, thank you muno muthuri, asante. Thank you muno na ngeirie mtoto wa kasisi. Asante sana. Thank you. We, ucio mathire kuona gaburi, ndire we ukaithe wa ndungu ndware tukone gaburi ke haria ndenda ngagura rucio. Na gikiuga rucio ni ngakagira. Agicoka guka ri. Arero kagirirwo ni muthuri uria murataguo na uga niwe utumanire. Yokai. Hello Inoro. Hello. Kwaru atia? Utina uru generali. Karibu sana Githenya. Githenya kuma Irutiti Boroa. Tugakena ni kwaria nawe. Neguo kwiragwo atiriri cohi. Kioneki giaku ni madukanere mundu. Kioneki giaku ndukanere onao. Menyithagia Ngai na Ngai agakorwo we ni aramenya. Rau oguo ni riri cohi. Kagombe ndari nako. Akagombe kau kari kega we ni karutaga kario. Jambe ngigiuka. Nikio kwiragwo ni kuri andu amata. Mata ri. Ni mata moru no agwete kindu giaku. Na wikore kindu kiu ni giathukana. Mundu ucio ni onire karia karia ndakama. Ngimwira riu kioneki giakwa tondu wa kagombe kau uguo ndona gakiruta karia ri. No nyongerere kangi. Tukorwo twi tugombe twiri nigetha ngatwara karia kaingi. Akimeke cohi itu ona ndiongereire. Ng'ombe ĩyo agweta kanua kau ndikuga nũ tokona nĩ aremenya. Ndathire ndakamire oikama rĩu mwaka ũcio tu. Na ng'ombe ĩyo yoyaga ndume o mwaka ũguo yaciaraga o mwaka. Na makacohi ng'ombe ĩyo yathire ĩkĩaga kuoya ndume na ĩgĩthũkana. Haiya. Serious? Ngeria kũmĩthambithia. Na mĩthambithia atĩ oe ndume nĩ gĩko ĩkaga kũnyitia. Ng'ombe ĩyo yathire nginya ĩkĩhũa mũkamo na yarĩ na mũkamo mũnene. Ĩgĩthiĩ nginya ĩkĩnina iria. Haiyai. Rĩu ũguo nĩguo kwĩragwo atĩrĩrĩ cohi. Kĩoneki gĩaku nĩma o ũguo ũraigua andũ makiuga rĩ.
nĩ kũrĩ andũ a mata moru ona no agwete kĩndũ gĩaku nĩguo gĩthũkane tondũ mũndũ ũcio okire ndamũhe kĩoneki ngĩmwĩra nĩnguongerera nĩgetha atĩ nyingaingĩrie karia ng'ombe yathire ĩgĩthũkana na ĩgĩthũkana ndaumanirie na kũmĩendia na ndigana kũnyitia ng'ombe yarutaga igete no nĩngĩraga Ngai atĩrĩrĩ iria ngoragwo nacio no njiganagĩra nĩ ũndũ wake tondũ no ngĩonaga kĩndũ. Haya, pole sana. Oguo ũgĩe na mahinda mega Johi. Thengio mũno Gĩthenya. Itagĩthĩna ndĩramenya era-inĩ na JM Menge. Othe tũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ no tũgĩtwaranĩte. Asante, thank you. Ũcio tũmwĩtaga John Gĩthenya. Thank you. Haya, ikai kwĩ maũndũ maingĩ atĩa? Ikai maũndũ marĩ maingĩ atĩa andũ a Ngai? Hello Inoro. Halo. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega ĩ. Ũcio nĩ Kamau arĩ Muru. Kamau arĩ Muru kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru ndĩ mwega biũ. Good. Rĩu nĩ waigua ndereti ĩrĩa twĩ nayo Kamau witũ? Ndĩmĩiguĩte biũ. Na niĩ ndauga ũguo nĩguo kũrĩ andũ a mata moru ũguo tũraigua. Na timata ocho timata moru ũcio nĩ ũiru. Niĩ wakwa nĩ ũiru. Nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ waiguĩka wĩ kaũndũ wekirwo we? Kaũndũ wekirwo nĩ broti ndendaga kũgũra. Na Ikuru town. Rĩu ngĩenda kũgũra rĩ. Ngĩthiĩ ngĩra mũndũ ũngĩ ndĩronire kabroti na harĩa na ke handũ hega. No niĩ na niĩ ngĩmenya rĩu tondũ mbeca nacio itiganĩte biũ. Ngiuga handũ ha gwetherera ingĩ nĩgetha ciiganĩrĩre ngĩmwĩra ũka tũgũranĩre twatũrane. Haya akĩnjĩra nĩguo na tũgĩthondeka nĩrĩ tũgathiĩ kũgũra. No hĩndĩ ĩtanakinya tũgĩthiĩ rũciũ rĩ akĩnjĩra ndĩronire tĩke ũguo ngũre broti ĩyo kaba twethe ĩngĩ ũgũre ĩngĩ. Haya, we nĩwe ũramũhete idea? Ona ti idea nĩ ndĩronete broti. Nĩ ũronete broti ũroka ũramuonia? Ndĩramuonia na ndĩramwĩra ĩno nĩ twatũrane na nĩ tũgũre twatũrane. Anjĩra akĩnjĩra ĩyo nĩonire agũre wiki ĩyo. Rĩu tũtige gwatũrana tũtige kũgana mbeca rĩu tũtigatũrane. Rĩu nĩgetha atĩ kaba twethe ĩngĩ rĩu twatũrane yo. Na nĩ tondũ mbeca ciakwa itiganĩte rĩ. Na nĩndamuonetie nĩ harĩ. Athire makĩaria na mwene na makĩrĩkania na akĩgũra ona ũmũthĩ atũire oho. Na no mwaragia rĩu nginya thaa ici? Na no mũrata wakwa. Ndũkũmũria mũthuri wa njĩka atĩa we? Nĩndamũririe no akĩnjĩra rĩu niĩ ndĩronire kaba ngũre kĩndũ kĩnene o rĩmwe handũ ha kũgũra kanuthu rĩ. Rĩu kaba ndĩrona kaba ngũre nene no Ngai no akĩndeithirie onani. No wacokire ũkĩgĩa na? No ndacokire mbeca ikĩigana na ngĩgũra onani no kũrĩa akĩgũrire hau rĩu ndiagũrire hau ndagũrire handũ hangĩ. Ni maũndũ mangĩanga nĩ mamakagia we. Maũndũ mangĩ ndũkanere mũndũ kĩoneki gĩaku. Thengio mũno Kamau. Nĩguo nĩndakĩra nani kwaranĩria. Asante. We nyinyi watu nyinyi uko by the way rekei ndĩmwĩre inyuĩ. Aya Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Mudogo thoire no tamoragi ucio takwendagĩra wega ndarekegenya ona kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona gĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya Rabu ũkamenyaga ĩyo nĩ iti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakorĩ ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Gĩtawa skrepo na kidoli Kopori okaratina
Washadiwa na Flax Collection ati tulio hamwe yeniwa Kuro kwandete ona miromo na goro thiine ira muku angekuonera kire ya kuria na haria kiragaga kamweke uthakio menyage ti kwendwa igego niritheka gitimo ikura choki nguoni mwako morata no atuike tho yaku riria muranywa kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima mĩario kuria andu mataheagwo ndeto Joroge wa ndũndũri ndũmerage ati tũrĩ o kuona twĩ sawa matige mehe na wĩrage Maina K iwe Maina K bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa Ongiare oirũrĩre mũkaga atangienda kuona gĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop gari no ndĩragĩra na wĩra ndaru wa Wanda Electricals ĩkũrĩa mwena wa Embu ati tũrĩ o hamwe Wajigwera ũiru egunanake wethera ironda cianda ciake kayokonda gũkuatananeke na nĩngayũkĩra thimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩko kũrehera nyoko na HBL MIMCA Dabi place karate. Yenima. Joyce wa mama. Oyo inima. Not what for. Oh yes, rwĩmbo rũthaka mũno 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 na rĩu rwĩmbo ndathaka nĩ tondũ wa ndeto icio tũraria ta maka. Rwĩmbo rũu ndathaka nĩ tondũ wa ndeto icio tũraria atĩ gũthekio ti kwendo. Kanyoni gakwa wĩhithahithage hena kaũndũ wanenda gũthiĩ gwĩka ũgĩthiĩ gwĩka ũkaremwo hello kwerwo atĩa wĩ mwega ona niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Cohi wa Ithe Fed horia redio nĩgetha tũkĩiguane narĩ horia yes rĩu rĩ atĩ nĩ atĩa wageretie gwĩka ũkĩrema niĩ ndageretie ndathũkũmĩte wega biũ ngeretha kũgũra gakari wĩra waifu atĩrĩrĩ ndeciria ngũre gakari wera ũhĩndĩ ĩyo waifu wako mũtumia ndenda ngũre gakari tonyendĩkie tũmatumbĩ naye nguaga arĩcira gĩtihara mbere kanyahingĩrĩrĩ tona nĩthiaga hathara ngũre gakari na kinya tũrathima nginya njũrire ngari yake ya gũkuaga maraya aya Ngai ngĩmwĩra maraya makwa nĩwe ndiũĩ maraya make ngĩmwĩra rĩu rĩ
ona nyumaga nyumba na nduma ngacoka na nduma getha tukarugama kijira gari ndina hata niye brother ng'ang'anire gũgĩthũka ngĩkĩra mũrata ũngĩ wakwa akĩnjĩra akabagũrĩte buroti ngari ti njega niĩ mbere icio mũtumia aharaganirie ikĩharaganio mũrata wakwa nake ndamwĩte ngĩenda ngũre gakaria kĩnyata ndakũndĩka buroti no ngĩatigirie na kaseti no ngĩna maica ngerata othe oru kule magĩgũtirĩrĩra no aingĩ ao nĩoru aingĩ nĩoru ũkuo no mũharigana rĩu niĩ gĩothi gĩakwa gĩathiririo ũguo so njĩra ĩrĩa njega we kuma tondũ we nĩ waiguĩka experience ĩyo nĩ ũgereire rĩ nĩ gũkira ki nginya wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka nĩ gũkira ki nginya mũtumia tigana nake nginya arata tigana nao we ĩra Ngai waku and go succeed. Wow, thank you muno. And thank you muno nĩkũnjoera thimũ ndĩrageragia kwa ino ngeithĩria my cousin ekũrĩa LD mũgeithie etagwo atĩa ndagĩria mũrũ wa muna mũno andũ aitũ mekũrĩa na mili kũrĩa Naikuru cousin Lamu ndamũgeithia mũno mwĩre atangere inoro ndĩthikĩrĩirie mũno. Thank you brother, ndakena mũno. Asante. We koguo nginya atumia rĩu no hinya kũmetĩkia atĩ ũragũra ngari ũkuage maraya ya atumia na inyuĩ ai nyinyi wa mama bwana. Hello Inoro. Hello kwerwo atĩa wĩ mwega? Na ũrutĩtagwo Wangari karibu sana kuma Kambarari. Wangari wa Kambarari karibu sana. Na nĩndekunya gũtocoi nĩ ndakũhũrĩire Friday hwaĩ-inĩ. Ndĩrakũmenya ona ira no ũrahũrĩte no reke ngwĩre ona rwĩmbo rũu wahũra atĩ ti andũ othe maheagwo ũhoro nĩnderuta. Okay, we ndũrĩ na gastori ũrenda kũgayana na ithuĩ? Wega biũ tondũ ona iyo nĩndeĩta kamũcemanio. Niĩ he mũndũ githĩ ndiakĩheanire namba yakwa rĩera-inĩ na ngĩkwĩra ndigũkwĩra ndĩyo tũgĩkĩaria tondũ ndarĩ na depression njũru biũ. Tũraririkana rũgano rũu na ngokĩra ngaikara nginya thĩ gĩtĩ-inĩ ndarĩ na roho mũru no rĩu nĩndahorerire na reke ngwĩre he mũndũ wahũrĩire akĩamba akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ arenda kũndeithia na arĩa andũmĩre mbi ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩngũgĩteithĩka tondũ niĩ nĩngĩrutaga wĩra na ndĩkĩona andũ a Kamba nĩ moĩ ndĩkĩo biũ niĩ ngĩkĩitũrũra kwĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio niĩ ngiuga rake atĩ ndĩmũhe thĩna waku ngĩkĩmũhe na niĩ rĩ ngĩigua nĩ mũtumia ngĩigua nĩ mũtumia na nĩ mwecangu ngĩkĩmwĩitũrũrĩra kũrĩ ngĩkĩmwĩra reke ngũhe karũgano tondũ wĩ mũtumia mwecangu ngĩkĩmwĩitũrũrĩra gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Reke ngwĩre ndamwĩitũrũrĩra rĩ nĩahũrĩire mathaa ta merĩ akĩnjĩra reke nĩngũgũtũmĩra mbia githĩ rĩu ti Sunday ngĩmwĩra nĩ nginya ndĩna depression ona Sunday nĩnemirwo nginya nĩ gũthiĩ kanitha. Reke ngwĩre ngĩmwĩitũrũrĩra twetereire ũrĩkie hau tondũ ndũrakĩrĩkia nĩgetha tuoye ĩngĩ. Niĩ reke ngwĩre ona hatirĩ kĩndũ atũmire na akĩnjĩra mathaa marĩa gũtũma ndarĩ kĩndũ andũmĩire magana matano anjĩragĩra. Okay, thank you muno Wangui Thank you.
aya Wangui arora topic-inĩ ĩrĩa tũkiuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Turauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga rĩ, menyagĩrĩra gũkira. Thiri ciaku na maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrĩkaga ũgakira, nginya ũndũ ũrĩa ũreka ũgakinyanĩra, because kwĩna andũ aingĩ mena kĩndũ gĩgwĩtwo mata moru. Kwĩna andũ me mata moru. Ngwĩcia nguoya thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico. Hello. Hello. Jambo. Yes. Ukietagwo John. John, karibu sana. Na ndakena mũno nĩ kũnjoera thimũ. Thank you. Karibu sana gũkũ kwa Inoro John witũ. Nĩ ngombe, tũmĩthaga. Rĩu rĩ. Ndĩtio nĩ ndamĩigua nani. Ta tũhe karũgano gaku John, no nĩ njũĩ no nginya ũkorwo nĩ ũhutĩtio nĩ ũhoro ũcio. Reke njuge andũ nĩ ũru biũ. Wa boda. 2022 rĩ. Yuga nĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩa MCA. Nĩ waingĩra ũteti. Na rĩu andũ arĩa njaire kwarĩria mbere nĩ andũ a boda. Ndamera rĩ. Makĩanjia debate. Mwakiuga atĩrĩrĩ. Tũmũthure. Nĩgetha atũtige tũgĩthĩna. Haya. Rĩu niĩ ũndũ ũcio no wanjiguithire ũru mũno. Atĩ tũmũthure atũtige haha tũgĩthĩna. Ngĩigua nĩ ndakua ngoro mũno. Na hĩndĩ ĩyo araugĩra wĩ hau? Ndaugire ndĩ hau. No nĩ wacinyitire ndeto? No ndeto nĩ cianginyĩire. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Koguo gĩkeno nĩ tũtũũre ithuothe tũtwarĩte boda. Ũndũ ũcio ũkĩngia. No ndiakĩagia kũrũgama onokorwo ndiakĩhĩtũkire. No rĩu ndĩkuo ndagĩka ĩno no ndĩreke. Bado no ũrevangire ũkorwo ũgĩcoka kuo? Ndĩ kuo. Good, all the best. Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu reke njuge ndakena. Thengio mũno Ndũkagĩria Inoro ndĩ mũitamba. Good, that is good. Na rĩu nĩ ngwenda kũigua njeci yothe ithanga ya boda. Ndĩmere nĩ nganaga mũno nĩyo. Asante sana. Maikara meiguĩte na njoke njĩre andũ ithanga matie kũhenio. Nĩ MC wao ũrĩa ũngĩhota kũmateithia. Thank you brother. Thank you very much. Asante. Good. Ucia tũgũkinyia hau. Ona twakinyia hau rĩ. Nĩgetha ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũraingĩra twĩna Reverend ogwĩtwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF Kahawa West, tũgũikorwo twĩnake. Atĩ tumagia tiga mehemehe ĩka ũrĩa ũreka no horere no hoe Ngai, reke tu Ngai akorwo nowe wiki ũĩ ũndũ ũrĩa ũreka, ti andũ othe meragwo. Thaa nĩ 8:52. Nikumenagwo, ukwe ndũrũ ciũna ndĩmwĩraga, thĩna
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Wandũ wa Musa ũrĩa njayaga Ngai, mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki, ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 496 hash. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki.
Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Urabangete konyinokia itare moshara Shiare shugo shanja kubu wakera rambani Nyongera njekire orunga yara kogiria Matikoragwo marega nengayo magiragia Manageria gototengura ngaya kamakoma Manageria gotanenda gotoinokio theri totare musara Mana tuvangira muthiro kamoha maguru. Oh yes, rwĩmbo nĩ rwa Gavio nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Samiro Ngo, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ Ngai ũmagiragia na rura tukinyeria riu iri thaa 9:04 guku ni kwa Inoro ni muci wa utugi na ũtana na tuma kiriko ikiuga ni gukinya thaa 9 ntugwikorwo twina Reverend ogwitwo David Mwangi na ni wa kuria kundu gugwitwo kanitha wa CFF kuria Kahawa West ni muthuri tutwarithanĩtie nake muno ene mitambo-ini reke tumunyite ogeni. Reverend, good morning. Good morning, Bwana Shori. Mwathani agocwo muno. Mwathani rokumio muno. No urahunjia Jesu kuria kundu gugwitwo Kahawa West? No ndirahunjia Jesu. Tondu kirio kia Ngai gitwite tuhunjie hindi ya njagiru na iria tagiriire. Nema niguo. Riu gutikire na uru ni Yesu ni Mwathani atuhete hinya ucio wa kuhunjia. Na no turagithi na mbere mivango mukinyetie hata ni ndiramenya riu twatigia gucia ni ciumia igiri. Mufango wakanete mwaki muno Bwana Shohi. Na gwenda gukwira na njira muthikiria nitumwetereire muno. Yes. Igugoca Ngai ni tondu wa mundu uria ugwitikira gwikia kanyamu gake nigetha tugurire Ngai handu. Niguo. Ni tondu rucio no wagiriire. Ni tukugia na handu kanitha ni kugia na handu na twina mwihoko Ngai ni ekuringa okiama giake. Ndakwira tayo wetereirwo muno. Nie no nginya ngoka. Ni tugakena muno. Nitakuja na ni njuyo na timu racuri aria makahota ni magakorwo magiuka. Yes. Na Ngai no eguthie na mbere na gutwika wega biu. Ni gwenda ni undu wa ni tondu kwina kamubango tubangite ka metha uria andu magaikara ri. Mundu wothe ungiuka waracuria niguo ndahena namba haria muico ni wega hurire na namba iyo iria tuheanaga ngirikiriria. Niguo angihurira nayo ni a confirm nigetha ito ni mukawa tugakorwo mukawa reto mambo. Niguo ndiranyita riu angihurira ni wega nigetha
tutigage tukanirwo mawagĩũka mage handũ magaikara. Good. No wewe na gĩtĩ kĩrĩa ũgĩcigĩirwo we tondũ ndĩramenya ndũngĩtĩra. Niĩ nĩ ngoka no ngoka. Thank you bwana Shohi. Thank you. Rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ timu racoria mũndũ ũngĩenda gũkĩikia kanyamũ gake kwĩna Wakamano nĩ anjĩrĩte nĩ eko kaũndũ kwĩna andũ aigana ona warĩa makĩnjĩra nĩ mareka kaũndũ na tũgagĩcokia ngatho. Yes. Mara iria tugire cia timu racoria mũndũ wa racoria nĩgetha tũgakĩmenya twaruta cigana mũndũ angĩikia ha. Na mbere ngĩhũthĩra nao ĩrĩa tũkoretwo tũkĩheana 0740 733 0740 733 894 Yes, 0740 733 894 iri mundu ngikia kanyamũ hau gũkorwo gatonyete wega na nĩ tũgũcokanĩria nĩgetha tuge Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ nĩ ũndũ wa shabiki a Inooro arĩa tũkorwo tũcemanagia nao haha nĩguo nĩma racoria. Yes, thank you asante sana. Ya ndenda ngũcia nĩ ũmageithĩtie nĩ makũmenyire ndenda ũtũhoithie ona watũhoithia nĩgetha tũkĩingĩre ndereti-inĩ ũmũthĩ topic njerũ tũrenda kũmenya bata wa gũceragĩra kanitha gũthiaga kanitha. Nĩguo karibu sana. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩhuana tawe nĩ watũmbire na ũgĩtũiga thĩ na gĩtũmi gĩaku na rĩu Mwathani tũhete mĩtambo ĩno mĩhũrani Ngai nĩgetha tũhote gũcemania na tũhote kwĩruta kiugo gĩaku na kũhota kũmenya tũngĩhota gũikara mũtũrĩre mwega Ngai ũngĩgũkenia. Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa Shohi kũnyitĩra mĩtambo, thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria na thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũteithia. Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre tũgĩtimũka nakĩo kĩa mbere nginya kĩa mũico Mwathani gĩteithie mũthikĩrĩria roho waku mũtheru gũtũtongoria nĩ ũndũ wa ũcio wa rĩĩtwa rĩaku gĩtũrathime na ngoro citũ nĩ gwakĩka na rĩĩtwa rĩaku nĩ kũgocwo nginya tũrĩkie koro hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩhuana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Karibu sana Reverend. Thank you muno bwana Shohi na mũthikĩrĩria nĩguo na mbere tũtonyete topic ĩrĩa ngũkwĩrĩte tũkwaria ũhoro wa bata wa nyũmba ya Ngai kana kanitha. Handũ mwahutia na ndaigua na nĩngũcangĩra kidogo ndikana hihi nĩtũgũkĩegemia mwena ũcio mũno. No problem. We one ngĩthiĩ agĩre biũ tũgũthiĩ nayo no problem. Nĩ ũgwetire maũndũ maingĩ na harĩa mbere tondũ nĩnjũkĩrire gatene no ngondĩ arĩ mũnogu mũno bwana Shohi nĩngwenda gũthikĩrĩria ũratwarithio ũmũthĩ nĩguo na handũ ũgwetire hĩndĩ ũgũtangathaga mbeca ndaigua ta harĩ kiugo tũngĩcangĩra hanini na ningĩ ha ũkĩrĩkĩria harĩa ũkaũndũ ndaigua nĩngũgweta mbere ya tũtonyete topic-inĩ nĩguo nĩ handũ ugire atĩ nĩ ũrenda andũ mũno makĩria atumia nĩ ũkwenda marĩe kĩ marĩe arĩo arĩa andũ kũgwetete ũguo na ndauga kaingĩ mũtumia ahotete rĩ cirĩagwo nĩ andũ othe bamĩrĩ ĩyo nĩ ngũkũria kĩũria hau njũria na nĩkĩo ngũtire nĩgetha ngũrie na nĩgetha ona mũthikĩrĩri no ũkorwo hihi no harĩa tũgũkinya no ũthiĩ na mbere na topic ĩyo hihi ngũria atĩrĩrĩ njiguire ta ngũgũkararia hanini na ndacoka ndaigua ta ndagĩa na nganja tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo na 10,000 na mũtumia akorwo na 10,000 rĩ nyũmba ĩyo ĩna mbeca cigana? 10,000 ciaku no acokia nĩma rĩu koguo hĩndĩ ĩyo kuga atĩ mũtumia arĩa nĩ igũcangĩra andũ othe rĩ kaingĩ na kaingĩ ihinda rĩrĩ tigaria na harĩa thutha mbeca ciakorwo ciaku cia mũtumia nĩ cia mũtumia koguo na ngĩrĩa igũkorwo irĩ ciake thikũ ici nĩo macenjetie gĩthemba kĩu rĩu ngwendaga kũrũnga hau good nĩ wega nĩ point njega biũ rĩu mũthikĩria agĩkorwo nĩega na nganja twathiĩ na harĩa ũguo kana hĩndĩ ĩngĩ nĩegũkũria kana nĩegũcokia no ũrie nĩ atĩa hau handũ naho hathire atĩa na nĩma I agree nona thaa ici he ũngĩ ũranjĩraga hĩndĩ twĩrĩga gũkorwo na gĩbindi kĩu haha
Akajira pesa yake ni yetu. Good. Pesa yangu ni yangu. Onde. Ogo nego igemetekete. Bine gukiendaga hau ukoroga tamcha bongo ikoro thini wa muthikiriria. Niguo. Na njoke ngiuke hawarikiria horo wa riri. Ati wega kwaragia kiroto giaku gitare gikinyaniru. Yes, iyo niyo topic iria tuma discussion iria tuma nayo umuthi. No aigwa ne guthikagiriria. Ni ndanyita uhoro wothe. Na ndaigwa he kaundu kara make sense. No ni ne gwenda kwira muthikiria atiri nigetha uhoro ucio thi hara tugukinya na twagithina naguo na mbere tugithina na mbere kamwe twari uhoro wa kanitha. Undu ucio ni wari murathe thiku cia mwisho ni gwakorwo na andu matari hokeku. Na nikio no kihutanitie na ndeto cio gwenda twarie uhoro wa bata wa nyumba ya Ngai. Niguo. Ndiyo kandi uguthomera Mika. Uthie Mika nigetha nyonie muthikiria ni kwari kurathe ta itaburi ya Mika. Mika cigana? Mika mugwanja. Kamugwanja ni hode muhari wa cigana? Tatambiria muhari wa kere tu ikurukite. Uigue ni undu wari murathe uyu ni ndugate no gwitwo Mika. Irauga atiriri muhari wa kere. Andu aria metigite tuginya. Uguthi tuginya hakuhi muhari wa kanana. Aya ati andu aria metigirite Ngai ni mathirite o guthira guku thi. Na gutire mundu ona umwe mwerekereru thiini wa andu othe maikaraga moheirie aria angi niguo mamaitithie thakame. Nao mundu o mundu akambira muru wa ithe mitego. Ithe twikauga atiriri. Merutanagiria na kio niguo mekage uru na moko mao meri. Mutongoria ni gwitia etanagia nduhi nake muciri agetania ihaki. Onake munene akaria maundu ma umaramari maria moimaga ngoro-ini yake. Uguo niguo mahingicanagia maundu mao. Na mundu uria mwegega kuri aria angi thiini wao ri atario uria mwegega thiini wao atarie ota conge. Nake uria mwerekereru gukira aria angi ni muthuku gukira ruirigo rwa meigua. Muthenya uria arangiri aku matuire makuburagira uhoro waguo ni mukinyu. Jokere muthenya uria arangiri aku matuire makuburagira uhoro waguo ni mukinyu. O ihinda riaku ria kuherithio, o ihinda riaku ria kuherithio. Andu riu no marigicanio. Menyai mwihoke murata ona kana mwihoke ucio ukomaga gathiru-ini ga githuri-ini giaku uhoro. Ni undu muriu amenagiriria ithe nake murio. Okay. Ni undu murio amenagiriria ithe nake muiritu akarema nyina. Onake mutumia wa murio akarema nyaciarawe. Ti theru andu aria megutwika thu cia mundu no andu a nyumba yake kiumbe. Good. Inabere kama miharire hau. Aya, mugwanje kauga no riri ni hakwa ri ndiricũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa, niwe ndĩrĩetagĩrĩra nake Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Inyanya kauga atĩrĩrĩ inyuĩ thũ ciakwa tigai kũngenerera, ingĩgwa rĩ ndirĩ hingo itegũkĩra, ona hĩndĩ ĩrĩa njikaire nduma-inĩ rĩ Jehova niwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Good. Ginyia hau. Yes, ginyia hau. Gwenda ukinyie hau. Okay. Gwenda gũmũthikĩria kũmuonia ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũrathe. Gatopeki kau muma nako rĩ.
karenda guturuta ndukehoke mundu o wothe niguo ni ndaigua andu makiuga hau ati kuri mundu athiraga kugura ng'ombe akira murata wake agikora ni agicemania nake kiroko aumite kugira ng'ombe iria ihinda rĩrĩ rĩa mũico ũngĩthoma mũhari wauga atĩ nĩ atĩ ona nginya mũtumia ũcio mũkong'anagia nake nĩ rĩu hau nĩho hamakia hau ndieciragia nĩ harĩ nĩguo kũrĩ hau nĩ hamakia rĩu menyai mũkĩhoka mũrata ona ũcio komaga gĩthũri-inĩ gĩaku mweri wa gatano ũngĩrora Iburahĩmu mũndũ gwĩtwo Ibrahimu nigetha thia karutire Ngai gogona ri mutumia niwe waciarite mwana ni waiguire ruo no Ngai ari Ibrahimu athia karutire gogona ri we erire kinya mutumia wake mundu ni afati uko na karuirigo ka ngoro ikio nikithio the kiaragio kaboga tuka surprise kwi mutumia waku niguo he maundu mahitho ya ngoro yaku we mwene na mundu wothe ni ari hitho na ni kuri maundu cohi onawe onani no ri ungi ugakua namo niguo magenge ke andu monage tondu ni ndikitie kumenya hinde wari undu ucio wauma kanwa-ini gaku wa urekereria niguo utahingite undu ucio ni ku expire ni andu aingi muno nyota ciao cianathira ni tondu wa guthi kwiraha uguo mundu ni abatie kwimenyerera muno undu uria araria niguo ngwenda kwira muthikiria wakwa ati ni kwarathitwo thiku cia muico maundu macio magwetwo mothe riu ungimarora bwana cohire ni maingĩ muno ona itegũtĩtĩrithia muno niguo ati menya wihoke murata ona kana umwihoke wa thiomo nona murata na wa thiomo ni uriku niguo kiugo kiu ni kianditũhĩra onani wa thiomo na murata hinonga mundu uthikiria witu angiatha gũteithia twĩre murata no na wa thiomo amwĩra wa thiomo no igacoka ikauga ati menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro uguo he maũndũ bwana cohi ũgĩgakinya nĩ kwĩra nginya mutumia waku umenyerere muno tondu ndiũ kĩrĩa gĩatũmire kiu kĩandĩke haha no nĩ ũhoro wa thikũ cia mũico ũyũ tondu ũngĩrora nĩ gũthũku mũno bwana cohi nĩguo ti kwega ona hanini ti kwega ukwaria ũhoro gĩacio no igua kwĩragwo nginya nyoni nĩciaragia ati ungiaria ungicuka muthamaki uri nyumba-ini yaku ri ati kuri nyoni itwaraga uhoro na mandiko maugite uguo ungicuka muthamaki uri nyumba-ini yaku kana handu haria hahitho muno kuri nyoni ikinyagia uhoro wimenyere muno kanyoni he kanyoni gia gutwara uhoro kanyoni ni andu niguo wona waria ciugo ciaku kuri hindi ugakarigo ciathire atia na andu thiku ici ni matuikire akwaria muno bwana cohi niguo uguo no nyere kwira muthikiria witu kurigana topic iyo mumba nayo ni wega muno kwimenyera no muraria nake na tareke njũrie atiriri na nĩ gĩkĩ no kĩũria ũnjĩtĩkĩrie njũrie nĩ njiguaga ta rĩu nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ ta rĩu niĩ tuge we wĩ mũtungatĩri wakwa ndĩroka kũrĩ we ngakwĩra mũtungatĩri ndĩrenda ũũ you know ndirabanga kuhikania ndirabanga gwaka ndirabanga gwika maundu macio mothe ati undeithie uhoera undeithie kuhoya kana ndeithia you know something like that kana ona ngatiga kana ngathie ringi ni mutumia ngamuhe ndirenda twike ũũ ni tukugura kina tugwika okay ni twagiriire ni gwika uguo kana wagiriire kuiga hitho iyo yaku ngoro yaku nawe uhoe wika acha bwana cohi ona ngiko kiukira gwa ndukehoke ucio komaga gĩthũri-inĩ ri niwe hari maundu ni ubatie kwaria na hari maundu tabatie kwaria niguo ona hari maundu cohi ũgĩtua gũthi mahoya-inĩ ũrĩa mũndũ ahoyaga kana citu cia kĩroho nĩ mũndũ nĩ ahoyaga tukahoya ithuothe
mahoya utabatie gwika ubatie kuhoya we hitho-ini andiko maugite ugatonya karumkana thiini ukahinga murango na ngai iria we hitho-ini ni agukuigua iyo ni mathayo ugite uguo maundu maku we mwene ona ngai ni atuhete karama ya kwaria na thiomi nigetha ati nginya na meciria maku matiri kindu maranyita nigetha ukorwo ngai wiki uraigua no ni hari maundu ma muturire urakorwo ukigerera maritu bwana Shohi uthihe ndungata ya ngai kumira ni undu wa bata muno ni ukuririkana hana kihoya agikorwo ni mundu gwitwo Eri na Eri no wa murathiire nigetha Samuel aciarwo niguo kwira ndungata cia ngai he bata muno na ndungata yaku umithũrimĩte ukona ni ndungata ya mana na mundu mwihokeku tondu ndungata cia ngai mbere ya ituĩke ndungata cia ngai ni ikoragwo na magerio mao ikoragwo igereirio ni ngai ndungata cia ma tondu ciothe ama ni kuri fake na ni kuri ama niguo no mundu wa ngai ungithoma Jeremia njikane ni Isaia igite ati tugeragio na magerio mahuana ta mwaki gitwerikiwa anduru ya mateso ugo mundu ni ageragerio mwaki-ini agathondekwo na arathondekwo to ciumenoragwo nä ä ngä ugakora ngai akugeria githina-inĩ nigetha uthondekwo na ucongwo nigetha rurimi rwaku uruge na ngererero niguo riu kuri andu ehokeku ungimera mekuoya mũrigo waku na makuhoera na ngai amarathima na ngai akurathima ingĩra mũthikĩria wakwa atĩ ndakae gũthiĩ kwĩ ndungata ya ngai kũmĩra nĩ wega kũmwĩra tondũ wona hĩndĩ ĩrĩa waria he maũndũ makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no nĩ harĩ maũndũ ma hitho yaku we mwene na harĩ maũndũ ũkũbatara advice kuma harĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo ũndũ ũcio nĩguo ingĩenda kuga bwana Shohi no nĩ ndaigua wekĩra disclaimer wauga atĩrĩrĩ ndungata ĩyo ya ngai ũgakoragwo ũmĩthũrimĩte wega na ũgakorwo ũmenyete nũ ũcio ũrathiĩ kũhe thiri ciaku hau ngwĩciria nĩ hathera hau ũguo bwana Shohi nĩ habatie mũno rĩu koguo na arabu ũndũ ũngĩ rĩu he maũndũ mangĩ no nginya wĩhokage Jehova tondũ ũngĩona harĩa mũhari wa mũico twathoma rauga atĩrĩrĩ mũhari wa mũgwanja thĩinĩ wa Mika uga atĩ no rĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndĩrĩcũthagĩria o Jehova nĩguo ngai wa ũhonokio wakwa koguo nĩ mũndũ wothe nĩ ekwenda atrasti ngai ũrĩa ũngĩhota kũmũhonokia nĩguo he gĩthĩna kĩu ona angĩkorwo nĩ gũthiĩ he mũndũ bwana Shohi ndũkamwĩhoke 100% aca tondũ ũngĩhoka mũndũ 100% ũkũmũtua tarĩ ngai kana mũhianano ũngĩthoma Jeremia 17:5 rĩ nĩgirĩtie twĩhoke ngai tathoma hanini bwana Shohi tondũ topic ĩyo no ĩragĩcamacama Jeremia 17:5 Jeremia 17:5 no wega gũkirikarikia hanini nĩguo Jeremia 17:5 ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ ona kana akehotora ehokete hinya wao ngoro yake igatirika Jehova nona rĩmwe harĩ ciuga bwana Shohi mũndũ nĩ abatie ona korwo nĩ ũrona nĩ ũrera mũndũ hitho ciaku ngai ahũthagĩra mũndũ ũcio gũgũteithia nĩguo Shohi nĩgetha ũtuĩke mũrango waku nĩ ũkũhingĩka ngai ahũthagĩra mwanadamu koguo tũtingĩeheria mũndũ nĩguo because we are co-workers with Christ ngai nĩ roho na atonyaga thĩinĩ wa mũndũ akahũthĩra mũndũ ũcio gũgũteithia koguo ndũngĩeheria andũ no kĩrĩa ngai ararega nĩ kũmehoka nĩguo ũgatirika ngai Yesu yarĩkĩria hau ũngĩthoma mweri wa 6 nĩ heanĩte rĩu kĩrĩkĩrĩro gĩaku tondũ nona harĩa uga atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kĩrumi kĩrĩa kĩnyitaga mũndũ mweri wa 6 ĩrauga atĩa mweri wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra no egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩnyota werũ-inĩ o rũng'ũrũ-inĩ rwa cumbĩ rutatũragwo nĩ andũ
Nona muharishi wakati waruta bicha ya mundu wothe. Yes. Bwana Shohi urio tirikaga Ngai. Na nikio in fact na topic hiyo tumana nyumba ya Ngai no irahutia maundu mayo gwenda kwaria. Niguo. Na ure muthikiri harĩ araturuta nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ona ngĩkorwo harĩa maandĩko nĩ magwa atĩ ndũkehoke mũndũ ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku rĩ ndĩrauga mũreject nĩ harĩ kũreject mũndũ aca tondũ no nginya mũkorwo mũkĩrĩkanĩra ũndũ tondũ andũ erĩ matingĩhota gũthiĩ thabarĩ matarĩkanĩire no nĩ harĩ higo o mũndũ ona Ngai we mwene arĩ higo he maũndũ Ngai atatũguragĩria nĩguo na ona gũtimenyekete rĩu gũkarĩkĩria thutha no ũrĩa tũĩ atĩ nĩ tũkahanana na Ngai hĩndĩ akaguranĩrio nĩguo ona mũndũ ahonoka nderagwo kĩrĩa gũcemania nakĩo haha mbere aca ti maũndũ mothe tũguragĩrio Bwana Shohi mũndũ okaga ũrĩa atari nĩgetha thabarĩ yake mambanĩrie na Ngai nĩgetha athiĩ akĩhokaga Ngai na kũu mbere koguo kĩrĩa mũndũ arerwo ti atĩ nĩ andũ arĩa maragia kila kitu he maũndũ tabatiĩ kwaria nĩguo na nĩ ũkũbatara ũmenye nũũ mũraria nake ta ũrĩa ndaigua he mũndũ mwagweta atĩ kũrĩ andũ me rũrĩmĩ rũru nĩguo matamoru mekuona andũ acio nĩ andũ a ũiru na andũ a ũiru matikaga makoragwo kuo mekuo mũndũ wothe wonaga ũrogaga mũndũ na ũrogi ta ũrĩa wa gũikia ta ũrĩa wa maũndũ marĩa tũngĩciria kũrũana kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mũndũ wothe mũrogi amba gũkorwo kũnyitwo nĩ ũiru na ũrogi ũrĩa mũru mũno nĩ wa kanua ũrogi ũrĩa mũru mũno wa kwaria ciugo tigana na mũndũ no arĩthira mũndũ ũcio rĩngĩ akorwo na ũiru gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩrĩtwo agakorwo mũndũ akambĩrĩria gũkũhũra cohi na ndũramenya mbara nĩ rauma mũndũ nĩ abatiĩ kwamba kũmenya mũndũ mbere ya mũtwarane yes he mũndũ twĩrire atĩrĩrĩ na nĩkĩo njiguire ndaigua ndakena atĩ athiĩte endaga kũgũra gakari na ndiũ kana nĩ ũmũiguire mũthuri ũcio njiguire anga nĩ hau ngorereire atĩ akĩra mũtumia akĩmũria ngari ũgũre ya gũtwara kũ ũkuage maraya rĩkuaga maraya nayo na mũtumia atĩ agĩkũmithia na akĩrega biũ ngari ĩyo ndĩkagũrwo mũthuri ũcio atwĩra atĩrĩrĩ erirwo rĩu acokire agĩthiĩ agĩkĩrwo nĩ mũrata we ĩka atĩrĩrĩ wethiĩ ũgũre tu mburoti tigana ndeto icio to mama nĩ agĩka atĩ no rĩu rĩrĩa yacokire ĩkĩgũrwo mũtumia ũyũ nowe bado acokire kwambĩrĩria kuga ona kaba tũngĩagũrĩte ngari rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ Bwana Shohi ndikana auma nyina kana mũtumia wake njiguire ta gwetanga nĩ nyina augire mũtumia wake augire nĩ mũtumia mũtumia wake rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ na nĩkĩo harĩa maandĩko marauga wega mũndũ gũkorwo na hiro cia ngoro yake nĩguo ũngĩmenya mũndũ waku rĩ ecio nĩ kimwe tabatiĩ kũmũhe tondũ nĩ kĩndũ kĩhĩtũkĩte meciria make nĩguo na nĩ kũdipendaga na mĩthingi yake na nĩkĩo andũ mahikania nĩ mabatiĩ kũmenyana kĩpindi kĩa mbere gĩkorwo gĩa kũmenyana nona hakoragwo wendo wa ũrimũ andũ matanahikania Bwana Shohi ũrĩa ũhithaga nginya mahĩtia ma mũndũ mahĩtia ũkehitha nĩgetha mũrata waku ndakae gũkuona nĩguo nona kĩpindi gĩkĩ andũ matanatonya nyũmba na matonya nyũmba maikaraga matarĩ maragĩa twana kĩpindi kĩu gĩkorwo gĩa kwĩhithanĩra no hĩndĩ marĩ humbĩra na mũrengeti ũmwe rĩ na matukanie thithino rĩ he mĩrango ĩhingũka ũkambĩrĩria kũmenya mũndũ nginya mwarĩria wake nĩguo rĩu kĩpindi kĩu nĩ gĩthiaga ihinda inene mũno gĩa kũmenyana ũngĩona mũndũ waku no wambĩrĩria kũmamenya nĩ mũndũ ũtanacio nĩ kĩnjega na nĩ mwakĩhikania na rĩu kũmũteri he maũndũ ta mamwe ũtabatiĩ gũcika advice yake tondũ hĩndĩ mũtumia na ngari nĩ kũgũrĩra ngũrwo ĩtuĩke ya family na uge ahũthire kĩo kĩrĩkũ augire atĩ nĩ akuage maraya ũrĩkuaga maraya maku nayo mũthuri ũcio tiũkĩkio giki ona ndabatiĩ kũrakara abatiĩ kũmenya mũtumia ũcio rĩ he maũndũ matabatiĩ gũcia nake ona arĩ mũtumia wake reke ambe onage nĩgetha na gũkũ mbere nĩ akĩruta atĩrĩrĩ nanga mũthuri wakwa nĩ mũgeni nĩ itaroi
he maundu tabati ucoke ukamukira tondu wa ni mugutwara na thabari tari njega we ugakira gukira kumwe ni tira mwe njega muno ona ari mutumia waku bwana cio ni niguo ikiuga no menya wakwa tondu hindi ya ngari yendire kugura ni ya family ri na acoke arute kiugo ta kiu ri kiu ni kiu gia kuraga kioneki na yoka acoke akene ni kwaga umenyo kuu he bata hindi iria twi thiini wa kiria wa ine turari na discussion ndiye niki topic ino irathie kaingirana na maundu maria ndirari namo kiumia giki mothe no ti kiumia giki ni I think Thursday kana Wednesday one Thursday iria thiru ya last week tukiurania hana muthikiriria atiriri ungioyana na mundu ri ucoke urealize mundu uyu mutirashare a common direction tuge ni mwanake na muiretu ni mwahikania mutioete ihinda muno gukorwo ni mwame no thiku ici ni maratengeria maundu muno ana mugicamanirie we ni wendete kurima riu we ni nguigua wina kuria Ndaragwa ukanjira ndi mugunda ndireka mono so yes ukihunjagia so drasi probably ona nyina wa andu Madam Reverend regional no interest muno ni akona biashara ni tulimaga na kwanza no murimi mukiri na niwe ugwatete kindu kiu ya kulima ni ndire good riu yugicoka wae mundu opposite no wanyita fiu uyu ona riu tigati kuigua ni urarima kwenda kumenya kana ni kurima guka kuhana atia kana bebe yumaga ha igathie ha ndari what are you supposed to do na igihane maheire suggestions ni riu ucio cohi ni ndukunjuragira kiroto nderagwo guo ni ndekunjuragira kiroto mundu ni athie ni etware uyu ni athie uyu ki riu ni ndituaga cira ndi matigagira metuire cira but tondu wi haha ri what are you supposed to do ni ndathi ndakora mutumia wakwa ndendete kuruta wira ndendete no ni wakwa ni twahikania ni watunyitithania kanitha what happens from there kana kiu kihiko ni kiaringa ihiga wanacohi gitirijite ihiga kaingĩ na muno mandĩko maugĩte mũthuri aikare na ũgĩ na mũtumia wake agĩe na ũgĩ na gũtirĩ na ndũrĩ tũikare na ũgĩ na indo kana kĩ kana no mandĩko marego inyuĩ athuri mũikarage na ũgĩ na atumia anyu mũtumia arĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ũmenye nĩ rũbaru na kaingĩ na kaingĩ nĩ akoragwo ũtekũmota kwa understand mũtumia na ihenya mũno na keno gerega hajuge atiriri o mundu wothe ni ari undu akoragwo na nona ungemenya mundu waku mundu ucio ungimumenya utagurukia ngoro no thikiri no mumonete wega muno hari undu angihota gwika riu tigo uguo we urenda muri mutwarane nake urore undu uri angihota gwika umuteithie eke u no undu ucio no ukwata gwaka family ucoke nake mutumia ni abatie tondu macemania nigetha make family na marere ciana na murere wagiriire mundu ucio ni abatie kumenya mucio wakwa batie mutumia amenye gwaka mucio atia nake muthuri amenye gwaka atia magomane gatagati-inĩ matukanie kĩrĩa menakĩo o toguo matukanagia thakame makarehe mwana noguo mabatie gutukania muture nigetha hote guthi na mbere ahote guthoma mutumia wake niki ekwenda tondu ndietikitie kuri mundu ate oguo tuhu ekindu o mundu akoragwo ahetwo bwana cohi niguo uguo mutumia ucio tari no ndureka ni ekwenda menye wemwe ecokere menye tondu problem ĩrĩa nene mundu kwa kwimenya niguo riu ndirahunjia hato ni ndemenyire bwana cohi na niĩ ndathomeire kothi ya gwaka niĩ ndĩ bundi mũnene ũngĩnjĩta ngwakĩre ngũgwakĩra mũno no kũu ti kwendetwo nĩ Ngai aca to nĩ ndanire thigithigi nyingĩ mũno ngaheo wĩra ngatunywo wĩra finally ndekorera ndatuĩka mũhunjia ndahonoka nĩguo na Ngai agakĩhe andũ a kũnũmĩrĩra na nĩ mangona kĩheo kĩu hetwo nĩ kĩrateithia mũndũ o toguo ndĩ haha inoro-inĩ cohi ũranjũria kĩũria ngacoka mandĩko-inĩ ti mũndũ wothe ũngĩhota gũthoma ũguo nĩguo
iyo nä grace ngai akoragwo ahete må ndå rä u ngwenda kwä ra må thikä ria å rä a å huanagwo tondå nä ndä arata mahuano harä andå njå ä må tumia ndarä ndwekaga må thuri cio tå rana inegene no må ndå å cio ecokera nä amenyaga å rä a gå ikara må tumia tondå onakega maå ndå mothe nä akå reheire ciana nae må support akä rere ciana tondå ndangä ikara å guo atarä å ndå areka bwana Sean niä kone nä å guo nä guo igä cokia he må thuri watå hå rä ire haha na nä ngwenda å njä tä kä rie tu ngå he that scenario agä twä ra we atanahikania rä arä må thuri warä indo arä kijana yarä må ndå wä bangä te wega na indo iria arä nacio rä no cio ciake nä ciacangä ire in one way or the other kå gucä rä ria andå må tumia gå kä ingä ra no karä ona må irä tu atarä aroka rä nä amwambä rä rie akä må ria atä rä rä u rä we må bango waku nä å rä kå må tumia agä kä mwä ra rä u niä ndä renda å njigä re saruni ona wanjigä ra saruni tä må tumia nä athomeire maå ndå macio ma cosmetics na ndwä ndeto icio ciothe agä mwä ra rä u hatikä rä na thä na we kä rä a å gwä ka rä nä ngå thondeka na agä thondeka agä thiä akä må igä ra nene må no ya mbeca nyingä ya mbere ĩgĩ ikara mĩaka ĩgĩthiĩ 4 5 na ndamũragia ũndũ mbeca ciothe iria irauma hau ndaroria so as long as nĩ irahota kwĩrĩhĩra nyũmba na everything okorirwo o mũthenya ũmwe ndũkĩũĩ ũrĩa arũme rĩngĩ twĩ cuguri ona tũtigeragĩra wĩra-inĩ kwa mũtumia we waumĩra no mũciĩ agĩũka akĩrwo niĩ ndĩrahingire saruni nĩkĩ ndĩrathondeka mbia ndĩrandeithia agĩkĩũria we hakiri ciake ikĩmwĩra atĩrĩ no korwo nĩ kwendia arendirie ena mbia coka thutha-inĩ nĩguo acokire kũmenya atĩrĩrĩ aya mũtumia ũyũ tuge ona gũtirĩ ona ndururu enayo ona ĩmwe ya wĩra ũcio wa mĩaka 5 akĩmenya ndekũmũria tondũ atĩ athiaga kũria kaũndũ ageka atĩa agakorwo nĩ you know athi kũria ũhoro wa mbia ũkonekana ta kũrarakarwo andũ angĩthũkie maũndũ ma gwakwa rĩ reke niĩ ndĩkirĩre so tondũ ĩrakĩrĩ yake nĩ sawa aya gĩikara ũguo ũyũ mũthuri akĩhingũra biacara ĩngĩ rĩu nduka yake no agĩcoka akiuga rĩu to nyina andũ agĩtindaga kĩrĩa atindaga mũciĩ rĩ reke tu ndegũkorwo akĩmanĩnji niĩ ndĩ manager no angĩonwo nĩ aruti a wĩra hau rĩ nĩ mekũruta wĩra mwega agĩkĩmwĩra rĩu we rĩ ũrokage hana wĩra ũcio nĩ wakwa nĩ ndĩgeragĩra so every end of week no nginya angĩetirie mabuku ma wĩra-inĩ review rĩu arore kĩndũ gĩgwĩtwo mathabu rĩa makoretwo tũragũrire indo cigana supplies tũrendirie cigana tũikarĩte atĩa thutha wa gwĩka ũguo ta kiumia kĩmwe rĩ mũtumia agĩcoka na cira ĩhĩ nĩ ũramaikoromanĩnji kaĩ ũreciria ta ndĩraiya kaĩ rĩu atĩ atũragia atĩrĩ mũtumia ta ũcio cohirĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa nĩ ndĩmũtige mũciĩ ikare mũciĩ kana nĩ njage kũrora biacara ĩno ĩgwete ĩrĩa ĩngĩ itoririe ciũria what do I do ndamũtiga mũciĩ atindaga agĩteta nginya akahũrĩra father in law na andũ ake na kũu mũciĩ atĩ ndirĩ wĩra ndarĩ wĩra ndindaga mũciĩ yaragĩa na stress ndamũtwara kũrĩa ndetia mathabu ndore nĩ thĩna how are you supposed to solve this kĩndũ kĩu bwana Coci kuona andũ aingĩ especially ihinda rĩrĩ tũratũra andũ arĩa marahikania ihinda rĩrĩ nĩguo kĩndũ kĩa mbere mũthingi wa mũirĩtu ũcio rĩ nĩ kwenda ũroro wega mũno
tondu murerere wa mundu muthiki wa bata muno na mundu wothe ni abati kurora rwaro-ini rwa ihiga ruria umite bwana Shohi ungirora kwanyu muno ri no uhote kumenya ni kirathimo kiriku muhetwo ni Ngai na no uhote kumenya mehia maria ma family kwanyu neguo o family ni ri mehia mao na ni abati kurwa na mehia macio na o family ni ri kirathimo kiria Ngai amehete riu mutumia ucio ni abati gucokia maitho kwao ahiguke maitho nikio haria nyumba-ini ya Ngai haria ni tukaria topic iyo turikarikiritie ri nyumba ya Ngai ni ri maundu mega muno tondu kuu ni kurutagirwo tukamenya mehia maitu ni mariku niguo na twamenya mehia nigetha Ngai akahota gutwarana hamwe na ithuĩ tondu Ngai niwe uratuma kirathimo kiume mundu thutha no njuge mundu ucio ni abati kumenya mehia mao ni mariku tondu ungithoma maandiko ma Ngai haria tuthoma kaingĩ muno ha bwana cio maandiko mauga atiriri maithe maitu ni mehirie no riu matiriho niguo no ni tuhuragwo ni ndwa waganu wao uhurwo ni atiriri ugakora moko maku ti marathime matire na biashara undu ucio niguo uritagiria mundu guthi kwa Ngai guturia kirira acoke magomani-ini ma njira tondu kwa Ngai nuko tungiona uteithio na mundu wothe angimenya mehia make athi kwi Ngai na ahoe Ngai ni amugarũre na niho haha ndungata cia Ngai tucingĩcieheria tondu ndungata cia Ngai nicio ihoyaga niguo igatuma grace ya Ngai yuke igũrũ rĩa mundu na mũtũrĩre wa mundu ugacenjia okay undu umwe ndukaga o rimwe bwana Shohi ni wendaga mundu agenda gweterera tondu maundu mamwe me mithingi muno thiini wa families riu mundu ta ucio no njuge ati ni abati arore kwao kana ni kuri guoko kwa biashara ni angikorwo gutiri guoko kwa biashara hario kaundu Ngai amahete hario kaundu Ngai amahete bwana Shohi nithe wendu na kairitu ujiraga wina kona dikana ukiri na karikana kau kamwe ujigwo wekagwata dineri airitu thegio andu acio ngimara na mumite ndemwe ri ungimarwa character ni tofauti niguo nima riu murerere niguo kaingi utumaga na uko destiny ya mundu ithuke tondu ni hari mutumia mwenjwe biashara yake atumaga ciana ciake na itiakenaga igithii biashara-ini na cituma biashara-ini kona ciana icio ni irarega agacitirĩkĩria na hinya makiuma thukuru magathie hau mundu mathio na ndaiguire akigweta ati reke matinde hau ona image kwendia ciao no he kindu kiramera thiini wake niguo ciana cia mutumia ucio ndacokire kuona mwitu wa mbere aigire biashara ta ya nyina ugakora nake wakeri no guo areka ugakora nginya design ya nyumba kwao maraiga utoria nyina nake aigaga uguo ungirora maandiko maugite onia mwana njira ri munini akura ndakauma niguo ungitwiria muno bwana Shohi muiritu ucio kana mutumia ucio foundation yake ti njega niguo no riu toni oka kwi muthuri na ni ahikana ni atigire kuhikana ni oka nyumba na ni ahikana na ciana ri muthuri egwika atia na mundu uyu ni okire nyumba na mundu ni oke nyumba muthuri niwe umbaga mutumia wake uria kwenda niguo ndakamumbe na marakara asa athia kimumbaga amu yes hello Reverend Siria ni atineka reke tukorwo tugicarania na Reverend o ringi reke tukorwo tugicarania nake o ringi umuthi twina ndereti imwe njega muno tucaranie na Reverend tena tuone kama tutampata ni network ni gwaga rimwe yes ati muthuri niwe umbaga mutumia wake uria ekwenda na nikio maandiko maugite muthuri aikare na uge na mutumia wake na niho hakinya gukona muthuri na mutumia mathire maikarania mahuana ta mahuanana niguo
tondu magithia no go ti undu wa muthenya umwe ri agenda mutumia tona mandiko magwite muthuri ende mutumia nake mutumia athikire muthuri wake igerio ria muthuri rikoragwo waga kwenda mutumia tari nona ena weakness eyo niguo kira kimugeragia muno ni amuthure na ungithora mutumia wako waga kumwenda he ruigo rukaga na he mirango ehingakaga so mena kena ne tukarofordu wake na ndari hindi afati ucenjania ucio mutumia ati oe uri arona ni mwega okuma kiri ngari uthikire hiti wone thina munene wone thina gukira uria wa mbere niä ndahikania kå ndahikania inä anjäria atä niguo rä u to no wa må irä tu wakwa menye atumia othe nä mahuanaine ndärigwo nä atä aranjä rona nä aririe etekwaria wagandå thoni akä hå thä ra kiugo itekwenda kuga atä othe makorwo mahuanaine å ndå å cio ngä reciria gä corio å cio ndenda kå gweta ndanyita mwanyita niguo na no nä inä rå wanjä ra å guo niguo nä ndanyitire ciugo icio na hä ndä ä ndioä ngai niä mwende kwanza ona nä ndanyua kanyamå kanini na nä ndå raga ndirikanaga ciugo icio niguo må ndå no ta å rä a å ngä bwana coe å cio må thuri no hote kå må ndi må tumia wake tondå bandä ko magwä bad company corrupt good moral opposite ya å ndå å cio rä å ngä korwo wä må ndå megå kå må gatithia kä ndå kä u kä ega ä nakä niguo tathoma ibuku rä thä-inä wa ibuku rä a rä rä Efeso 4 uthome harĩa 29 Efeso 4:29 yes Efeso 4:29 o ndagĩka nini ndete kene go muhari wa kaigana ya 29 Efeso 29 okay o ndagĩka ĩmwe tu just 1 minute ngoroda kinya ho Efeso 4:29 Efeso 4:29 aya ndakinya ho thoma 29 nĩ kauga atĩrĩrĩ tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩe na wega wa Ngai arĩa maciguaga magĩe na wega wa Ngai na tũtige kwaragia ciugo njũru na tũnua twitũ nĩguo arĩa andũ makoragwo mabatarĩte ciugo njega kuna kanua-inĩ gaku bwana cohi nĩgetha grace iria wĩ nayo grace nĩ hinya ũrĩa kana wega wa Ngai nĩ grace na gĩthũngũ nĩguo nĩgetha wega ũcio wa Ngai wokire na Jesu Kristo tondũ wĩ thĩinĩ waku rĩ waria ciugo nĩ kwambũkisha mũtumia waku nĩguo na wega nĩ ũkũmotithia gwĩka ũndũ ũcio ũreka tondũ gũtirĩ mũndũ nake mũtumia etĩkĩre kũrutwo nake etĩkĩre gwathĩka nĩguo mũtumia ũcio mangĩthiaga thabarĩ na kĩrĩa okire na kĩrĩa gĩkuohera ambũkicwe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũthuri niĩ ũguo nĩguo ingĩenda kuga bwana coe he mũndũ niĩ haha rekendĩkia haha bwana coe rĩkia that point niĩ mwene rĩ niĩ ndirĩmĩte no mũtumia wakwa nĩ angwatirie ũhoro wa kũrĩma no kĩwenda biũ na kĩwenda na kĩgũra mĩgũnda gĩcenjia kĩoneki gĩakwa tondũ nĩ ndonire nake nĩ ũndũ wa ũrĩa aranjĩra nĩ ũramake sense na nĩ matwathi na nĩwona twĩ taũni mũtumia wakwa ekagĩra gambuti agatonya mũgũnda no niĩ ndĩ kĩgũta ndiũĩ kũrĩma no nĩ ndĩmwĩkagĩra hinya na mũtumia wakwa nĩ mũbiacara nĩguo rĩu rĩ nĩwona niĩ nĩ angwatirie ũhoro wa kũrĩma nginya ngĩgũra mũgũnda nĩ nĩmaga mũgũnda hakuhĩ ithatũ na kĩndũ bwana coe nĩguo na ũtuĩka ihinda rĩrĩ thaici tũracitemire tũrendia tũrahe ng'ombe nĩ kũrathũkire ona niĩ ciakwa ciĩ mũgũnda nĩ irathũkire ndarigwo nĩ atĩa cigwĩkwo niĩ ndĩrendirie mabebe macio mothe ĩka igĩrĩ na 3/4 na irakĩte wega mũno ti kwega no nĩ gũkwagĩra no nĩ gũkwambĩra tũti mũrĩmi ndakuaga ngoro nĩguo gũtuĩkaga nĩguo oici yakwa nĩno bwana coe harĩ mũthuri ũcio
na ngwĩhoka hihi nĩ aratũigua na Ngai akĩmũteithia akorwo nĩ aigua ũhoro ũyũ nĩguo ndagakua ngoro agĩ na gweterera no athi na mbere kwaria ciugo njega he mũtumia wake grace ĩyo ahetwo nĩ Ngai ya biacara no ĩgoka igũrũ ya mũtumia ũcio ũhoro nĩ ũcio he mũndũ ũranjĩra so ona ĩno nĩyo ĩratũma hĩkĩke nĩ tondũ ndĩrona ta time tegũthira na ĩno nĩ njĩkĩrĩirwo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkana sohi ndũkarĩkio torĩtie ndungata ĩyo ya Ngai ũũ yũngĩkorwo na mũtumia ũhoyaga maũndũ maku marĩa mothe ũreka mathire na mage gũkinyanĩra wagĩrĩire gwĩka atĩa arahoya maũndũ marĩa ma mũthuri mathire na mage gũkinyanĩra ĩno ũhoro mũingĩ na nĩ mega ũyũ aratwarithia maũndũ na gũkũ no ma mũthuri mũtumia akĩneana mahoya make hwaĩ-inĩ kana rĩrĩa ahoyaga arauga Ngai matharare mothe macio areka rĩu niĩ ngũcokia kĩũria atĩrĩrĩ bwana Cohi mũtumia ũcio nĩ ũmenyo atarĩ naguo na lack of knowledge people perish na mahoya make Ngai ndangĩmacokia nĩguo rĩu kĩrĩa no menye he mũndũ ũmwe he mũthuri wetagwo he mũtumia wetagwo Abigail wana mũigua thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai ahikĩtie mũthuri kĩrimũ ũngĩatũmire bamĩrĩ yake yothe ĩũragwo no mũtumia ũcio nĩ ahũthĩrire ũũgĩ akĩhonokia bamĩrĩ yake mũthuri ũyũ nake ena mũtumia ũroneka atarĩ na ũmenyo iria kũbatara no o harĩa tũragweta maita maingĩ agĩe na ũgĩ na mũtumia wake tondũ we nyina wa ciana ciake nĩgetha amenye ũrĩa gũikara nake na no akamũcenjia gũtirĩ mũndũ tagarũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩthaka we no okũgarũrwo na nĩ egũthũkia generation yake we no agarũrwo akĩge hanane na ũrĩa ũrahoya ũru koguo nĩ kwenda amenyere mũno ũgĩ ũcio naguo wa gũceria indo ndakagarũrwo nĩ ciugo cia mũtumia ũrĩa nĩguo tondũ gĩtũmi kĩa mũtumia na mũthuri macemanie nĩ maciare ciana nacio ciana icio ikagũcithia Ngai rĩu mũthuri nĩ abatiĩ kwĩmenyerera mũno bwana Cohi na nĩma tondũ angĩkorwo ekũhikia mũtumia ndikwenda kũhũthĩra kiugo atĩ nĩ kĩrimũ rĩ no ĩkwĩragwo mũtumia kĩrimũ atharagia mũciĩ wake na ciugo ciake nĩguo nĩma rĩu ũcio mũtumia nĩ gũtharia aratharia na ngũhoya Ngai aikinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno acenjie rũrĩmĩ tondũ nĩ warenina na akanina generation yake tondũ ciana ciake nĩ igakinya ciugo nĩ mehirie no matirĩ ho nĩguo matirĩ haha no rĩu tũrarĩra matunda marĩa mahandire nĩma koguo nĩ mekwenda andũ acio Ngai amateithie na macarie ũtaaro na ngũcoka ũhore message yakwa yuma ya nyũmba ya Ngai macio nĩmo maũndũ marĩa monekaga nyũmba ya Ngai na nĩkĩo tũramaria haha rĩu Cohi mũtumia ũcio mũthuri ũcio agĩe na ũgĩ ndakae kũnyuo nĩ ũrĩa ate focus nĩguo rĩu rĩ tũgũkinyia hau nĩ tondũ wa ithaa but ĩyo topic nĩ ndĩbanga rĩngĩ tũmĩcokerere na mĩbange tondũ ũmũthĩ ndaigua tarĩ mĩbanga twona twamba twarore ĩyo tuma nayo ũmũthĩ na tũkĩmĩrĩkie rĩ ĩno no twĩcoka nĩgetha tũkĩrore rĩu nĩ ũndũ wa mathaa namba ĩrĩa ya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa mũndũ angĩikia ũgũtwĩrĩte nĩ 07 40 733 894 Ngai arathime mũthikĩrĩria etĩkĩra tu gũikia kĩndũ hau nĩguo ya wĩ bũrũri-inĩ na nja tũgũrĩre Ngai kĩeya nĩguo nĩma na nĩ tũgũkenera Ngai na tũkũgũra kĩeya nĩ tũgũcoka tũgake nyũmba ĩna riri na ti kwaga twagĩte handũ hangĩ tũrarĩ na kanitha ũrakorwo he very congested tũratiga kĩeya kĩu tũroka rĩu tũranjĩria kũgũra kĩu hau tũronire tondũ hena warie nĩ gũkwagĩra maũndũ nĩ mekwagĩra Ngai witũ nĩ mwega bwana Cohi amen rĩu no tũhoithie ũmũthĩ wĩ kanitha-inĩ ũmũthĩ ndĩ kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtindaga kanitha-inĩ na by the way bwana Cohi ũmũthĩ twĩna revival ĩrambĩrĩria ũmũthĩ o hau tũragũra kĩeya hau wahĩtũka ribaro hau ũguo nĩ ũkuona kĩbao gĩa CFF
na hena ndungata ya Ngai gitete nene muno ni gukorwo gituhujiria muthenya wa umuthi kuma thaa 11 tuthii uguo nginya muthenya wa Friday neguo na Friday tugakorwo nake kanitha-ini. All right. Yes, koguo ndakaribisha muthikiriria. Asante. Yes, na ofici koragwo kuria kahouse kanitha-ini ucio riu twathambire tugiuka riu haha neguo. Thank you so much. Ni ngwenda tuhoe Bwana Shoyi. Karibu. Mwathani twacokia ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa ũguo kwendaga tuĩke mũthenya wa mũthenya nĩguo tweka. Na nĩ thengiũ Mwathani tondũ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika watuonia ũrĩa matukũ maya kũrĩ Ngai wa matu-inĩ na ciugo ciaku cioka gũtũhĩgia nĩgetha tũhote kũmenya tũgũikara atĩa na ũrĩa tũriganĩtie nake, tũkamenya tũgũikara na atongoria aitũ, tũkamenya tũgũikara na atumia aitũ Mwathani. Ngai tondũ ũũgĩ ũrutaga maandĩko-inĩ maku Ngai ndahoera mũthikĩria witũ tondũ wa ciugo icio ũtũteithie Mwathani gũikara na ũũgĩ waku tondũ ugĩte ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ ahoe. Na tondũ Mwathani watũteithia Ngai ndahoera mũthikĩria witũ na nĩ twahoya mũthenya ũyũ twagĩrĩre Ngai wa matu-inĩ na nĩ tũĩ nĩ tũkũhotana. Nyũmba ciothe Ngai witũ na atumia acio tũragweta haha Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũtema njĩra na nĩgetha mũico ũcio ũtuĩke wa kũrũgama Ngai wa matu-inĩ na makorwo karĩko na mahote kũrũgamia bamĩrĩ wega nĩgetha ciana ciao Ngai igakenaga nĩ ũndũ wa aciari ao mũthamaki. Twacokia ngatho Mwathani no tũrorota atĩ watũhe mũthenya ũngĩ no tũgakena. Thengiũ nĩ tondũ wa namba ĩno tũraheana Mwathani tondũ wa mũthikĩrĩria Ngai ĩtĩkĩra kũmĩhe mũrigo nĩgetha tũrĩa kũrĩgocwo Ngai witũ. Athima cohi Mwathani ĩtĩkĩra kũmwĩka wega na ũmũhe kibali nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga mwega Ngai witũ wa kũmeria andũ aku haha mĩtambo-inĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ arĩa mekũnyitĩrĩra mĩtambo ĩno kuma thutha ũyũ Ngai wa Karũ na Shirũ Mwathani ĩtĩkĩra kũmarathima tondũ we mũthamaki na ũrĩ mwega. Na ithuĩ Ngai tũkĩona mĩrũri ya riũa nĩ tũrahoya kĩrathimo gĩaku mũthenya ũyũ wa Wednesday tũgũcemania nao wĩtĩkĩre gũtũrathima na bũrũri witũ Ngai tũtingĩũtigana thutha wĩtĩkĩre Ngai ihinda rĩrĩ tũrakũbatara mũno mwaka ũyũ ũngĩ tũrenda gũtonya no tũrakũbatara Ngai mwega na mũtheru. Tũrathime wĩtĩkĩre gũtũteithia no tũhe wendo waku wa magegania nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Tũrathime na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Jehova nĩ twacokia ngatho na nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Yes, mũndũ angĩenda kwaria nawe egũkinyĩra nĩ ĩrĩkũ? Rĩu namba yakwa ya kũnginyĩra nĩ ĩrĩa heanaga ya 0721 936 332 0721 936 332 na mũthikĩria ndagakĩhũre thaa ici tondũ gũkĩrĩa ũtukũ nĩguo tugaga kabandĩke ka message nĩguo ĩnjokagia message. Thank you. Nĩ twakena mũno ũkinyie ngeithi icio no korwo na ihinda rĩega. Yes. Ake Ngai agĩgwĩke wega. Thank you mũno Bwana Shoyi. Nayo tinde wega mũno Mwathani akũrathime. Asante. Thank you. Good day. Good day. Thank you. Good. Ucio tu manake etagwo Reverend David Mwangi wa kuma kũrĩa CFF Kahawa West. Na ndakiona team thererũka nĩ yarĩkia gũkinya. Good morning. Good morning. Uko salama? Niko salama. Good to see you. Good to see you too. Ũrĩ okuo? Ndio kuo ndũrĩ wangenia nĩ atĩ mũtungatĩri nĩ atũhoera ona ithuĩ. Atũhoera. Yes. Mũthĩ tũkwaragia ũhoro wa kaũndũ rĩrĩ ga kũhinga gũtumagia. Maũĩ. Atĩ nĩ wenda kũgũra mũgũnda ũgathiĩ kwĩra Shoyi Ngai mamenya ndĩrenda kũgũra mũgũnda. Tũteithie. Tũgakiragĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩroto gĩaku gĩakinyanĩra. Tondũ tũtikoragwo mũno tũrĩ na arata ta ũrĩa tũrĩ thũ. Ikana wanyita ũhoro ũcio. Rĩu karibuni sana mwena ina wa Ngeci nĩ ndamuona harĩa nĩgetha mũgĩtũtwarithie hau hangĩ. Haya rũkũrikana mũthuri ũrĩa wacinire mũirĩtu na acid. Ndũkĩrikana Evans Opio. Ararĩ nende nĩcio kinyanĩria acinire mũirĩtu gwatuĩka nĩ mpango wake wa kando ningĩ nĩ mũhiku marĩ SDA. Ndaiguĩte no ndiacokire ngĩmenya nĩ atĩa gwathire. Ndaiguĩte rũgano rũu. Ndĩrona kũratuĩka nĩ areyũragire onake. No mũhikia kĩrĩ ũmwe thibitarĩ. I think tũtirĩ rĩrĩ tũtirĩ sawa mentally hatuko sawa na nĩ arũme na ithuĩ tũtikendaga kwaria werwo Shoyi aria-rĩ nĩ gũteithĩka rĩ tũtiaragia. I think there is a problem no Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Rĩu rĩ ndũreke niĩ nyumagare mũtindĩke hau hangĩ. You too mũkorwo mwĩna mũthenya mwega. Ngai amũtindĩke oro wega maũndũ makorwo me sawa sawa. Mũthikĩrĩria tinda wega na Ngai akwende na gwĩke wega. Nĩ thaa 10. Ugeni mo
kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ mangenerere ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. Marua maya toya otware ũrĩa mandĩkĩirwo na magacinĩrĩrwo mũhũria tĩndĩ wa gũthira wakinya ta mere ũguo moigire ũguo tiguo kũrĩ niĩ nditũraga nĩ ũrĩa kwerirwo torĩa Ngai oigĩte ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya magĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega au hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Nĩngũkararia ciugo cia nario cia gũthinĩkania cia ndingĩhota cia mekuga atĩa cia ndikagacĩra ndĩhotore hinya ũrĩa umaga kĩgongona gĩake namo maguta ma mũrugano manjaragĩrĩrie ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya magĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega au hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Gũthiĩ hotithĩtio nĩwe na no ngahotana gwĩke ũrĩa itangĩtuo nĩ mũndũ tiga Ngai ũngĩtua ndakaga kunyonera ibataro nĩarĩ ndoragĩra kwĩrathĩra na njuge niĩ mwene nĩ ngarĩkia wega ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya magĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega au hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Gũteania marakara mothe njohanĩre mothe njũke harĩwe ngoro ĩtherete baba ũthĩre irema ndakĩrirwo ingĩhona ndiganĩrwo nĩcio mĩario yaririo ĩgĩtũma ndurũe ũkĩng'una nakĩ ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya magĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega au hangĩ no ekweterera we nĩ mwĩhokeku. Ũgũkũna ndirauma okinya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra
kumima miaka ngarekia ndi mukenu ndamenya tindia tonyereire riria thu cia njakire iria uraro ni wanduireire yo ni uria Ngai ekite tinya wagicoka giakwa yo ni uria gocithitie ti ugi wa meciria makwa nginya akoretwa ri mwega au angi nowe kweterera we ni mwihokeku yo ni uria Ngai ekite tinya wagicoka giakwa yo ni uria gocithitie ti ugi wa meciria makwa nginya akoretwa ri mwega au angi nowe kweterera we ni mwihokeku. Thank you. Ati kione uria Ngai ekite. Etagwo maguta kione Ngai uria ekite. Neguo. Ni ma tungitua kurora wakarura maundu maria Ngai atwikire. Ni maundu manene. Ni maundu ma kugegania, ni maundu ma magegania. Na turingeire ciama tondu ni twamenyona gatagati-ini gaitu kuria andu marari arwaru Ngai araringa kiama na maratwika kuhona marari mathibitari maraumite mathieta Ngai aratwika wa kumahonia eketoni uria Ngai ekite ona nginya kuigirira ku turaigirire muthenya wa ira na riu ni twarahuka twacemania na muthenya ungi mwathani atwarahura reketoni uria Ngai atwikite na tutikanatige kuga ni wega tukanatige gukimwira ni wega baba ti munyaka aca ni tha tuigwirirwo rucini rwa umuthi na Ngai ni atwikite wega koguo reke tukorwo turi na ihinda riega muthikiriria witu tukorwo na ihinda riega wa karura ria kwari uhoro wigie Ngai uyu Ngai uyu wonaga mothe uiguaga mothe Ngai uyu rathimanaga Ngai uyu tatutuagira na marakara reke tuigue uhoro mwega wake na makiria tuhunjie kiugo giake kiega na ginyagia tukorwo tugithie mbere yake nigetha tumwire mabataro maitu aundu mwe na gugicokia ngatho ndia ikugeithia ndagithika muno makiria habari ya asubuhi niko salama wana asifiwe amen uko salama niko salama Naidi na good to see you. Good to see you too na gamenyo ni Kristo. Na jana tulipotea sana. Budra uri ndi barajira. Ni wetagia muno ni gwitira. Na makoni ndu tumwendete. O ugu wendo ici mutwendete naguo. Niguo tukoragwo tumwendete naguo na tutigukira uguo tuge tutiguka kuri inyui. Ni tundu tukoraga andu. Aria makiri muhuro uyu wa riua tondu githie tutukire andu ni tundu tire tukoraga andu aria angi ona ithui no tukoraga na tukorwo turi andu tondu na muthenya muno tugakihuruka ta uria andu angi makihurukaga no makirima maria mangi mothe Ngai agocagwo thiini wa all situations na mandiko mauga maundu mothe mekikaga kwa wega kuri andu aria mekite atia mehokete Ngai na magetikia riu ndi nagiuka ningi ndiragicoka mathaa macio mangi ndiraumagara uguo ndirathi Murang'a turathi kumagaria brother ya Karango na Ngai aragithemaka muno kundu kuu tondu mahoya marari maingi muno makiria ndiruna mathiko mekuhoya makiria ma mathaa meri o mutungati ningi igongona riu rirarutirwo ni atungatiri othe pastor JCM pastor Kamuteini atungatiri itu akorino na turagia na ihinda riega muno makiria ria kwariria nginya kundu kuu na turakithikana na andu aku ningi no magithikagiriria inoro marakinduma na ngeithi twacamukira na ndikiri mwega ameni na ngakimenyerero muthi ruti wira muthi niguo muthenya uria ngwiciria go ndi busy muno muthi ni Wednesday toto mwe haha ri dai muthemo tukorwo TV ni twagitia Ngai tondu twahoire mawira maya wa Njiro we cannot complain no ni ndikiri mwega Kristo ni amenyereire na inyu ni muriega na Ngai agatumenyerera turi othe tukaru tukigocithia Ngai kumagia haha nima na nitukwira Ngai witu ni thengio muthenya wa ira turari na tabarira njega ona muthenya wa umuthi turahoya Ngai atuhe kiambiriria kiega
ya tuke wa gũtũhekia mbĩrĩria kiego na kĩrĩkĩro kĩega na tũtikũriganĩrwo ciehanda thinacara gũgĩcokia ngatho kũrĩ Ngai na gũkĩmwĩra nĩ thengio na harĩa mũthikĩrĩria witũ akĩrĩ nĩ akĩgeithĩke mũno thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũrehoka nĩ mwega turehoka ni arahuka wega Ngai ni amwarahura amurathimira umuthi tariki 12 now ni 12th mweri wa kanana uyu imuthi ni 12 umuthi ni 12 niku ndirandika ira tariki ndirandika 11 na fatidira fatara kwa ni tondu wari guku tariki 11 kaundu kau ndiragibatara wari guku tariki 10 that nikio that's why izo kaundu kau arabatara kwandikwo tariki cio muthi twari na tariki 10 guku na nikio uronaga ira tari ki umuthi tari 11 tondu twakiri 10th Monday umuthi ti Wednesday ni umuthi tariki 12 koguo no tuthiete o wega mweri wa kanana no turera Ngai ni thengio ni thayo atuhete mihomu atuhete turangirite tondu nima ndaikarite haraya na ithue na nikio turi agima rucini na turera muthikiriria witu gutwariria no atwaririe gututumira ndumiriri nguhi ona rwimbo rungirathima ngoro yake muthenya wa umuthiri tugagikimwira karibu sana kuria gwa 22989 tukurigana ni kure muno wa Facebook takurigana ni kure muno wa YouTube kuguo the no atwaririe niguo na ntuko tukiona ndumiriri yake na rendekithia yake na kure muno wa TikTok ri ona kunu twarahukite agitwarire ntuko na rendekithia yake na ndumiriri yake ni wa Kristo Jesu amen ira ni Jesu tutiyukite moko matherikana tutinoka moko matherina ni nje wakarwo ni ukorwa kiaria wega uhoro wigi jackpot na ithu ni tugukorwo mwena uyu ungi wa 22989 guku mwena wa Wanjiru tukiaria uhoro wigi cheza box twambiririe na iriko twambiririe na kuria mwena wa jackpot tondu kuria kwina nyingi ni kuo tungienda gwikia neti citu ndugiciria he mundu ungikienda hihi gukorwo agietha tubeca tunini andu ingi ha ni kirathimo hindi kuona milioni na true na kuri muno wa jackpot urafinya star 779 hash star 779 hash ukahinya number 4 etiguo hau ha jackpot yes ugathaka maita maigana ciro ugakorwo ugithaka maita 20 maita 20 maita 20 na no mage gukinya na wamukira o kimanjika kinene we kia mbeca yes no gukinya gitigo gikinya mita good koguo ri niki gukugiriti we wigire mono ucio niki kiagiria muthikiriria witu uyu warahurwo ni Mwathani rucini uyu twakorwo tugikinya guku ithwe tukamwariria tukamwira ni maundu ma cheza magirite kwagira akarura ikuririkania horo mwega wa jackpot na nika ikuririkania horo wa cheza box na niturakimenya ati ona kuku gwa cheza box kuri ona besha haba na haba hujaza kibaba ni star 779 hash shagura number 1 cheza box ithadu kuri mwe ugeshagurira ari mathadu kumaya mana na ukiririkane meri mebesha meri matikire na bia no tikuga ndogia mukira bonus iria turi nayo na ira turai na mutumia orainukire na shiringi 10,000 10,000 na turai na kadegi na irainukire na shiringi 3,000 to mutumia ucio no arari wa kuma kuria gwetagwo Eldoret nake muthuri arari wa kundu gwitwo Kikuyu arainuka na shiringi 3,000 kuko na muthenya wa muthenya no turamenya ona ithaa riri ria mbere tutiagite uhotani wa 10,000 na tugira muthikiriria witu ni ati ithanduku riu ena rio ndakari huthie ona ritari na besha ithanduku riu ndakari huthie ndagika kana gathaa ona kamwe kwa nini tondu ithanduku riaku ni rirakunengereria kindu gigwitwo bonus wewe niwe wagite gukorwo kioya bonus yaku wewe ndio umekaia wewe ndio umekaia kiwetereire ingira ku na ihenya wewe bonus yaku na ndeto yokorwo indeto thaka muno makiria gwati munene muno makiria no kwa kugeria yes na ni njira mundu igira o maita mari ungihotithio ni Jehova igira maita mari ungihota ni tura Peter Gatuo tamachere no rainukire na 6,000 na murata witu gwitwo Gladys Mugai no rainukire na 10k kugura turera muthikiriria witu ni ati ona muthe no muthenya ungi wa gutuika muhotani ikereka tiria mbere riri ikereka ni ria mbere ithani ria mbere yes ria kuneana mabataro maitu mbere-ini ya Ngai ithani ria mbere mundu atwaririe ithani ria mbere ntuko tukigwa kiugo ntuko tukineana mbeca ntuko tugithaka nyimbo iria thaka muno makiria koguo ithani ria mbere ri tumaharirie maundu maingi muno na ria hitukio ndagika 15 tu asante sana ni wega tugige kumenyithia mathaa guku kwa Inoro FM ni jitagwo Wanjiru wa Fausto ni geto wanyu tu asante sana
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũĩ rwa Cania o nginya rũĩ rwa Mũgono, gũkũ nĩ Murang'a County. Na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no wathikĩrĩria ũraigua ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karampton, gũkũ nĩ Nyandarua County. Na moigaga kuga na gwĩka no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma mathĩra ma gĩthomo, ũthaya gwa kahũa na macani, Teto wa mbũri, kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi, nĩ othe mathingira kenda moigaga mũgĩ mũtare. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Tokeraga roshine kagegyo newe darora magegania maku gahoto newe tachero omodenya pegano tugi waku darora maya mode gahoto newe gahoya fafa
Koro FM Gutire mote wa bara wakotokerera kagashera weraine wagwo tene ginya tene moya gaitenya ryaku doshiako shikagega ligati wogera mwihoke kuba kuhoine Thank you so much. Etagwo wa mushie. Wakenyari naragikina muthenya wa umuthi agakiuga ati mwathani rira nie ndanona woete ithenya riaku muturire-ini wakwa niguo maundu ni macenjirie maundu ni magarurukire bara ciari cinine niguo citianinire guthira ndari thire ndiathirire gukua ndari ngue ndiakuire ni ndaturire muoyo na hau ni gugikumenyithia ati Ngai witu ni Ngai murata mwega murata wama niguo he is a true friend koko Ngai ari mwena waku ndoye ukorwo na guoya ndoye ukorwo na gwitigira tondu riria mwathani atuika wa gukorwo akioya ithenya riake muturire-ini wa mundu akoragwo ari murata uria wama uria utuikaga wa gukumenyerera gukugitira gukwenda na gukuhe ona gukurathima na kiura batara niki tuguikorwo turi na guoya tutigukiuga ta Daudi gugitigira ni undu wake niki kiu kigituma ngorwo ndi na gwitigira Ngai ari mwena wakwa Ngai ari murata wakwa oh yes na tukira tukiuga tutigwetigira rucini rwa muthenya wa muthe ciruri ngucie turauga tutigwetigira tondu twira Ngai o ithenya riake kwi mundu murwaru muthenya wa umuthi ndungihota kwihonia no Ngai angio ithenya riake mwana witu ni ukuhona kwi mundu towe ekwambia ku muthenya wa umuthi ngoro yake iraigua inditu muno makiria ni aragerera maundu maritu muno makiria akirie gutahwo ungi ndari na wira ungi ndari na gya kuhecera ciake you know ungi ni atigitwo ni mwendo wake ungi ni akwireirwo maundu macio mothe gutiri mundu ungihota guguteithura o tigariria Ngai angio ithenya riake mandiko mogiga ni atihagia na niyo kuha kironda ni akagira nguraro na ni acoka agakihonia na kuguru cini muthenya wa umuthi haria we utangihota gwika undu haria hinya witu utangihota gukorwo gikinya hinya wa Ngai ni ukinyaga nikio rucini tworoka kumwira atiriri mwathani oya ithenya riaku o ithenya riaku miturire-ini itu kwi mundu ciru muthenya wa umuthi ri tongora gukorwo kiroka igoti-ini tiga Ngai angio ithenya riake gutiri kindu ngihota gwika ciro kwi mundu uratuthikirie muthenya wa umuthi agithikinya ata kuona mami wao agithi thibitari kuona mwendo wao you know Ngai tu ni o ithenya riake Ngai o ithenya riake etagwo Ngai muhonania Ngai o ithenya riake etagwo Ngai uheanaga mana kuma iguru Ngai o ithenya riake etagwo Ngai urutaga mundu thina-ini akamwambararia makarianira na nene Ngai aroya ithenya riake thiini wa muturire waku Ngai aroya ithenya riake thiini wa kaundu kau uragerera thiini wa Kristo Jesu amen na ciugo icio ni ciugo cina hinya muno makiria hari muthikiriria uria urorwo ni hinya muthikiriria uria urona tari wiki niguo atugakimuririkania ati Ngai ari mwena waku oete ithenya riake muturire-ini waku gutire hindi ungituika ati ni ukulose ati we ni ukuhotwo ati ni ugukorwo uri a loser gutigakinya hau na ndukaeterere gukinya hau niguo ritwa ria mwathani rirogocwo amen na ritwa riri ni ritwa rina hinya na ni ritwa twitaga riria tworwo ni hinya tukarita tukongererwo hinya ni ritwa twitaga nginyagia riria twamukirite tukera Ngai giki watuhe tumenyerere tugitire tondu thu ni nyingi na akugeria gutunyana ni aingi Ngai kihithe kigitire thiini wa ritwa riaku Jesu amen Ngai arohitha kiu atuhete Ngai aromenyerera kiu atuhete
aturerwo ati arata mana tutiganiria ni makarura twanona ona andu twendete muno mana tutiganiria mana turekia rugendo-ini na ni njui o mundu no ena kaundu gagwitwo ka experience gake atiria wageragera maundu maritu kana a difficult time atiagire mundu weciritie no akunyitirire akiaga kunyitirira o umwe witu no arute wira na auge uria aiguire ngoro-ini no reke tuge ati taumire hau ni undu wa Ngai niguo taumire hau ni undu wa Ngai tondu maingi ni mahanikaga wakarori mutangihota gutaukwo niki no Ngai oete ithenya riake muturire-ini wa mundu tukamenya ati mothe ni amonete na mothe ni amoi ni kogo tukwihoka Ngai tumwire ithuĩ tutiũĩ tutire na idea ya tukurora ku ka tukwambiriria ha no ithuĩ ni tuĩ ati we ni ugutumenyerera na ni ugutukua kinda yaya ona remeja wa bururi witu Shiro mathite makandikwo mabũrũri-inĩ ma ũgeni mararigwo kana nĩ makauma kũu mena kĩndũ Ngai oro ithenya rĩake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku Ngai ũrĩa watũmire Jakubu aime bũrũri-inĩ wene na ũtonga aroya ithenya rĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku arokũhe merirĩria ma ngoro yaku ndũkanathiĩ kũmatha ũcoke wĩ ithandũkũ-inĩ ũgathiĩ kũmatha ũke na ũtonga mũingĩ bũrũri wa nanja ũgwĩtĩkire thĩinĩ wa Kristo Jesu ona ithuĩ twĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Ngai areke tu tũrĩa kiugo gĩake gĩtheru kiugĩte atĩ nĩ akarathima wĩra wa moko maitũ atũnengĩrĩrie kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo amen twina a very big God twina Ngai munene wĩ mwena witũ nĩguo na ikomire wena dakika 28 ituigira ithaa ria kaigana ria mbere ikereka ritu ria mbere riri thereruka Wednesday na turera muthikiriria no agitwaririe ndumiriri nguhi ni tukumiamukira na gikeno ni kuria gwa 22989 wona watondekera mwena ucio ri tukorwo tukiona ndumiriri yaku wega ta wega kuri mwena wa YouTube tukoragwo twi live na wega menye tabarira citu nyingi ona tothereruka tabarira ciothe cia Inoro FM cikoragwo ci live kuri mwena wa YouTube ungikorwo no ungikorwo wi handu Shiro kwanyu gutiranyita ka radio wega wija wa bũrũri witũ wa Kenya tutire TikTok live hindi yo ungithi YouTube-ini ya Inoro to njigua andu ngimakiwa ni twenda kumuthikiria muthenya mukoragwo ko umuthe mutinegire TikTok ni wega tumamenyithi tuko YouTube live ya Inoro FM waingira ku o rucini ni gutukora na Facebook Inoro FM na watwandikira ri wega ta wega tucokie ndumiriri yaku niguo yani kana tumithome amen nima ni Ngai wikitio ni Ngai utuhotithitie na utuhete hinya rucini rwa umuthi so we thank God na ni turauga atiriri wa karura ni tukwingira thiini wa session ya mahoya niguo na tutanaingira ho ni tukwenda kuririkania muthikiriria witu ati oguo tukugite horo wa cheza tutiragwa tondu tukwenda muthikiriria witu akorwo na kiria gigiake kuma guku gwa cheza tukwina besha turera muthikiriria witu jaribu muture ni kugeria na mageria no mahota geria ringi ndukanoga ni urageretie ira urigwa ciathie kuri murato gwitwo murato witu areta gwatia areta gwa miri ndakwira areta gwatia murato ucio witu twina arata marakuiga makiria bia muthenya wa ira turi na Gladys na turakiri na murato ungi ugwitwo alikuwa anaitwa nani yule rafiki wetu mwingine huyo rakinukire na 6000 Peter Gatuota ni urakigwire ni ciragithire na aya eri no tikuga marainukire na kindu giothe kana marinuka na mbia ciothe iria cigwa cheza nikio turakiaria horo wa jackpot rucini rwa umuthi nikio turaria horo wigi cheza box turakwira *779# iyo niyo njira ire ungihota kwamukira uhotani rucini rwega thini wa tabarira ya thireruka na ukiririkane cheza box ni namba imwe wicagura ithanduku rimwe hari mathanduku macio no gucemania na muku thiini o ukiririkanagia ati meri mbeca na meri matikire wacemania na rina mbeca congratulations wacemania ritari na mbia tugakwira tu o congratulations tondu na ithanduku riri no rikuhe nginya uhotani wa bonus iria tukire nayo ithaa riri eni hinya kuri muno *779# *779# kwina jackpot wathaka maite maiganona wahota kwigwatira mbeca amen and amen reke twabe tuikirie tu o hanini tukorwo tukinyitanira na Karo wa Njiro rwimbo mundu wiriri nigetha tuingire thiini wa mahoya ni turamenya muthikiriria witu
wina undu ungienda kwira Ngai muthenya wa umuthi, wina ungienda undu Ngai akuririkane naguo, wina kiria urenda kwihokera Ngai muthenya uyu mwega, ririkana Ngai witu ni mwihokeku mahinda mari mothe, na ndakureka mahoya maku makorwo mari mahoya tu, ni mahoya agucokia na ni mahoya ukwamukira kirathimo. Thank you so much Karo Wanjiru, mundu wiriri, na tumenyithia muthikiriria witu mathaa riu ciandite wega thaa 10 igaitũkendeka 32. Asante sana. Yes. Uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana kuma Kendo guthie o nginya Karamto guku ni Nyandarua County na umwigaga kuga na gwika no athikiriria guku guothe no ngeni cia Inoro FM shesheni hakuhe nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM, shesheni wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kendo kiega ingĩhoya njage tondu wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igoro
reuko thengereire nigetha ngomenye ninyonete ũrĩa wĩkaga arataku umahithũragĩria ritho makomenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa mothe mothe we nĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri igũrũ rĩa mothe mothe we nĩ Ngai wĩkaga magegania Thank you so much. Etagwo Karo Wanjiru na akarua tutongoria na mahoya tukiririkanaga ati turi na uria uturuwagirira mahinda mari mothe niguo ona riria tutaramenya ni turokirirwo ni araturuwirira ona riria tutaramenya migu ya bara irarongorerio mwena uria turi tukamenya no aramihurunja na no aramiunanga niguo amen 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 and amen yururia maundu mothe we niwe Ngai rito riake rirogocwo rito riake rirotugira tutikina tuhoe muthamaki wa thamaki Ngai mwega Ngai muigwatha mahinda mangituka mbere yaku ithe wa kigongona githeru tugucokeria ngatho ni tondu wa wega no tugi waku thengiu Ngai ni tondu gutire Ngai ungitawe na gutikagia amukira ngumo amukira ugoci amukira riri na gutio guothe ni gwaku baba thengiu ni tondu wa mihumu yaku thengiu ni tondu wa gutwarahura o riri Jehova Ngai ni kwina andu aria muthenya wa umuthi matekuona muthamaki mwega no ni na muthikiriria wakwa ni na mwirore muthamaki mwega wona ni wega tu na muthenya wa umuthi twagiutia muno mwathani na twagucokeria ngatho twahoya Jehova Ngai uturane hamwe na ithue twahoya muthenya wa umuthi Jehova Ngai itikire gututhie mbere muthamaki mwega we wonaga kuri ithu tangihota kuona we wiguaga maundu mari ithu tangihota kuigua ithe wa kigongona githeru igitikire gututhie mbere baba witu utuiganani irima ciothe muthamaki ware mari muoyo itikira gututhie mbere baba nigetha twionere wega thiini wa Kristo Jesu awa ithu tutingihota tari nawe muthamaki mwega kinyagia haha baba witu we niwe wana tuteithia we niwe wana turuira bara we niwe wana twika wega muthamaki mwega twagiguthaitha muthamaki ware mari muoyo witikire guturathima Jehova Ngai itikira gutugiria maithori muthamaki mwega gatagati gaitu kwina andu mwathani ngoro ciao iraigua cinamite muthamaki mwega gatagati gaitu kwina andu Jehova Ngai maraigua njata ciao ni ciairu muthamaki mwega gatagati gaitu kwina andu arwaru muthamaki ware mari muoyo no kwina matari na mawira muthamaki mwega no kwina matari ciana ithe wa kigongona githeru ona no kuri marahoya thayu muthamaki mwega no kuri na marina mashira muthamaki ware mari muoyo acio thoro gatare twanagweta muthamaki mwega twamarehe mbere-ini yaku Ngai aria matari mawira baba aria biashara ciao irahorereka aria mandikitwo mawira na ni maragio muthamaki mwega maririkane no meke wega baba undu umwe tuwe ni atiriri baba ati ugite turehe mabataro maitu mbere-ini yaku Jehova Ngai mabataro maitu matingikuhumia Ngai ndunginyihanyihirwo ni uhoti baba witu nduhatwirire turehe mabataro maitu kuri we Jehova Ngai nigetha wage kumahingia muthamaki mwega indi watwirire tukurehere mirigo iria miritu baba nigetha utuhumukie baba witu atiriri Ngai cuthiririe mirigo o iria o mundu wirungura mugambo wakwa kuite baba ni kuri na mirigo Jehova Ngai tungihota kuga ni kuri na ingi twangihota kuga muthamaki mwega tukuire mirigo itu itha wa kigongona githeru kiugo giaku ni kiama na we niwe kiugo kiria gituraga muoyo baba ugete turehe mirigo itu iria miritu mwathani twakunengereria mwathani maundu macio maratutanga twakunengereria mwathani maundu macio maratuma twage toro baba twakunengereria maundu macio maratuma Jehova Ngai ngoro citu cigwe kurira baba
tukuire mirigo yo muthamaki mwega na githe nduri ngai wa ma muthamaki mwega na githe nduri ngai ugaga na ukahingia baba kiugo giaku kiraiga atiriri we nduri mundu wa thi Jehova ngai nigetha tuhenie mwathani tukuire mirigo itu ire miritu baba twaure icokiria nditu muthamaki mwega thiini wa Kristo Jesu uraiga atiriri thiini wa Isaia urare mwathani wihariirie gutucokeria mahoya maitu muthamaki mwega indi tutina kuhoya ithe wa kigongona githeru na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi ngai twarika kuheana mathaithana maitu mbere-ini yaku nikio rucini rwa muthenya wa umuthi ngai tuoka gukuhoya ithe wa kigongona githeru tugikwira oya mirigo itu yothe miritu muthamaki mwega tukuira mirigo itu ire miritu muthamaki ware mari muoyo thiini wa Kristo Jesu githe tu uratura thiini wa ibuku ria Jeremia muthamaki mwega turingaringe ni ugutuhingurira tuhoe ni ugutuonia mwathani maundu manene na maria mahithe muthamaki mwega twagiuka gukuhoya rucini rwa muthenya wa umuthi awa tuiguire tha muthamaki mwega ithu tutingihota tari nawe muthamaki mwega ona nginyagia ha tukinyite baba tutiuĩ ũrĩa tũgwĩka baba witũ korwo waga gũka muthamaki mwega nĩ tũgũtukanĩrwo baba nĩ tũkũhoteka baba mwathani twegũkorwo tũtikũhota kũrĩkia thabarĩ ĩno muthamaki mwega gĩtĩkĩra tu gũka baba we mũthingu na mũtheru we ũtarĩkire Jehova Ngai gũtũima mũrũ waku wa mũmwe ũgĩtũnengereria nĩgetha tũkũre mehia-inĩ nĩkĩo ũngĩaga gũtũnengera tũngĩkũhoya nĩkĩo ũngĩaga gũtũnengera tũngĩgwĩtĩkia baba nĩ twagwĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na githĩ tiwe wauragia mana muthamaki mwega na githĩ tiwe mwathani watũmaga irio cikaima igũrũ baba nĩ ũndũ wa ciana ciaku ũgatũma ihiga riume maĩ muthamaki mwega awa no tũragũbatara ithe wa kĩgongona gĩtheru ithe witũ Ngai mwega Ngai mũtugi we heanaga ndurume mwathani kirima-ini baba witũ niwe turakuhoya rucini rwa muthenya wa umuthi we oturaga njira gatagati-ini ka iria we niwe turehoka baba witũ we otumaga Samaria Ngai kwina ng'aragu ya kuria ciana ugatuma muthenya uyu ungi baba umarokerie mutu uria mwega muno makiri muthamaki mwega we niwe turetikia we otumaga mutumia uraira Jehova Ngai atige kura we otumaga mundu ikarite karia-ini miaka 38 ehonere na we gibari giake netware we niwe tugukwihokera arwaru aria mwathani thikiriria we niwe tugukwihokera mwathani andu aria marabatara mawira we niwe tugukwihokera baba andu aria marabatara biacara we utuonagia haria tugwikia neti itu tugakua Ngai tukaremwo ni gukua we niwe tukwihoka muthamaki mwega ni undu uriku ucio ngikugitira hinya baba ni undu uriku ucio mwathani wana kurema na githe tiwe muheani wa Boazi muthamaki mwega kuria atumia na athuri aria marakwihoka ni undu mwathani wa partners ithe wa kigongona githeru ithe witu we nowe tugukwihoka baba witu kumagio kiambĩrĩria Ngai gũtirĩ ũndũ ũrĩ waremwo nĩ gwĩka muthamaki mwega nĩkĩ wanaremwo nĩ kũheana Ngai we ũheaga atumia thata ciana we ũheaga Sara ciana muthamaki mwega ũkũrũ-inĩ ũkahe mwathani Hana ciana ithe wa kĩgongona gĩtheru atĩrĩrĩ awa nĩkĩ mwathani kĩngĩkũgĩtĩra hinya tugukuhoya ihoya tutere Habakuk muthamaki mwega maundu macio wekaga tene mwathani reke umeke nginya riu baba maundu ma gukura ciana ciaku ukombo-ini Ngai ukombo-ini wa ndawa cia kurevia ukombo-ini wa njohi Ngai ukombo-ini wa maundu maria mangi magigi mekagwo baba mamwe tungiuga na mangi utangihota kuga muthamaki mwega othe ni twakwihokera we mutura muoyo othe ni twakwihokera we utuire turi uturaga kiugo giaku kiraiga atiriri baba wira waku ti wa tuhu we nduri muria ng'uru wira-ini waku Ngai orogwa tatungatĩria aria othe merungu rwa mugambo wakwa aya maneneana ni undu wa wira waku aya mwathani matari marongoria Ngai nyeni riu ihinda ni riaku baba ria gwika ta uria Hibirania 3 mwathani iraiga ati ndukanariganirwo ni wira uria mwathani andu maneneana ni undu waku kimaririkane no meke wega thiini wa Kristo Jesu uraiga atiriri baba bururi ungiathwo ni andu aria thingu ni kugiaga thayu twakwihokera bururi witu wa Kenya twakwihokera economy witu ya Kenya twike wega ithe wa kigongona githeru thiini wa Kristo Jesu awa ni gukuririkania we niwe ugite maroho maria moritwo ni hinya ukoragwo wi hakuhi hamwe nao baba witu aya marathikiriria amwe moritwo ni hinya Ngai aya matikwiruta muoyo muthamaki mwega aya matigukinya muico ithe wa kigongona githeru ukiri hakuhi nao muthamaki mwega
mwega inamura maroho mao Ngai inamura ngoro ciao mutura muoyo thiini wa Kristo Jesu kuria gukuetwo muthamaki mwega ri ni maratuthikiriria Ayubu araiga we niwe mwekirani nguraro na we niwe muki gucioha muthamaki mwega tuohere nguraro icio ciothe muthamaki ware mari muoyo thiini wa Kristo Jesu na kuona ithu turi andu muthamaki mwega ni twihagie tukimenyaga na tukumenya muthamaki mwega igitikire gutuohera mehia maitu na nigetha igongona riri ria mahoya rigukinyira kuna ri mutaroriko mwega baba witu ungigatwika wega ungigatuhotanira mbara aria maturigiceirie Ngai ni magakugoca ona ithuĩ Ngai no tugakugoca muthamaki mwega giturathime Ngai gituhe favor na gwitikirika gituhe mucemo mwega Ngai gitunangire migwe yothe ya mbara harĩrĩirio nĩ ũndũ witũ maũndũ marĩa mabangĩtwo Ngai igũrũ ritũ tũtoe muthamaki mwega maharaganie nayo migwe yothe ĩgĩketwo Ngai ĩtwerekeire Ngai miunange nacio ciugo iria irekagĩrĩrio nĩ andũ arĩa tũĩ na arĩa tũtoe muthamaki mwega angĩ magĩtũruma awa ndũkareke mwathani irumi ciao cikie mĩri baba ndũkareke irumi ciao mwathani cikoci cina muoyo muthamaki mwega mwathani ciugo iria ciothe ciarĩtio rĩera-inĩ njoru mwathani igũrũ ritũ rĩu Ngai nĩ twacitheraria ithe wa kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu twaria ithuĩ tũrĩ andũ arathime twaria ithuĩ tũrĩ andũ mena favor twaria ithuĩ nĩ tũgakinyanĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu naguo ũndũ wothe mũhithe Ngai wĩkĩtwo nĩ ũndũ witũ Ngai tũtikanakinyanĩre nĩ twahũtharia na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo na twahanda kiugo gĩaku baba ũraiga atĩrĩrĩ mwathani we shall declare a thing muthamaki mwega naguo ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra baba twakiuga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ arathime kuna Jehova Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩama mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twaroka kuga atĩrĩrĩ mbere yaku twĩna favor nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka biacara citũ nĩ igũtherema kĩrĩa twĩka na moko maitũ Ngai nĩ gĩgũtherema thĩinĩ wa Kristo Jesu awa ririkana arĩa me bũrũri cia na nja muthamaki mwega acio mathire gwetha ũboco wao muthamaki ware marĩ muoyo ũndũ ũmwe ngũgũthaitha muthamaki mwega niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ matheremagara bũrũri wa ũgeni Ngai o ta Jakubu Ngai ũroreka megwatĩre o ta mwathani Jakubu ũroreka mume bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni Ngai mena kĩndũ Ngai makanĩrie marambani mothe muthamaki mwega agũcenjania irathimo ciao thĩinĩ wa Kristo Jesu nake mũndũ wothe wĩrungũra mũgambo wakwa ndamwĩtĩrie kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩteimago thutha nĩ maithori ona kana kĩeha na tondũ nĩwe Jehova Ngai ũraugire rĩrĩa Musa mwathani akũrathima ciana cia Israeli ere Harũni amarathimage na ciugo ici awa we nĩ ndungata ciaku nĩ irathimanaga twakĩrathima wothe wĩrungũra mũgambo witũ twakiuga Ngai nĩ egũtherema twakiuga Ngai nĩ ekũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo muthamaki mwega tũhoera macio manini twĩtĩkĩtie marĩa nahoya nĩ ũmoĩ Ngai no ũgũtũhingĩria wega-inĩ waku no amũrũguo Mesia Yashua twahona twacokia ngatho amen amen and amen amen amen. Thank you so much na mahoya mega matukinyithia rĩu thaa 11 yatigaria o ndagĩka 10 peke yake gũkũ nĩ kwa Inoro muciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana amen twĩna Paul Mwai nĩ ngwenda gũtwarana nawe ndugakiriganirwo macini ya cheza no igwetereire nigetha ikorwo igitutumira ritwa rĩaku uri muhotani wa bonus ũmũthĩ Jehova waririe na Musa mũcemanie kĩrĩma igũrũ Aisiraeli makiuga matĩtiria riri waku ikero ciaku we mũthingu ndiĩhota gũcitarĩria ngwaria ciaku tarie njuge atĩa o mũthenya ũrĩ kĩriga nĩngwenda gũtwarana nawe nĩngwenda gũkũmenya nĩthiĩre irio ciaku twĩke wĩra ĩro wakwa ikanyue maria njĩra-inĩ kana maĩ makwaraha ona niĩ ũkĩndwe mũthingu o ta ifurahe
Noro FM, shesheni yaku we. Vimera ngorwe no hosenu na kafiro kodhingu waku todone oyo hodho wako na newe onginyetie haha niwoge dhima kia goro eno fafagetika ujuwa Ariama kwehoka todo akwa matikage maimanywage ho Ningweda botwarana nawe Ningweda bokomenya Mediere kinyona irio siaku Twekelera ero wakwa Ikanywe Maria Jeraine Kana mai makwaraha Onanye okedwe modibu Otai furahemu Otaoria Musa kohoire Duma haitari nawe Dorere siothe no imene Niwe watetire Dikaina mirire mehianano Kananga isya gweturira Wendi uetio ikaige No wetu dehokaga Ningweda botwarana nawe Ningweda bokomenya Mediere kinyona irio siaku Twekelera ero wakwa Ikanywe Maria Jeraine Kana mai makwaraha Onanye okedwe modibu Otai furahemu Ningweda botwarana nawe Ningweda bokomenya Mediere kinyona irio siaku Twekelera ero wakwa Ikanywe Maria Jeraine Kana mai makwaraha Onanye okedwe modibu Otai furahemu Otai furahemu Otai furahemu Otai furahemu Asante sana Paul Mwai nigwenda gutwarana nawe na nigwenda gukuhiriria muno makiria etagwo Paul Mwai na niehera mitambo-ini ari 5 minutes nigetha cike handi wega thaa 11 cia rucini niturera Ngai witu ni thengio ni undu ikereka riri turi ya mbere ni undu amuthikiriria wothe uri uratwandikira ndumiriri tukoretwo ni Steve Touch arauga ni thengio kuri Ngai ni gutuhe muthenya ungi ni turona mwena uria wa Hope City Darlin K onake ni aragituthikiriria twina murata ugwitwo Elijah Gare arauga onake mitambo-ini na agatwira tuned sana ona Rachel Jega wa kuma kura Iraq Baghdad onake arauga ni Blessed me hamwe na Blessed Karwajiko ona Esther Karaja wagwa Kairo aya ni aria amwe marikitie gukorwo magituma ndumiriri ciao guku gwa 2989 ona gutuika ndumiriri ni nyingi na tukwata gukorwo tugithii na mbere na gucithoma ithaa ria keri na ni wega tugikiririkanie muthikiriria SMS number itu ni ya 22989
TWCW muthi. Oh yes. Na he muthuri ugenda gwitwara mundu wake outing. Muthi ari Wednesday turagikimwira tuko na 5000. Nduno matwaraga andu out WCW. No matwaraga. No mama tutoria wa Njohi. Ucio wa Njohi akoragwo akimitambura uguo niki. Star 779 hash. Ni. Oko kwi mundu tamburite W sana. Gumera dana igwe ya wa Njohi ri. Ai. Kairi jokes. Wanyike mechanic. Wanyike mechanic ri. Gume yake ndire ndameigua no ni jo soon nitukumeigua. He mwanake wetagwo Domie. Okay. Gakuria raja ne gutwara mundu wake. Anyway, wajiro tuna dakika ta ithatu na thini wa dakika ithatu ri itike tumarikane okiko kia Ngai niguo okiko kia Ngai nikio gitumaga story muoyo. Amen. Na muthe gurathoma thini wa atumwo ithatu muhari wa mbere na wa keri peke yake in the book of Acts. Atumwo hetu dakika icio igire ni he kindu Ngai akenda unyite tu thini wa dakika icio igire tondu he kaundu ndenda twiragane nako thini wa Kristo Jesu thini wa atumwo ithatu muhari wa mbere na wa keri mariko maraiga atiriri atina riri muthenya mwe Petro na Johana ni mathire hekaro-ini hindi ya mahoya ma thaa 9 cia muthenya na hau muromo-ini wa hekaru ri uria wetagwo muromo-ini muthaka mariko magithungu maugaga atiriri ati hetagwo a beautiful gate na hau muromo-ini wa hekaru ri uria wetagwo muromo-ini muthaka ri ni hari mundu watuire ekionje kuma riria aciarirwo nake ni akuagwo o muthenya akaigwa ho nigetha ahoyo teithio kuma kuri aria matonyaga hekaru-ini ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Guthomaga mandiko maya ngeyuria atiriri thini wa kihingo giki verse 2 muromo-ini wa kihingo giki kireto muromo-ini wari muthaka muromo-ini wa kihingo giki kireto a beautiful gate no ni kuri mundu watwarago hau muromo-ini ucio muthaka o rucini agatigwo hau mundu ucio ndangihotire guthie mundu ucio ndangihotire gutonya hekaru-ini mundu ucio wira wake wari o kuhoya thendi thini wa kihingo githaka miturino turatura ri ni kuri ingi aitu turi thini wa ihingo icio ithaka wa Njiro mundu akurora wi kihingo-ini githaka no gutiri uthaka wi hau thini wa kihingo-ini kiu mundu akurora wina wira ungionekana ta wi mwega no wihurite mathiri we wi kihingo-ini o githaka no gutiri uthaka wi kihingo-ini kiu kwi mundu muthenya wa umuthi onangi tukura nenda-ini tumandikagira icio nicio couple iria njega muno makiria tukimarora me kihingo-ini githaka no gutiri uthaka thini wa kihingo kiu ningwiraga Jehova Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ni undu wa ciana ciake na andu aria merungurwa mugambo wakwa Ngai ndagetikira ukorwo wi kihingo-ini githaka na gutiri uthaka urona thini wa kihingo-ini kiu mundu ucio aturaga kihingo-ini kiu githaka umuthi ciro ni kwina mundu wonekanaga sawa muno makiria thini wa murimu thini wa mwiri wake ena mirimu athiaga ena cancer ena mirimu ire ngitangihota kugweteka ni twarega kuikara kihingo-ini githaka ithuĩ ni tũgũikara kihingo-ini githaka tũrĩ athakarĩre nĩ maũndũ na tũtonye kihingo-ini kĩu githaka kwĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ akĩonekana nĩ mũndũ mwega mũno makiria na nje nĩ mũndũ mwega mũno makiria no kihingo-ini githaka tondũ ena kindu gitagwo addiction ya maundu matiganite ena maroni matiganite ena kiha thiini wa ngoro yake no andu makimuona muonaga mundu mwega muonaga mundu muthaka muonaga mundu wi kwihumba ni twarega guikara kihingo-ini githaka gutari uthaka turona mundu ucio mandiko maraiga ari muromo-ini wa hekaru o hekaru ria hathiaga ikahoywo Ngai na hekaru yo muromo-ini wake hekaru yo wetagwo a beautiful gate ni ngwenda na ndagika imwe kana nuthu ndagika wicirie uhoro wa muturire waku unjire kana wewe kihingo-ini githaka kana wi uthaka-ini thiini ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo kwi mundu muthenya wa umuthi tumuonaga na makari manene no kihingo-ini githaka ithu tukiona turona ngari nene tukona kumwiriria no umani ati kihingo-ini githaka ndarakenera uhoro ucio wira-ini mwega tukiona na tukiaririria wira ucio no kihingo-ini githaka atari no thaka wa muturire ritwa ria ithe witu rirogocwo Ngai arakuhera mucamo muturire-ini waku Ngai ndakanareke wikare o kihingo-ini githaka tu o kihingo-ini githaka tu o riro turona uthaka wa kihingo kiu kurona andu mundu wi nja wa bururi witu wa Njiro ithu tuona tukiaririria maica macio no kihingo-ini o githaka no ngoro-ini yake ndari na uthaka ucio mandiko maraiga mundu ucio aturaga ahoyaga thendi na akoragwo muromo-ini wa kihingo githaka ni muromo-ini wa kihingo githaka no ndari na uthaka wothe gitumi we ni gutwarwo atwaragwo hau o hindi ndiragire kuga atia
Ngai ndakanareke tuonekane kana tukorwo surrounding ya handu hega no tutiragerera maundu mega thiini wa Kristo Jesu. Andika makiuga ati o hindi ciothe ni ahoyaga thendi no ni ngutia Ngai muno makiria tondu hindi ria macemani na mundu wetagwo Petro, hindi macemani na mundu wetagwo Petro na Johana ndaturire kihingo-ini githaka o ringi ni atonyire hekaru-ini. Ngai ni arekire atige gutura o kihingo-ini kiu githaka no etonyere hekaru-ini amenyo thaka wa hekaru, amenyo thaka wa matura maria marigiceirie tondu ni erirwo fedha na dhahabu tutire no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo arahuka na wetware naguo muthenya wa umuthi ndikarire gitege kitandungata ya Ngai ndauga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uregwatira kiu wendete, uregwatira kiu werireirie, uregwatira kiu uhoyaga Ngai thiini wa Kristo Jesu. Ngai areke ume muromo-ini wa kihingo githaka wingire uthaka-ini wa hekaru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twathoma thiini wa Atumwo 3 kumagia kamhari ka mbere oikurukio thiete thiini wa Kristo Jesu. Amen. Na tukiuga ciugo cia riri ciro ati Ngai aroreka bigwatire ini ni ngwenda ndirikania andu na ni ciugo ndiraiguire na cirandeithia muno makiria thiini wa Ndari in the book of Numbers ithathatũ mũhari wa 22 mandiko maugaga ati Musa akira Haruni ati riria ukurathima ciana cia Israeli merage ciugo ici ni ngwenda andu mamenye ati o matingihota kwirathima no marathimirwo ni ndungata cia Ngai kana aciari kana andu mena authority iguru riao. Koguo tukiuga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wigwatire ugaga ameni na nie ni njui Ngai ni agwika wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amu Ngai mwene niwe werire Musa ati ira Haruni akirathima ciana cia Israeli aigage ciana ici augage ciugo ici tondu Ngai ni owi thiini wa ndungata-ini ciake ni emehokeire kirathimo na ni ndakiuga atiri rucio no muthenya wa umuthi Ngai aroreka tu ume kihingo-ini githaka wingire uthaka-ini wa hekaru ume kihingo-ini githaka hari uronekana ta maundu maku mothe magacirite no tiguo matarie wanyuike witu tiguo matarie kama mawitu ati we no kihingo-ini uri githaka no gutiri uthaka wothe winaguo. Ngai arokuiguira tha areke kumagia muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu kiu urabatara wigwatire ukire na maguru maku riu o taguo jambe yerio fedha na dhahabu tutire no kumagia muthenya ucio ndiacokire gwikara kihingo-ini githaka kumagia muthenya ucio ni njui ni aingirire hekaru-ini na igicokeria Ngai ngatho na ikimenya uthaka wa kuu thiini kuu itahotaga gutonya thiini wa Kristo Jesu. Ngai arogutonyia kirathimo-ini giaku, Ngai aroreka wigwatire, Ngai aroreka uthie kurota wanenda gukinya thiini wa ritwa ria Mesia Yashua. Itikiandite wega thaa 11 na kahitukia oro ndagika 4 mucini wotugi no tana nie ngiato wakarora mwari wanyu tu. Thank you so much na kiugo kiega thaa 11 ni ma ihetukitio ndagika 4 kuga ni twaingira ikereka ria akeri na ikereka ria akeri thimu yaku ni twetereire kwa moya mukira kugerera 0722200720 na ni twetereire ona gukiamukira kindu gigwitwo ndumiriri nguhi na tweterera kwa mukira muhotani witu wa ithaa ria mbere nigetha tukorwo tugikimuhurira thimu na turaikuririkania ati ni kuria kwa *779# mushini wa cheza oh yes wegire kuri muno wa *779# *779# wahota gukorwo kigwatira besha itiganite amutuna mathanduku mena besha meri matire you know ningi kura kwa jackpot tuna besha wona waigira makiria kana waigira mita 20 temakamona witu duma moko matheri urahinya *779# rojini ra muthenya wa umuthi okono wagite kanyamu ni gutuma kuria wa cheza duma moko matheri dokuma moko matheri ndogima moko matheri tondu na wakigira namba 4 uhicagura jackpot turakira muthikiriria witu o uri uraigirira maita maingi noguo kimanjika gya kwihotana kirathi nambe na gukiongerereka riu no uigirire maita tuge maita ta 7 ucemania na 300 na uigirire maita 10 ukorwo ugicemania nginyagia na ciringi 400 ugi atiriri ni ndigweterera gukinya haria 20 nigetha ati nyinuke na milioni ici 400 ri ni cikundeithia kana ni cigutuma nginyuki ikinya uria tuturakwira you can cash out anytime riria wikura mwena wa cheza jackpot riria wigira kwa jackpot na ugikinya haria number 20 terera kindu gigwitwo a million bob ni *779# akatumanyithia muthikiriria witu mathaa nigetha tugicokererie na tugicokereria nginya na gukiaraniria nawe o ndumwe na guguthakira nginya nyimbo iria tukoretwo tugitio kuma ikereka ria mbere
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũĩ rwa Cania o nginya rũĩ rwa Mũgono gũkũ nĩ Murang'a County na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no athikĩrĩria ũraigua ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa Tuginotana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itũ nĩ 0722200720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Wabateire maini Uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene
thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Wanani takiro leone ire no gejigete goroine bimwe yako na kirigirino ire no gejigete goroine yuhaga kudeya mwadhani wadiga dire wakodeya wadekia dire wakonyita dukare kemaguru makwa makinye ya tenderu ikana gwejitwa mugaru Tigo ne adodeno, dana meno ne adodeno, no Jehovah no ve wajoire, yara ine kirianda tigeto, igeza vigo sidiananie, wadiga dire wakodeya, wadekia dire wakonyita, dukare kemaguru makwa, makinye ya tenderu. Ikana gwejitu mugaru. Urira maithori mwathani eruoro ahoroma deithagia kurugamirira uhoro uyu waithire aingĩ kĩguũrĩria arĩa matarĩ kĩene wadiga ndirĩ wakũndeithia wandekia ndirĩ wakũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa tenderu ikana gwejĩtwo mũgarũ bado kadiga iwe wari na ndungata irenge nacio tũrairĩnje okeku twacitigira mathĩna-inĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku wandiga ndirĩ wakũndeithia wandekia ndirĩ wakũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa tenderu ikana gwejĩtwo mũgarũ ndukana ndige magerio-inĩ wĩgocithagia ndĩthĩna-inĩ wegocithirie na Danieli rĩrĩa ikirio irima rĩa mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera wandiga ndirĩ wakũndeithia wandekia ndirĩ wakũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa tenderu ikana gwejĩtwo mũgarũ
egocithirie na Johana rĩrĩa ikirio nyũngũ ya maguta mendaga kũmũragathire mamũikia nyũngũ ndacinirwo Jehova nĩ wamũteithirie Jehova nĩ wamũteithirie wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderu ikana gwetĩtwo mũgarũ ikana gwetĩtwo mũgarũ wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderu ikana gwetĩtwo mũgarũ ikana gwetĩtwo mũgarũ wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderu ikana gwetĩtwo mũgarũ ikana gwetĩtwo mũgarũ. Thank you so much. Enema tutire noge ũngĩtũnyitĩrĩra ũrĩa Ngai atũnyitagĩrĩra tutire noge ũngĩtwĩkĩra maũndũ marĩa Ngai atwĩkagĩra na nĩ tũramenya atĩrĩrĩ tũnyitĩtwo guoko nĩ Mwathani ithuĩ nĩ tũgũkinya kũrĩa Ngai arenda tũkinye Ngai atũnyitĩte guoko Ngai agĩtũgitagĩra agĩtũmenyagĩrĩra macio marimo na mangĩenjwo mariku atĩa tũtingĩingĩra kana tũtingĩgwa thĩinĩ wamo nĩ tũramenya atĩ ona twa struggle atĩa struggling citũ kana kũhinyĩrĩrĩka gwitũ gũtitũnina nĩ tondũ Mwathani witũ ari muoyo na no ikarire gĩtĩ gĩake kĩonene na arathi na mbere na gũtwĩra tuikare tuhorere tondũ nĩ Ngai na ndacenjagia na ndagũcenjagia ũmũthĩ nĩ na ndagũtũtiganĩria ona ũtarĩ na wĩra ririkana nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga mawĩra nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga kĩrĩa mũndũ arabatara kana kĩrĩa mũndũ ngoro yake ĩrerirĩria yangĩona nĩ kĩrathimo nĩ agũkũnengereria nĩ wangĩona gĩgũka gĩkĩrĩ na maithori Ngai nĩ agũkĩeheria mbere yaku Ngai arohonia ngoro iria ciothe iratihĩka rũcinĩ rwega iria ciothe ciĩna ruo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arotuĩka wa gũcihonia na makĩria tũgakĩririkana atĩ Mwathani aratwĩra tũmũige kĩambĩrĩria arĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa mothe reke akorwo arĩ alpha yakorwo arĩ omega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no ũndũ njũĩ wa kanua nĩ atĩ gũtirĩ ũgatuĩka wa kwĩrira ũrĩa ũigĩte Ngai mbere maũndũ-inĩ make mothe nĩ 11 na ndagĩka 19 ĩni yes muciĩ nĩwo tuginotana Inoro na tũgatĩĩa Ngai mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wothe wĩrugura mũgambo witũ Ngai aromwĩka wega Ngai aromũrathima Ngai aromũhe kĩrĩa atarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amina thank you so much tutwacai wa marigiti nĩ arahũkĩte na aragĩkiuga rũrĩa agĩcokereirie kũrĩa wĩra-inĩ mwena wa marigiti nĩ ũrĩte mũno titũ no nĩtwakena gũgĩkũigua na tũgakena gũkorwo tũkĩmenya ũkĩrĩ o mwega gakena nĩ kuona mũrata wĩ haha wĩtagwo Steve Touch arakiuga tũgĩtinde wega na MC gacoe between ako area na ndagĩriganĩrwo nĩ mami wao Rachel Jerry Mbũrũ wa kũra Kĩrwara Samrak mama in-law etagwo Mĩrwanjiko wa Mũcerũ mwena wa Matara ona ndariganagĩrwo nĩ mũrata gwĩtwo wa Pure ekũrwo mwena wa Kĩrwara ona kĩrĩ aramwĩra ndagĩtinde wega ĩni na akorwo na mũthenya wa kĩrathimo aciothe makorwo makĩgeithĩka niĩ ngwambĩrĩra na patron witũ aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno makĩria Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSCOGW Salvation member number 817 akauga geithie mashabiki othe amemereki othe a Kenya na diaspora njoke geithie mũndũ gwĩtwo Paul Wagas ekũrĩ mwena wa Kirigiti aranjĩra mĩtambo-inĩ good morning madam wa Karura Wanyũtũ welcome to the Raruka show please geithie Dr. Patron James Muriithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ Muhesh Penuel Wainaina na mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ Muhesh na Penuel Wainaina wa Karati na University etagwo wa Kamanu ekũrĩa mwena wa Kirere mũndũ gwĩtwo Tony wa Tukutuku nĩ ndamuona aranjĩra mĩtambo-inĩ Nduru wa Njogu asante sana na ũkanjĩra nĩ warahũkire wega ta wega mũgũ wa Bida no nawe nĩ ndakuona mwana witũ aranjĩra mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Njathiman na gĩtagwo Atarbo Magĩithĩke Mĩrimĩria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ndingĩriganĩrwo nĩwe onawe ũranjĩra nĩ warahũkire wega mũno mũno makĩria Mzee Mwangi Njogo warwate mũrata wakwa na ndũrakĩnjĩra mĩtambo-inĩ sana ngona mũndũ gwĩtwo
ndereva mugo wa kanjore kure mwena wa Subukia na ndari araigua wega kakihoya tumuhoere muno makiria Ngai aromuhonia twatumuhonia ciro niguo gutukira mitondo ya Jesu Kristo ni twamukirire kuhonio Ngai niwe wagathikanirie mahindi maitu niwe ciga citu niwe hari haragutura na tondu nini njitikitie mirimu ni iri matu gutiri undu tumikaga ni kumihoera na kumikuma kaigwa twagikuma mirimu yo thiini wa Kristo Jesu Ngai arokuiguira tha twarie thakame yake iguru ria muturire waku na aria angi othe arwaru thiini wa Kristo Jesu haya ndukireke ngeithie mundu gwitwa baba Sisi kuma kure mwena wa Sisi ni agaithike kure mwena wa Mungaria mitambuni na akuga kigwa kiega muno makiri na mahoya mega Ngai amurathime muno na mwike wega mama Kene kure mwena wa Baricho nake ndaye tugeithia niguo boni wa Kabaru ni kwa mukira ngethi ciake ndacia mukira mena mundu gwitwa riri mwena mundu ugwitwo wa Famco Ndirango Ndirango wa Famco niko Ndirango wa Famco Sagana mwena ucio wa Sagana Famco ukora gwi kundu ni wira mwena wa maguru muhecithika Famco ukora gwi kuhasa mwena riji no jo Ndirango ni wa Sagana ni wa Kirinyaga Ndio ni murimi akigeithike muno makiria anauga na ati mutumia yake ni arahonire ucio niwe Ngai tukwenda na tugaga atiriri no mari kumugite ati ari arwaru maige ni ahonu aria methi maige ni atongu mari kumatwiraga uguo ati nigetha tuhenanie no matwiraga uguo ni tondu wa riri tuonanie witikio witu na twirathire maundu mega njitikiria hene pole kuri mundu gwitwo Dr. Kamaula na taraga please handra pole kuri Mr. Bernard Karuri wa Full Gospel Karayo wa Nyororo ni kuhererwo ni mami wao mother wa boy mama Karuri wa Mbavuni wa Nyororo burial ni Friday Mbavuni niguo baba kutano ni kugeithia ndageithika muno wage higo matres ni kugeithia sathi mani bure tegebi ciake kimucifi wa gathambia mesalimia wewe gitao almagogo na gaceri gake ciciregira o muthenya ajathi mani atumemo ni dawa meona my brother Diki na Penuel na mundu gwitwo Amona na mundu gwitwo Mukorino wa Bobo mundu gwitwo JM Menge amen thank you so much wakora totari moro na tutigo kia mukirathimo yes ndira kimenya hona murata witu wa Johire muthi ni muthenya waria gitwiraga it's a WCW na akigeithike muno makiria na wajira ni tora mundu out ni ndakwira uguo ajohi no igwende gutocio ni hello kwega bio wa Johi ona ira ndirakorire ukinjariria no mundu ni wanjariria nigo kwenda ndirakoitete atonyere anga nitokoragwo uri mubango-ini wakarura haha uria kuwa ira ndirakumisire na ndiramumiss makiria no turakirio haha na kiro turakunyitira twakira iratu ciaku amen na yaiganira wega ta wega na riu kiro tukira ku mothe chagwo WCW yes rojo ndio TBT maneno na twakena ndakemera Ngai ni gukiarahuka nigwa Johi mama yake gwire kiro mwena wa Karua gukamana gukira ni kiama kinene nigwa tutiaga ndu cio no huthu tondu titi mucitu ukiragia tukagerio ni Ngai reke ndimarahure nayo yes na ndamenya HSC UGW ndagitari party ni murithi wa ngarania hakuku ni arahukite ndimugeithie muno ario haria Kirinyaga muthuri twendete muno Ndirango aba mukometu wacokia ngalo ni kuigua mutumia wake riu ni acokererie na akaigua wega tugaga kurwara riu ndagitari rutaga wira wao nao ndagite nake Ngai agakihonia tugacokeria Ngai ngatho mwacimu athie kĩigua nĩ arahũkĩte maina wa magũrũ arĩa harĩa mwena wa mwĩrĩ nĩguo othe nginya panoro-inĩ nĩ njũĩ nĩ warathoma arĩ o harĩa mwena wa Karati na university na mũndũ ũgwĩtwo Njarimbe Mbarĩ magĩũke haha nginya Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgwi mũndũ ũgwĩtwo Konjias rĩu tũrathiĩ kũrĩa gwa Chetha wa Karua na Chirũ nĩguo wa Njohi andũ gũkũ no mathiaga ona mbere na gũtonga o mũthenya wĩraga gũkũ mbeca nĩ tu Inoro nĩyo ĩtũmaga bũrũri wothe ũkire nginya mbeca ikaheanwo tũkĩiguaga
Koguo tũgũthiĩ harĩa ha *779 haci. Rĩu kuma hau mũndũ arĩ na thimũ yake eterere etwo raihu tũkĩiguaga o haha. Rĩni na nginya maitũ gwĩtwo Rahabu Nyaringi Moses arĩ o harĩa mwena wa Kigogo-inĩ mwarimũ wa cukuru. Anjĩraga wega ta wega nĩ athakaga. Koguo nake ndĩmwĩre etere wega Cheza Teteja no nginya gũtirĩ mbeca ikũmũhĩtũkĩrĩra. Mũgenda WCW nĩ tũmwendete my sister Chiro na Wakarura na wa Kigogo-inĩ. Cheza kabisa. Asante sana. Shani murata gwĩtwo wa Johi. Ani arahukite. Good morning Inoro. Good morning. Nĩ kwega biũ? Na gũtirĩ na ũru. Ũhoro waku? Yes. Ũru karoga. Tũramĩtikĩria ũko wega. Mũratũrathima wega mũno. Ũkerere kwĩtĩra andũ erĩ. Tabera Njirũ. Oro Mũcoki. Amũkĩrathimaga mũno nĩ Ngai mũno. Ona ndũkĩrathimwo nĩ Ngai? Thank you mũno. Asante. Thank you. Tunashukuru. Nitwageithio nĩ mũrata witũ wĩtagwo rĩrĩ haha. Etagwo Mbũgua Kamaja na aragĩkiuga Bishop Kiboi arahuke na agĩtinde thayũ atugagĩkĩrwo siku njema kũrĩ ithuĩ. Thank you. Hello, good morning. Good morning ni Wanjiru na Wakarura. Nĩ kwega mũno Ndirango wa Famco. Nĩ ndĩ na kauru ngarahuka thayũ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kĩho kĩa muoyo. Na ngakena mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga. Na nĩ ekĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Yes. Wakarura. Ũyũ haha. Nĩ kwambĩrĩria Januari na gũkinya mweri 12 wa kanana nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ kũkĩrĩa Ngai twambĩrĩria na mwaka na matirĩ na angĩ makarahũra na angĩ magathi ũguo na Ngai agatũhe mĩhũmũ ya muoyo. Kenjararwo HSC OGW Pato ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'a nĩ barothi wa thayũ na nĩ kĩamani wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga. Na ndĩmwĩre nĩ thengiũ kĩa kiugo gĩake kĩrĩa tũtũmagĩra rũcinĩ nĩ gĩtũrathimaga mũno. Aya njoke nyendithĩrie nginyagia nyina wa Kang'ara wa WCW njega mũthenya wa ũmũthĩ. Na Wakarura na Wanjiru ndĩmwendithĩrie WCW. Thank you. Mheshimiwa Maina wa Magũrũ na Pano Rwaina na Recho Njenga na Kesta Karanja gwa Kairũ na Maina wa Mwana na Nduro wa Njogu na John Keitie kũrĩa mwena wa Naikuru rĩ. Matikage gũcenjia mũtambo ũcio ũrona hanini na theuru wa injinia. Mũngĩona kahindo no kono rwĩmbo nĩ ibuko igĩrĩ rwĩmbo rũrũ rũinagwo tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Nĩ kũigua ngenete mũno na mũgĩ na Chugo Wednesday. Ndũngĩarĩkia. Katikarĩkia nĩ ũndũ arĩa me thutha wakwa. Asante sana. Thank you so much. Ndirango wa Famco. Ngai akũrathime. Thaa 10 mweri wĩna ndagĩka 29 na no tũgũkorwo tũkĩhũrĩra mũhotani witũ wa ithaa rĩa mbere nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmũhũrĩra thimũ namba nĩ 0722200720 ĩyo nĩyo we ũragĩtũhũrĩra nayo na tũkĩrĩ na namba ĩno ĩngĩ ya 0735989989 onayo no ũhote gũkorwo ũgĩtwarĩria na tũgagĩkĩririkania mũthikĩrĩria witũ ona nginyagia mũciĩ wa WhatsApp ya studio citũ no ũhote gũkorwo ũgĩtũkinyĩra kana atĩa. Noguo na kwa ndumekura na WhatsApp na mama mbere kuona tuko tukiamukira kuri mwena wa Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM. Thank you so much. Ni *779 hash geria wone kana umuthi ni muthenya waku. Karibu sana Blessed Cecile, rwĩmbo ni Kamuragi. Chasmark Records. Korwo andũ arĩa matũthũirio gwatũhũ no mamenye Ngai ũrĩa twĩgiritanagia nakĩo ũrĩa atwĩkĩire twarĩ oru tũtingĩendekire nĩ Ngai ũtũturĩte wona tũtegũkirĩka nĩ kũmenya ũrĩa twĩkĩire Kamũragi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Kamũragi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩgĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Tire mwendanaga wagi wakwa Ngai aka
ona mundu atarukiirwo akenda kumuconora ona niĩ ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no Ngai mwene moyo wakwa nĩ andiragĩrĩra kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga iria rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga iria rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Nikore Ngai woyanaga ti haha ndambĩrĩirie nĩngereire werũ wĩconge na mĩigua ngathecangwo nĩnjathamĩirio tũnua nĩ mategwo marĩ hinya nĩ mathĩna nĩumagwo mũndũ akaũthekerera kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Ngai wanahonia ndwari cia gĩkuũ ikahonwo nĩũhuhaga thĩno gathira magũkega ngaragwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ cama tiga gũkwĩhoka we amu wĩhokwo wĩhokekaga irathimo-inĩ citũ kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera amen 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 nĩ Ngai witũ ndahana mũndũ mũthĩ mũndũ nĩ mũratheka nake rũciũ gũtirĩ na mĩtheko gũtirĩ na kwaranĩria no mũthĩ Ngai ũrĩ igũrũ ũrĩ thĩ o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ akarura Ngai ndahana mũndũ agũtũra arĩ mũrata ũrĩa wa ma ona twehia ma ndatũikagia nja nĩ atũrekagĩra ona twatuĩka akũriganĩrwo nĩ ũrĩa twĩkĩire ndarakaraga agatũtiganĩria aca tha ciake nĩ cia magegania amen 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 ũgũthĩna mũrata ũrecirĩtie nĩ mũrata agakweherera agakweherera ũgũbutwo wĩra ũmũthĩ ũgahũrĩra arĩa mũrarutaga wĩra nao matinga thimũ yaku tondũ mareciria ũrenda gũkia makomba kana gũtũmwo kwarĩrĩrio nĩgetha magĩcoke wĩra anyway that is human nature wega nĩ atĩ Ngai witũ ndacenjagia na wendo wake ũkoragwo ũrĩ wa magegania nĩkĩo twarahũka ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa tũhe na kĩrĩa atũigĩire thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa tarĩki 12 mweri wa kanana tũtikĩrĩ hamwe mũno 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 makĩria nginya kũrĩa gwa 2989 tũtikĩrĩ na mũrata ũrĩa ũratũma ndũmĩrĩri nguhĩ mwena ũcio wa Facebook arauga atĩa kũrĩa mũno wa Facebook rĩ nĩ makinyĩte wega ta wega na ngagĩtia Ngai mũno mũno makĩria tondũ wa gũtwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro
nĩ arĩa makoragwo me digital. Yes. Matongorete nĩ mũndũ gwĩtwo Miguel Steve, Sami Thua, kona mũndũ gwĩtwo MC Kaparo Senior, kona mũndũ gwĩtwo Amae Mũhunjia, kona mũndũ gwĩtwo George Mbote, wa Jane Githiga, Naomi Mwangi, Elizabeth Kahoi, Joseph Gitahi wa Pipeline, Thuita wa Wangũi agĩithĩke mũno makĩria, na mũrata wakwa wĩtagwo Elizabeth wa Gĩcirĩ. Ati asalimike sana, nigumuleta kura mwana wa Facebook arajira mitambo-inĩ mũno makĩria. Asante. Thenge mũno Elizabeth. Nitwona nginyagia mũrata wĩ haha wĩtagwo Njoroge Mũgatũ wa Sawela na Ivasha, Chris Mafai, mũndũ gwĩtwo Charles Wagas wa Kigumo County ya Murang'a. Ona Njoroge wake huyo nĩ aragĩtũthikĩrĩria. Baba Sisi wa kũrĩa mwena wa Mũngaria Kandara, na Ben wa Nyahururu onake aragĩtwĩra good morning. Tũgũkĩgeithio nginya nĩ Pastor Mwangi Isaac Mwaragu wa kũrĩa KAG Tayari Church Molo, na nĩ aragĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ari muoyo mũthĩ. Tũgakiuma gũkũ tũgakĩhanyũka kũrĩa gwĩtagwo Philadelphia kũrĩa USA, tugacemania na mũrata witũ Ndirango wa Nyambura agakiuga tukorwo na mũthenya wa kĩrathimo na ithuĩ twakĩmwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Nĩtũ na mũrata wĩ haha wĩtagwo Meri wa Kĩaraga na Kĩrĩnyaga nake, na nginyagia mũthoni wa Mbogo kuma kũrĩa Nairobi Kayore Junction ndakĩrĩ na ũru. We nĩ mũrathime nĩguo arauga nĩonete guoko kwa Ngai ũkĩruta wĩra mũtũũrĩre-inĩ wake. Ndwakĩwĩithio nĩ wa Kamanu wa Kĩrere, nimesalimika na ndangĩriganwo nĩ kũgeithia patron ndagĩtarĩ Mũraithi wa Kang'ara. Ngigi wa Rũkũ-inĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, mitambo-inĩ Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery nĩ wakũrĩa OJ Membli Roiro. Nĩtuona James M Shege, nĩtuona Kanyingi wa 100 Timau, mũrata wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ nĩ ũrĩte mũno geithia Utikas, na tũgakĩamũkĩra Geithisha Waithaka Chairman Boda Ndũnyũ Njerũ ndarĩ na ũru. Kũrĩa Nyakia Bago nĩ twacera tucemanagia nao o Akarura, tucemanagia na Ngũkũmanyagi. Yes. Eni wote wasalimike. Na nĩ ngatho nĩ gũkorwo me mitambo-inĩ ya Inooro FM mũno makĩria tabarĩra-inĩ ya Thererũka. Ngai wamwe ameke maũndũ ma magegania. Ithuĩ tũmendagĩra o maũndũ mega, tũkamendera kĩrathimo, tũkamendera gũtonga. Nĩkĩo ona tũmatũmaga kũrĩa gwa cheza kũrĩa mwena wa *779#. Tondũ ngoro-inĩ citũ nĩ tũmenda kũna. Na mangĩgira kũrĩa gwa *779# rĩ, mĩgire kũrĩa mwena wa jackpot na nĩyo ya kana rĩ, mathake o ta maita o ta 20 rĩ, matiuma moko matheri. Ona matana kinyia rĩ, matiuma moko matheri. Asante. Thank you so much. Ndogima kũrĩa gwa cheza moko matheri. Tondũ nĩ gũcemania na ithandũkũ rĩ mbeca. Nĩ gũcemania na bonus ya 10,000. Nĩ gũcemania na jackpot ya milioni. No gĩkiume kũndũ ta gũkũ moko matheri Wakarura. Asante sana. Na wagithio ni Bogwa Arab Kamanja. Bogwa Arab Kamanja. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Bogwa. MC Gashuhiri. Nashukuru sana. Salimia wewe. Between Gashuhiri hila ni arahũrire thimũ. Arakũria mwari wa Nyũtũ uko wapi? Yakĩrigwo na hĩndĩ ĩngĩ Gashuhiri ndũkĩnjũragia. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Naroka ukite wega. Kana ũraĩ na gathirĩ gake? Nĩ mũndũ wĩna gathirĩ, mũndũ ena gathirĩ gaku. Waga kũmuona thikũ 2-3 nũri wao kaĩ kũrathiĩ atĩa gathirĩ gaku kaĩ? Nĩ no kũona mathirĩ ma andũ, no ti ma Gashuhiri. Gashuhiri acha. Gashuhiri ndo aregai. Hapana. Areke korwo na mathirĩ ta ma Elizabeth. Mama Shari wa thitima by the way ni akũgeithia. Agĩtagwo Tarbo. Ndageithĩka. Mashari zalimika sana. Kĩngũrũ na mathirita ma andũ arĩ kũ rĩu Dr. Kamau nake ndikwenda. Tama mũrata gwĩtwo Olivia Kefas. Panuel Wainaina. Mzee Mwangi Njogo. Mwarimu Jagoni. Ndagĩtarĩ Kamau Araneti. Ndũkwenda make. Imarito Njenga. Ejo jega digora marecho. Mũrata witũ Esther Karanja na Suwakuria. Esther dinate muru sidinate muru. Mũrata ũyũ witũ gwĩtwo Mr. Philip Kang'ara wa county government ya Kĩrĩnyaga. Ucio na ndiona mũndũ mũru ũcio. Mena mũrata ũrĩa ũngĩ witũ nake twendete wĩtagwo pastor, wĩtagwo Reverend Chaplain John Njagi. Reverend DJ make nĩ ngwenda. Okay. Na wagiithia nĩ mwarimu Muigai wa Mwangi kũrĩa mwena wa Sipili wangu hapa Senga. Imaja the man wa Ruby Sprayova. Ucio nĩ nyonaga ena roho mwega. Ndangĩkũrandũra. Kare kimuci mwega gathambire. Hata sio kio mbaya. Ona mũndũ ũngĩ ũtangĩkũrandũra rĩ, nĩ mũtumia etagwo Mũkũrinũ wa Mbombo. Koragwo kũrĩa mwena wa Kĩbathithi, mwena wa Lari. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Weretwo atĩa nĩ Ndirango wa Famco.
Ndirango hanjũrie kĩrũcinĩ rũrũ ruothe. Ndirango arauga ona Mandirango ndikwenda rĩngĩ. Ona Mandirango ndikwenda rĩngĩ. Ndukwenda mathirĩ ma Ndirango. Sitaki. Ndirango nĩ mũcogothi ndĩ mũgũcogothi ndareke gũkinya thinacara Mzee Mwangi Njogo nĩ akũgeithia. Ĩngĩ ũhoro wa Ica Gaciro Tetu. Na mũndũ gwĩtwo John Kihiti. Yes. Na mũndũ gwĩtwo wa Njoki kũrĩa mwena wa Subukia. Mugiristi original. Acio othe wamesalimia wewe. Thank you. Nina Kariuki Mũcibi wa Gathambi. Ona Charles Wagas. Ona Masa Midhu ari no ndimende. Recho Jega no. Ani warega. Recho Jega no. Recho Jega. Hado gido unuti hado. Gashuhe. Sawa? Gashuhe ni namba ĩmwe. Dr. Kamau. Waraneti. Na rĩu Recho nĩ ingira hau. Recho Jega. Na ũngĩrĩ gutu kũiga hau. Kesho makinye Jathiman. Jathiman wakule muna Ruby's Flyover. Awi mtu mzuri. Murata gwitwo Fauro Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ rĩ. Akwĩra mwĩkĩre register-inĩ ĩyo ya rĩrĩ ya arĩa matarĩ na rĩrĩ na kũrandũra. Ũcio nĩ mũndũ mwega. Ona hatarĩ kũrandũra rĩ. He mũndũ no rũigwo nĩ mũndũ mwega. Eto ti mũndũ mwega. Tutigana nake. Utiwe wa Iraq Baghdad. Ni wa Iraq Baghdad. Murata witũ wa hakuhĩ. Murata waku. Mena orithia Kefas. Murata waku. Eto nĩ murata wa andũ othe. Murata waku. Tutikahĩngĩcithanie mĩario. Arata aku. Ũkamaigania kĩ? Eni. Thank you. Tagorecho Jega wa Iraq Baghdad. Na Rachel. Ageithike muno rũcinĩ. Jubilated Ben Kim. Hello, good morning. Asante, jubilated morning too. Shiruna wakarua murega rũcinĩ. Turiega horo wa Kabatini Center. Wagerete biũ nĩ parodhu wala nĩ twarahũkire wega. Wekena ida witũ wa matu-inĩ. Gwenda mbere njahũre mũthuri ũgwĩtwo John Gĩtahi wa Ndũng'ũ Spices kũrĩa Kĩrũgũya. Yes. Mũthuri kumwe akawitũ wĩtagwo Maina wa Gakure ekũrĩa Nyagathi ũgwĩtwo K Junction. Mheshimiwa akaja kwindo cia kĩrĩ mũtongoria gũkũ Bahati mũno twendete mũno. Nĩguo. Na njoke ũndũ ũmwe njokie ngatho nĩ tondũ wa ũtongoria wa County Government of Nakuru rungu rwa Susan Kĩhĩka-rĩ. Yakoni mamentionwo nĩ amwe arĩa me top 10 gũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Arĩa magĩkĩte kiuge agĩkinyĩrwo hau mũtongoria witũ. Ndĩkĩra Maina wa Magũrũ Ngai amarathime othe magĩe mũthenya mwega. Thank you. Asante sana. Tunashukuru. Nitwageithio muno makiria nĩ murata wĩ haha wĩtagwo Helen Magnesius aruge mitambo-inĩ mena Simon Maina Baba Kũi wa Gatitũ Nyĩrĩ. Good morning. Ciro witũ. Wega biũ murata. Gũtinda kauru my friend nĩ ndira kauru njara ũkire gata wega. Ũcio nĩ Mugiristi mwenyewe. Onere hadi sambo ithuru kante kuma na Subukia kienda sana gathima. Githiri my sister wa karura ajeta akarura mwana rũcinĩ. Wega biũ. Aba mukire ngeithi cia atumia kwa Subukia majira ngeithi mutumia ũrĩa ndonyi wa kũre oga mamo Inoro TV majira ngeithi mũno na bara majira nĩ kĩitare gũkũgeithia. Nagĩthika. Majira na gaikiro mathakĩre bũrũri nĩ nĩ rajite tira ya vigue marigerio mao bũrũri nĩ robaji wakĩre gaikiro mũndĩ. Taina rĩngĩ Mugiristi tũigua ũrĩa waina. Mugiristi ũraina wega mũno. Taina rĩngĩ my brother. Ya vigue marigerio mao Asante sana. Geithia andũ erĩ. Ĩno mũthuri njerete mũno na ngaruta ngũbia ya gũteka gwĩtwo Mheshimiwa Maina wa Magũrũ. Na rĩu atona kuma magana tetũ nyina Mwangi wa Subukia othe magĩtheke kina Jerry Bemba. Asante sana. Tutikĩrĩ hamwe mũno makĩria. Ni na gakiona ona murata wĩ kũrĩa gwa 22989 agĩtũma ngeithi ciake. Good morning. Morning to you too. Gũtirĩ na ũru wa karurai. Nina Ciro gũtirĩ na ũru gũkũ Flyover.
Ni mutukenagia muno Ngai amurathime na muturie. Asante sana. Wakati mwana ule ndio aliyatujatiria na Samidat. Thank you. Ikola mahali akinari. Wewe muduri wa bata muno. Ndio wa kamano wa kirere. Ndio computer na akakora wa hali rubi shira hali furahi. Ya kana Teresa ya boy. Bali no ni mai mamu hali adonyo jeru mikogi. Niguo. Ni mutindega na mugia na wiki njega. Ona ndugitinde thayo. Ndereruka. Inoro. Mushie watu ginotana. Inoro, good morning. Hello, morning to you. Good morning, kwa wate shiro. Nitageithika muno Rakeri. Ndara gukaiga na gacokeria kaigathoi. Ria karuga hau. Ageithika muno murata wakwa. Ni ngwenda gwikirwo list-ini ya andu ariega. Niĩ ndaiga wĩ mũndũ mwega. Niĩ ndaiga wĩ mũndũ mwega piũ piũ piũ. Ĩte ndarandũraga. Horo wa Rachel. Nĩ mwega mũno. Yes. Ngai amũrathime na mwĩkega nĩ tũmwendete. Ameni, ameni. Tũmũtũkwarithia wega biũ. Na so ni njega biũ mwathani aromũrathima. Reke njarahũre andũ erĩ hau. Marahũra Rachel. Njarahũre wa Kamanu wa Kirere. Manuel Wainaina. Timothy. Nancy Jathiman. MC Kaparo Senior. Na Dragwa Famko. Na family ya Njega Ngũthome mũno Gatundu South rĩ. Makindega na nĩ ndamũwicira happy WCW njega na ya kĩrathimo. Amen, amen. Ona ĩtagwo WCW ya Baraka. Rĩu rĩ ĩna 48. Yeah? Ĩna 48. Na nwageithio muno muno nĩ mũrata wĩ haha wĩtagwo Jubilated nĩ kũmuonete. No arakiuga atĩrĩrĩ, family ya Mũigai wa Werũ, Tabi Jerry na Stanley Karanja othe marahuke mekora mwena wa Turimono. Na tugicokeria tutigũgĩthoma kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ana atutumĩire ũmũthĩ. Na tutigakũriganĩrwo nginyagia ona mũhotani nĩ kĩmacini ya gĩcererwo ũmũthĩ gĩthemba gĩkĩ gũtũhe mũhotani. No tũrakĩhoka tutanaumagara no igũkorwo yatũnengereria aba winners. Inoro Mugen Mutare. Inoro FM, shesheni yawe.
Inoro FM, shesheni yako wewe. Oshie watu binotana. Inoro, Muoge ni Mutare. Ayamanye, Jagerairi, Mahiriku, Mefangoya, Oerwaga, Okehinga. Ida, Magaguine, Makuegai, Ida, Harego Itaginyona. Garo ya hitha mathagu-inĩ maku Ngai rwĩmbo rwa Katoreki rũgĩtũhingĩra ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ thererũka Wednesday na nĩ ndĩrakĩona wakarura mathaa maitũ nĩmakorwo makinĩkĩrĩria gĩthemba namna that rĩu twatigia thikũ igĩrĩ yes kiumia gĩthire yes tũkorwo tũkĩhinga kiumia gĩa thererũka na gatagatĩ ka mweri wa kanana yes Tuko maafu no marakwĩrĩria hau ti moru ke Jehova arĩ mwega maafu ya Dithemba athe ya Dithemba atiko ndina Wanjiru I have 10 untouched days ndina thikũ ingĩ ithano cia compassion ciumĩte kwa Karura kaithiko ciaku itako ihana ciakwa no inyuĩ na Jeff inyuĩ na Kuria rĩ nĩ inyuĩ mwendete gũtara matukũ makwa ũru na mukenda kunyingirira o tuhu na Jehova niwe muriithi wakwa na mundetheri asema wakarura ciaku ri ni owe turu turathite kwa Lincoln heka undu wikaga turona ndina thiku 10 itari hutie urutete ku 10 itari hutie Wanjiru ukako urutete ku niguo ndirarigwo urutete ku wakarura haya ciaku ciothe cigithirite cia mwaka uyu nĩ inyuĩ mwendete kunyonera no nake Jehova akĩrĩ mwena wakwa rĩ ngĩgĩtigĩra nĩkĩ ũhoro ũcio no tũgũtũma kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ niĩ nĩ ngĩthiĩ gũthuthurio ũndũ ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo nĩwona niĩ ngĩthiĩ gũthuthurio ona kambuni nĩ inyuĩ ĩngĩrauma ĩno ĩreke gwĩrwo Wanjiru niĩ ndutaga wĩra thikũ ithatũ harĩ mũgwanja thikũ cigana ithathatũ harĩ kĩ 7 good yes arabu nĩkĩndĩ kĩna kĩhoto kana ndĩrĩ na kĩhoto ndũrĩ na kĩhoto ta njĩra nĩ ũgũtarĩ na thikũ ithathatũ nĩ ũtarĩ na ithathatũ niĩ ndĩrauga ũguo base na rĩrĩ gwitũ kũrĩa kũngĩ rĩ makoragwo na ithano sure yes TV you're supposed to work for 5 days and 2 of days and tuteretwo ũguo tũke kũu mbere ya tũkĩte gũkũ gwitũ nĩguo ũrutaga wĩra thikũ ithano ũkahurũka ĩmwe ũkahurũka igĩrĩ mwena ũyũ nĩ ithathatũ Kuria ngĩigua ũrathiĩ tĩcigana tũgwete rĩngĩ asa Wanjiru gũkaga wandĩ nginya Friday tiga hĩndĩ agoka kũnyitĩrĩra mũndũ nĩ njũkaga Saturday Isaia 51:13 nĩ haitokaga haha Isaia 51:13 aya sawa kengega ndĩgĩthoma Isaia 51 kaburi nĩ nene
kambuni ĩno nĩ nene kambuni ĩno rĩ nĩ nene tarĩu nona ni ndauma haha no gũgĩcoka ĩtwa gũgĩcoka gũkũ tiuma thaa 4 ndaima thaa 4 rĩ ĩtondũ ĩgĩcoka gũkũ rũciũ thaa 10 rĩu hau nĩho ũretherera thikũ ciaku 10 rĩu niĩ ndeka mathabu makwa rĩ na nĩ kambuni ĩkĩhete rĩ ndĩrari ũguo nĩgetha ngo ndahingũra Isaia 51 nĩ kambuni ĩkĩhete ti ndĩhete rĩ 13 na tũrera mũthikĩrĩria witũ ngwatanĩro yaku kuma rĩrĩa ciandire thaa 10 nginyagia thaa ici yuma ya